254. Yetender's finest. Oh yes. Safi. Atutide kawega. Ginya atukinyarwa Mansaimo. Rokira mundu akira kona pana isi mapenzi ni fujo. Yes. Ado akinyagane ukoroko na tiwe atowe yo. Gitango. Githagathago. Ukona gitango tondu riu ri mundu ndere kogeithio. Mundu ndere kawarie na mundu. Yes. Etagwo insecurity. Na ni ko yuragite kiria nyingi muno. No nginya werute guikaraga na mundu tari wanyu. Yes. Mundu mutaciaranirwo. No nginya werute guikara nake. Mwacemania nake oyaine na andu angi. Exactly. Exactly. Na ati mwacemania na mundu by the way. Mwarikia gucemania nake no renda ona he andu njigua mutukathiri Bishop JJ akiuga atiriri. Ona saina warikia kwa kabarabara ri. Saiti de momoragwo muthenya oro ucio. Yes, that's a strong statement. Yeah, and it is the truth. Not. Saida ya subahayo ya dira tiate on muthenya cio mahingurite mamamorire saidi. Saidi ne aikaragira we saidi ne aikarakaga. Nikinya ndo ko twagite ko totokeire ko unake. Atiriri saidi ndo gemomororo gusetiwala. Saidi ndiaga gradually. Yes. Wanyita. Kwagwo ri maundu mani kahora. Insecurity, let me tell you all insecurity. Insecurity timusethe. Na insecurity no ikuria kunine. Na insecurity by the way no itumio turi utari muthuri kana utari mutumia. Ne gutuma. Tondu hiko ciothe ni farakano. Yes. Mwaririe nao. Uthekire nao. Uhureire u. Wanyita. Nocio mukwaragia nake. Muhurire ndakora thimu yaku e busy. One uregire kuoya niki. Kana ati uregire kuoya. Ni kwa njigua mundu angejuri uregire kuoya thimu yakwa niki. Kamuri katuma kiriko. Na isitoshe wenu wa muhurira back. Ona ngeora rege. Hata apiga tena. Yes. Atiriri ndari na rejia kunjuria atiriri. Ati ndegire kuoya thimu yake niki. Yes. Kihoto ni atiriri ni gukuhuriire. Nwanyita. Ni gukuhure. Ni gukuhuriire. Ni gukuhuriire. Ni nyonire no ndingihotire kuoya thimu yake. Ni ukuhota gucokia. Yes. Sasa nzagira ati tuikarite ni kwaria turaria. Ira ngari ndari mitambo-ini. Acokia kuria atiriri. Ndakuhurira karaga kuoya niki. Aramenya niki kana ni kuragwa arega kuoya. Kare mitambo-ini kuoya. Kuni aramenya. Yes. Ati ndakuhurira karaga kuoya niki. Yoke njuri ugo ne nguragia gatuma kiriko. Tino nginya ndio ya thimu yaku. Ati no nginya ndio ya. Ne mundu araga mundu atiriri. Ona even if I was the one to call. Yes. I will say that and I will tell you. Negukuhuriire. That is alerting that person. Yes. Ati neguikate negukuhuriire. Onoko ni kumuhurira ringi. Akoni akwera thimu ri. Neguikate negukuhuriire. Negukuhuriire. Ndio mundu rakwera atiriri. Rakwera ati nguhurire waraga kuyane. Aramenya naki ni kurega. Kana ndurajoera. Kurega. Ndurajoera thimu. Kurega ni atiriri. Muthuri. Kurega ni atiriri. Ni taru kwera atiriri. Ni tweke oguai. Twekera nyimbo. Wanyita. Yes. Tuthia haria mawimbi. Wanyita. Tukaguthe mundu igire. Tuguthe igire. Tucoke. Ojire aca. Kuni ko gwita gukure. Kwita gukurega. Ndio ngejira atira wina kou. Na riende na guko. Yes. Wanyita. Tutire handu hamu tutire environment imwe. No ende uracimwe atiriri. We kou tondu we okire na Jesu munene kungira. We Jesu waku ni arakuonia ni ni kurega ndarega kuoya. Yes. Niki urahurira ukanjuria atiriri ati urarega kuoya thimu yakwa niki. Yes. Nuona taruke kuona haria ari. Ekuona haria. Guhurira thimu na ndira kuona. Yes. Nyone arora ucokie muhuko. Ku ni kurega niguo kuoya. Wanyita. Ku ni kurega gwikatia kuoya. No ndingikorwo ndi hau by the way. Tra bagaini na boda mundu wa boda uri kungua. Hindo nae niguo rahura. Wanyita. Ni nyambe joy. Wanyita. Ni nyambe ndikari na mundu wangi wa boda. No ndira me akaige na kaige ndio ati ni undu wina kuri ori na no ko ringi na ringi urarora kana ni guoya. Na maita magiona ona ne waga kumiona riri kuringana na environment area uri na ndeto iria mukwari uramenya mundu cio mukwaria nake. Ningiona he handu tangioera thimo muthuri ona angikorwo nu urahura. Yes. Ona Kristo mwene angihura he handu tangioya. Wenderere ume. Taru ngikorwo nu kugurite gategena no hindu watonya nyumba ici. Nero watonya nyumba ici cia mugangarori. Kristo ore we no oe.
Aragoria. Mansaimo. Adere we. Aune gatega wa Ameria. Ore. Ya nika Jesus Christ calling. Na ndio watu ajaru ya mwagaro. Ando haremaga. He kundu kuremaga. Na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo me very insecure. Yes. Wakora mũndũ nĩ your wife kana your girlfriend. Yes. Thimo by the way. Nĩ kaka. Iroka mwe handũ mũcemanio no mũthira handũ mũcemanio-inĩ. Thimo nĩ kaka. Yes. Wanyita kũngĩ nake ona to thimo tu ndendaga gũtigwo. Ona nĩ aregire wĩra. Arenda akoragwo arĩ kũgũrũ-inĩ gwa kũhingo ciothe. Na mũhingũragwo nĩ mũhingũrĩte nĩ Ngai nĩ amũteithirie mũkĩgĩa hardware. No ũgĩtia thimiti kana ũgĩthiĩ kũgũra cuma. Arenda mũthiĩ nawe. Nake ndũkĩmũtiga hau. Ona andũ makiuga ũkaigua atĩrĩ ndũĩ mũgano wakwa gwe Mbetiri. Mbetiri mũthuri ndangĩruruma. Gari rĩngĩruruma. Matitiganaga. Gari rĩngĩruruma. Koguo atarĩ ho rĩ. No gari rĩngĩkate. Rĩngĩruruma. Mũgano ũkoragwo gwe Mbetiri. Na hĩndĩ ĩyo by the way rĩngĩ Ngai ona nĩ agũteithĩtie wĩna karori. Yes. Na tete mũrathiĩ nĩgetha atĩ mũthiĩ mũkambagĩini kũrĩa mũragũra. Ũgĩraga mboru. Ngai aragũteithirie ũragũra kamboru kĩrĩa ũramwĩra we nĩ ũrĩikaraga harĩa kĩrĩa. Hardware-inĩ. Na tondũ Ngai nĩ atũrathima twĩna KFCR rĩ. Niĩ ndikwamba kwandĩka ndereba. Aca. Niĩ nĩ kwamba gũthiĩ nayo. In the meantime. Niĩ nĩ kwamba kũhungura thoko ũmenye ũrĩa thoko ĩikaire. Na githĩ ndwacora wega. Wanyita. Yes. Wathiĩ gathũkĩra na gũkũ kĩrĩa kũrĩa mũkũgĩrĩte mboru. Gathũkĩra na kũu. Yes. Na nĩ mũbokerete mũkarara. Ũkarara heho-inĩ. Na kethi mũreke ngũteithie ngwĩre rĩ. Ũrĩkora wĩna 76 missed call. 76 ũrakĩoya nginya ikanga rĩaku rĩkaigagwo kamũtumia waku akoragwo na kĩ. Tondũ wakirangira na nĩ ũrera nginya ikanga. Aria na nyina waithĩra hau. Akauga atĩrĩ atĩ nderwo nĩkĩ ningĩ mwekana na rori. We nĩ tuire axoroi. Nĩ we tuire no rĩu na tũrageria kũmenya tũgwĩka tũkarigwo nĩ atĩa rĩu na tiramenya nĩ atĩa. No rĩu rĩ weithĩ to gĩtigwo hau agĩcoke na gũkũ we ũtigwo hau. Nake mũikanga rĩgakwĩra aria nake. Aria nake. Aenda utige rori kina ngovu. Kina ngovu na gũkwanga naku. Yes. Mwĩbarabara ĩrĩa ĩtagwo ya kĩrĩa. Ya na gũkwĩgera gwa South Lake. Yumagĩrwo na gũgwa tũndũ. Anga ĩtagwo ngakĩ. Na ya mũtitũ. Ya mũtitũ na ithe ĩtagwo ya mũtitũ. Na mũtumia ũcio wa mũthuri ũcio ara suggest we ũtigwo. Ũtigwo hau ũikarie ngari. Nĩgetha mũthuri ainũke agoka rũciũ rũcinĩ. Kĩũrio na kĩnene nĩ atĩrĩ we arainũka nakĩ. Thaa icio. Kumagia hau. Na nĩ thaa thita cio tuko. Mahora thimũ by the way mũikarĩte hau inyuĩ na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa na ikanga rĩaku. No thimũ arahũra. Nĩ mũteithĩkire. Tũtiteithĩkĩte rĩu kũringana ũrĩa gwaikara rĩu hano anga rũcinĩ rĩu tondũ mũrĩ na John. Twĩna John arĩ o haha. John nĩ ikanga. No nĩ aracũka ndũĩ we ndamenyerete gũikara njetani. Amũnengera thimũ tondũ ndingĩenda by the way acũke hau we nawe ũhũrwo nĩ mĩici wĩ wika. Arenda gwĩtua nĩ kĩarĩ. Nĩ kĩarĩ. Nĩ insecurity. Yes. Ĩrĩa ĩthĩinĩ wake. Ndĩathire no rwa gũkĩa. Ndaretĩkia gũtirĩ ũndũ ũramwĩra atĩ wĩ mũtitũ-inĩ agetĩkia wĩ mũtitũ-inĩ. Ona niĩ tũkĩrĩtwo akorwo na mũthuri na ikuru. Na nginya ona mũndũ ũgwĩtwo wa magui-inĩ arĩ ho. Yes. Mũtumia wake ekũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa gwĩtagwo atĩa Don Home. Na nĩ ciakinya ndũ ithuĩ tũtirainũka. Ithuĩ tũtirainũka. Ciakinya thaa mũgwanja. Mũtumia wake agĩsuggest we oke. Acoke. Ti acoke. Mũtumia ime Don Home. Oke na ikuru arĩwe. Oke na ikuru arĩwe. Akĩrĩ o mathaa matatũ thaa thita kĩrĩ mathaa matatũ haha. Ningĩ nĩ ũtukũ rĩu tondũ nĩngũhanyũka nĩngũka na mathaa merĩ. Asuggestire we oke. Yes. Kuma Don Home. Ũngĩgĩra athuri ũhoro na ndũkwendaga. Nĩgetha we ũke arĩwe rĩu ningĩ. Nĩ tondũ no ũrĩa angiucwo. Yes. Ũkaga gĩcinagwo nĩ matawa. Ithuĩ tũtionaga ũtukũ. Miaka nginya tũkinyĩtie. Niĩ ndionaga ũtukũ. Especially kũndũ mũracemania na marori maturera rĩ. Imagine ukiuma Nyonjoro. Nyonjoro. Thinacara akinya kuma na ikuru kũu nĩ kũhĩngĩca. Imagine. Nĩguo aracomoka na kũu. Rara ũkauma rũcinĩ. Tondũ atĩ wathiĩ gũkenia ngatha. Akome agĩkuonaga hau. Agĩkuonaga. Twĩ statue.
Moyana no. Ndoke koma akora arare kugoca. Ndajira atiriri umena ku. Yes. Hore barabara. Ukija 11. Rosine. Oke okome. Unegi ogwekaga riu bara. Orere ogikomire. Okore 11 rosine we fresh. Oka kahora. Modo ni amenya guikarania na andu matari yao. Because that is the baseline. Yes. No menya nie guikarania na andu matari yanyu. Na kuririkana ati ona mucaina ngerekia gwa kabara. Site de momoragwo muthenya. Site de ya momoro the same day. Never. Insecurity ona no ati rigo tuike ati we hau karori-ini mwina muthuri waku mwagira boru na guku kiria na guku ndaragwa nikuo mwagira mutigire mundu wa wira haria kiria haria nduka-ini na mutigire mwe hau uguo riu mwina mutumia muri inyueri ni na ikaga na rio rirathie na wiri na guku thutha na guku kiraini kakari kiraini kuma bypass nginya ndaragwa Waginya kimerere murugamire kuhingura murale karirio moyo na kuri kugamukire uragira thimu uri hau ritigeruta wira ciumia igiri otire tondu riu we hau moima hau mugero boru ironeka ri kuria twitaga kiria kuria gwitagwo caka kuna mundu wina mibao miaga muno ni ndi areka atia aratema riu wena nyina wa ngari riu nige ona tutikwamba gucoka riu na ikanga tukarengereo ikanga riu ri hau ni nyua cio mugikirakira mugero ihi na guku kundu gwitagwo rumurutiri kwi mundu nake wina boru njega muno FSR thiini ona athi agikuragia kai riu no nie ngamenya gutwarithia no kone ingiguteithia ngiguteithagia mwe ni njigua maundu tondu nyonaga uri onogagama arathi agikaga atia hau mbere na hindi ya mwena ikanga kuria thutha ikanga riu nirio ngeruta nigetha we wakinya handu ri ni uri mutumaga wamenya uria biacara we thiaga ukamutumaga we ugatigwo haria nduka-ini no riu we hau ndukombane ni ta mundu ombagirwo ngia iguru insecurity akororete oguo akororete aikoragia ni gutuika ati we ni caring iko ni gukwendete muno ndenda wo mutige ago mwera ngari ni ciuragagira andu bara tutigakwithwe ri ningi na ku we niko we uraga thimu ngenda cio tuko akaura thimu ikahora na ngenda cio tuko uthia riu na power bank wina caja na power bank tondu riu nyina wake boy no ahure age gukunyita na kwaga gukunyita rita rimwe tu igwe thimu yaku ya gwita muteja riu we koragwo ibaba njuru ni uka explain ithiko na kuya na kuya andu uiguaga ati we mucie we horerete agutigire mucie na ni your wife athie kiama kindu kia mbere ni kwamba gukuhurira akuria uria nyumba ni ndio ha diumite we igoro kana we thi ndi ha iguru ndi ha iguru horerete ha riu haria thi ciana niho irathakira ni uranyonera kabagi gakwa ka black ke hau tarekendo he kabagi ndirona haria rungu wa metha no kohi ni korari horo wa ndirari horo wa kauge rungu wa metha nona cia vuyo haria kiria haria mwena ule wa left tandu raka heka na heka bagi hau kairo o kanini uguo tu ni ndakona no akona ndakona kare hau tandu raka na tha yakwa ni hau ndiraiketia bura kabisa ara kumya kawiku tandu ndari aretikia nginya wa mwere nyumba ndari aretikia pia ati ni mwere nyumba kana he ukire nigetha itho mwire oko nduri nyumba ndio kumwira hatiri ikorwo iho wanyita no korwo we kuo ri ni ukurora na ni ukumiona ni ukumiona the tactics here and there no coka kwa mundu ucio insecure na mwena ciana inya kariga gwatira ciana gagikatia na insecurity yo akazi ile kamwe azokane na uyiwo tonokere we uhana ko yiwo orozio otire mundu uyagwo muthuri kana ni one mundu ndwere we arakiona tare ko yoge keyiwo urage yiwo no ndwenda akwira ati ni gwitigira ati no uthio kiumbane tare ko keyoge keyiwo yona tare wigero draino ka kwa nyina ngari okanjire na arecia ni kihiki kiho kirakuhingica ri ni ainge mwira ne ma ne kio no ni ndamenya tikio
Elagia mutwe. Kumwe ile ngwana koteka. Kore ni makoma leo rumono. Ndige oikia rungu rwa bathi. Nomo ikiura higiza tinie. Diwe. Tinie. Nomo ikio higizete. Ore ojo ne wenye digezo ne aiki. Ore jo ikarete nake muno. Jo nagegezo ne aiki. No ni ndiramenya ngamenya tiwe we no higizete muiki ucio. Pero ese no muy gesio. Insecurity. Cuando la igua, Mansaimo araiga ati mathiete ndasi muhikio mwake kwa nake. Yes. Ati bale matigithũka yo anaragwetara matigithanagia bale yo. Kaigwa muhiki na ukore ndaega muno athi haria mbere kuhura ngita. Yes. Yo muhiki ucio murata waku agoka kwĩinithia hau ĩndĩ na cuba moko. Na tondũ wĩinithio rĩ kĩũndũ kĩu gĩtirĩ kĩramuthira. Aca ana kuhura mũndũ na cuba. Kaigwa cuba ĩgerete gũtũ-inĩ shwa. Ukariga watere. Ule koino kai waini owe kwatia. Insecurity. Wele. Wa decide wikara na mundu ri. We decide wikara na mundu. Oda na maundu macio no kamenya mundu ucio ti mundu wanyu. Aca ti mundu ungi control ta brother cia kuiria nini kana andu aria controlaga riria wina mbia. Ucio ta controlikaga ucio ndo ri controlaga. Yes. Ucio no na no angekira frigi no one kwaze gwikira. No atiriri. Ya ukimigonya we okuga ati murathie keno. One acoka yarora na Nairobi. Yes. Karigo gohi na ndugukinyite keno. Kurathie ati ni. Rara. Ewo mapenzi yalikuwa yamenoka. Yes. Yalikuwa yamenoka. Leo kwa insecurity na let me tell you. Ni kuri andu aingi muno. Matari na athuri na Matiri atumia. Reason being, yes, Todo is a very insecure person. Yes, very insecure. Hakinya ni handu na tari guku okonita guku ngirite ukakora ati kindu kia mbere. Ni thaa 10 uguo gikinya. Nyina mbure hau mitambo ini agathikiriria wageithia 1.1 ambe igwe kana ndekuo. Kani ndacererwo gutonya akorie tondu umire inyanya ri na ndaigua Kata nwe wa introduce ri kai wambire kugera kugerire ha waumira ukiumira akuria ni ndaigua no waumira kekera tugweterere ana ciana ekinya 825 utakinyete ero thimu kakogeire jamu ciana ikome haza muno mawe ndikukajukite kwa rumekala maiza moru muno tawazira rogwa tele urakenera Ngai akenera Ngai uriku Kakweka yoge ndao ati na twendi mundu ni arakuria kuri ori aza utire ataru amera ni uroka ona woka tha mugwanja cio tuko makaiga makawa ne kano na makaiga cio ni Ngai ura turenda tondu ora ni agukinyia no ugia ni urathi na no wathi no akinya kemaria ni urainuka yes no ti ati ukirandi mathiko-ini moima haha mwathie na guku kundu gwitagwo kiria mathiko Murang'a mathiko thimo ya mbere ni ugikura ya keri ni mugikinya keno wikeno na wina ndukuite na tikunege ni uranege ni by the uroni utare ni riri ni caring ni mukinyite onaria ni ukugurite nginya to mai hihi ona bakuria tiriri Kai okay fine no goragia tiriri wina kiria wina adula tagalong kuna watu ambao unabeba tuna tiriri hadu aguthi na ngari nyari tuthie na ngari imwe riu ndona tuthie na ngari yakwa to fuel ngari imwe tuthie na tuko turi andwana sasa umebeba kina nani we okay tuna Saimo na Gathuki mundu na tuna Gatonye sinipatia Gatonye niongee na yeye anda Gatonye Lenyi na buthi yakwa ta ukoria tere gukwira tiriri muri okuo wega ni kuronera ati ni ndake no thia njara muguthi murathie na mwina kei ati ona mwina nginya Brian tutagaithia Brian kodake mugei anda
Maica mamwe ndũngĩhota. Ndũngĩhota. Ũkorirwo we umĩte gĩcagi kĩa arũme atheri. Kĩndũ ta kĩu. Kuna kĩndũ kama ĩyo. Mũndũ nĩ arutha gũikarania na andũ matarĩ ao. Na ũkamenya andũ acio matarĩ ao kaingĩ na kaingĩ rĩ. Rĩu ti andũ ũngĩhota gũkontrol. Aca. Nĩ gwĩtĩkia Ngai tu na kũmũhoya na kũhoyagĩra maũndũ maku. Tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Maikare marũngĩrĩire. Tondũ tũmũndũ tũtũ wona twĩ twega. Gakona akaiguaga atĩ wena nĩwe ũrakũhũrĩra. Tarĩu okorwo nĩwe ũgũthiaga handũ ũkamba kuoya thimũ. Hello darling, uko aje? Niko poa. Ndio saa hii tunaanza safari. Ni hindi turambĩrĩria by the way. Na ngwĩciria I will call you in the next kĩndũ ta 15 or 20 minutes. Nĩgetha ngũhe update. No problem. 15 minutes icio rĩ. Wĩra ũrĩa ũngĩruta. Mũndũ nĩ akoragwo athiĩte kwa caitani na agacoka na akabatithio rĩngĩ. Monica wakari bangi sauti igatiriri ati ona korora thimu na kumicokia muhuko ti kurega kuoya tondu thimu ni nie ngurite na no kana nja ni kurega ngohoreire akora ngohoreire ngikuonaga ni woria wamiruta waso wamihinya silent wamicokia muhuko ko ni kurega Monica ati tondu thimu ni we ugurite unike unu wathie muno ate wagana gigaga soso ari kimonda guka ya gurwo ni ngaragu wa mundu rakwe ni ngaragu so we hau ni kurega aregire kumuhe irio ni kimonda mukari we ariga ate soso aganire aigire we mbego ya maite kana ngimenda ngu kuna no makomena ona no urigo thina okorwo wiki they are very bitter na kuna andu by the way makoragwo wira tu ne gwetha wetha imagine mundu ni mwana waciarwo ni areho ni wambiriria kumurega na ti mwana ati wa adoptwo ni hure kwitwo meri kenda ni yu adota mukirionaga hau ona thika wange mwite digiri akode athire guthoma andu agukuinukiria digiri yake akiinukia mwana ndi akwirire ndathite kundu na guku kiria githunguri tugitonya kwa mutumia ngigua etakana gake digiri kimuria kai etagwo digiri etagwo digiri etagwo digiri no etagwo mungai ngimuria mwita digiri riki akijira atiriri atari nyina ndamutuma haria kuria ngiria ria gathome ri andu ha guthoma ri anyirokeiri arehiraga akarude geta digiri nega digiri mana le agukira mugwika atia gutire mwana ndani akurerwo ni to nginyangirerwo no nginyarerwo ona to ngererwo agimenerwo ki gutire andu mahitia ti make atakiri mahitia ma mwana ati andu ahitetie ninge andu acio wona makigia twana ru githemba kiu ri matikoro magenda kugia ciana matikoro mathiete ati mundu athie kugia mwana athia gukwagikenia mundu athia gukena ikeno igakira wanyita riu agicoka kuigua kaigua neke boiku ala kadigiri tikwenda asa ndogi wakumya ni ikeno batibataire ku crucify mundu ucio akora wathiete ogwikenia kidogo ona no kota kwa wathiete gukena muno akwa wathiete gukena kidogo mucio kidogo acoke ngiatia akeinuke riu nake muhandi wa mbegu ri akorwo nake tĩri-inĩ mũnoru oya akona igwaro nyanja aithi ate iragwarwo nyanjara-inĩ ri na mĩigua-inĩ ati ni ikuma ni kwatikwo ikagokondo kwena rotuba kwanja tiga oguo wakiria rotuba ya polisi ya Maathai polisi ya oria okoragwo ciukite ne bibi gacoka igakinyangwo gatuika vumbi na ucio oiterire tumayo thiaga uthiete direct mumera-ini tiga gwate kwate direct mumera-ini mugiukinya ambagiria gukuranda bibi mwarekia gwikirirwo ku pick up ine mugikinya mwana bibi ikimera mutire mura uvokora ni uri okoragwo wiki we munoru fataero fataero wagicoka ri wangiuga ati mwana ndekurerwo niki ni akurerwo mwana ni akurerwo ri ndungiuga ucoke urage guga we waguga mwana ucio murage na ng'aragu kabico jo hana
atia we kawezo Kole mazuzu criminal. Wae. Kole mazuzu criminal. Tita mekuwa isitia mali ya tene. Ona tha isiri. Ona cio tene marari ma criminal we. Koja ona mazuragia sabi yakiria. Giko-ini. Acio. Wacoka gwete muthuri wake aturaga Nairobi poster. Aturaga kura kana kware. Kana koragwo kwa kanjo. Acio. Yes. Re mathetiga na makoragwo na ndiro yari na tonobu fani. Gwetha nĩ mbaga gacoke gekĩrwo hangĩra-inĩ nĩ gacungi. Gacungi ũtangĩcũthia wone thĩinĩ. Kana gekĩrĩtwo ũguo. Ndũngĩacũthirie wone thĩinĩ. No nĩũraigua indo iranunga kũu indo njega. We wĩ mũguka. Na nĩũndũ ndũngĩka tondũ ũrĩa ake mũcũcũ ũcio rĩ hĩndĩ akinyaga akahagaria ta banga ũguo. Ni nyũmba na nĩwakĩte ihiga. Yes. Agathiĩ rũthingo-inĩ hĩndĩ ĩno anyitwo nĩ gatoro. Ũkaigua rũhiũ. Wacoka ũkaigua rĩngĩ rũhiũ. Ũkamũria wa mũngai nĩkĩ akwĩra rũrũ rũhiũ no rũrĩe nyama. Ũngĩka atĩa? Ũngĩka atĩa? Ũkahorera ũgacoka ũgekunĩkĩra ũgacoka ũkahingũria ritho hanini. Ũrĩrĩaga kĩrĩa waheo. Ũkũrĩa kĩrĩa waheo. Na ndũkoria kĩũria atĩ ithe ndikũiguĩte kwanunge cabaci. Na mũrĩ onake hau rĩngĩ mũrĩe rĩ. Ciana ici rĩngĩ nĩ ciakĩambire gũgĩthiĩ. Nĩ ciaumagarire. Na no mũcũcũ mũkĩ rĩu tondũ rĩu acũcũ arĩa twarĩ acũcũ aitũ ndũĩ kaingĩ maigaga irio ikũmbĩ. Rĩu ona atĩrĩrĩ ndakwĩra rĩu ona tiga ũhoro wa ikũmbĩ. Ikũmbĩ rĩigagwo ciana cirĩ o kũu. Matigwo hau na guka ũngĩkorwo na cũcũ criminal rĩ. Ikũmbĩ rĩtiacokaga kũigwo kĩndũ. Rĩakorwo rĩrĩa kũrindĩrwo marigũ na bado no akuĩte cabi cia nguburi yetagwo 999. Eo ndũngĩahingũririo no ngiri atĩa. Angĩkorwo nĩ warĩ na cũcũ na mũtiarĩ na gakabati kau kana gacungi. You missed a lot. No, you never know. Kau reke ngwĩre. Wakora guka wanyu akĩnungĩra agĩcokia uko ndegweta gwĩ kĩndũ kĩaga kĩruge. Tondũ kwĩna tũmataha tũrugirwo. Agĩoka na mũkwanjũ. No tondũ nake atũire Nairobi. Atũire Nairobi rĩ. Atũra Nairobi ainũka renda rĩ. Ndangĩritaire. Rĩu nake cũcũ wanyu arenda kũmũtũma kwa huko as fast as possible. Yes. Tondũ nĩamenyeranĩte maica ma kũu. Ona kwĩna maguka mangĩ makoragwo moaine na cũcũ wanyu gũkĩra rĩu guka wanyu haca. Tondũ rĩu arĩa matindaga nake kũu. Arĩa mamũteithagia kwona nĩ ng'ombe irathiĩ mũnanda. Ũkoraga marũgamĩte marĩ werĩ na nĩmekũhũra kĩndũ nuthu ithaa. Na we mũguka wĩ mũciĩ. Nena kamutirima gake. Nena mutirima wake. Na kamuguka ole nake na kamukwanjũ. Agacoka kamukwanjũ no kũthutha gagaikarĩra. Kana agakaigĩrĩra haha igũrũ wa ciande. Akĩrĩria moko ũguo. Makarũgama me barabara-inĩ. Malaria cia thibũ. Makaria cia kĩ. Makaria cia ndũĩ. Yes. We nawe tondũ nĩ hĩndĩ ũraumire kĩrĩa rĩ. Ũraheirwo rita ya kwareri rĩ. Akagũteithia ngwĩre. Aũtirĩ kĩndũ ũrainũkire nakĩo. Ũkũragwo nĩ ng'aragu. We ũrĩiguaga kũranunga indo njega kũkarigwo nĩ irĩkũ iranunga. Na ndũngĩtua. Yes. Tondũ ona mbara ndũngĩhota. Aca. Ndũngĩtua. Ndũngĩtua. Rĩu mũndũ imaga Nairobi maũndũ make mahĩngĩcana biũ. Ũgakora atĩ rĩu wagĩcoka ndũĩ gũkũ Nairobi gũkire watuire wa kũhikanagia na gũkũ. Rĩu we wathiĩ gũkua. Nake cũcũ ũcio agatuĩka etagwo catalyst. Yes. Ya gũkũharakisha. Ĩno yatũmaga reaction ĩharakicwo agatuĩka catalyst. Ũgatũmwo na ihenya na criminal. Yes. Criminal. Ũguo nĩ ng'aragu. Ũguo nĩ ng'aragu. Na ikũmbĩ rĩu no rĩrĩkoragwo rĩna marigũ marinde. Mataha no arĩrugaga. Ndangĩaga. Ũcoka ũkaigua mũndũ aiga atĩrĩrĩ. Ũngirĩte oro ũguo. Arĩa matakĩũĩ ũhoro ũrĩa gwathire. Ũkaigua mũndũ aiga atĩrĩrĩ. Niĩ cũcũ witũ ta makarĩ. Cũcũ witũ ena mĩaka 93. Ta makara no athiaga mũgũnda. Na nĩwona reke ngwĩre. Nĩwona guka witũ. Guka witũ. Ena mĩaka 20 kuma akua. Na cũcũ ena mĩaka 93. Uga ena miaka 23 kuma akua. Cũcũ ena miaka 93. Nĩ athiaga mũgũnda. No cũcũ ũcio rĩ. Nĩ hĩndĩ arerira mehia. Yes. Tondũ nĩ amenya ũrĩa ekire nĩgetha guka eke atĩa athiage. Nĩ kahora. Na ndũgecirie atĩ kwĩ ũndũ ũcenjetie thĩ ĩno. Ona Jesũ akiugĩte ndanoka gũcenjia watho oka kũwĩkĩra hinya. Aigire oka kũwĩkĩra hinya. Raithi
Rai ne kore rai mundu atharare kwa tuike guka. Na ni wonire horo uyu waku ati mundu ni etikiri ati mutumia era muthuri wethi Nairobi ugathukumenie na ndithigo gicagi. Horo ucio ni wambirie wathire uthirite. Athirire. Ugithira. Ako mutumia akutawira ngere kothie nginya China ri. China. Yes, na wathi kugira indo. Kugira indo ri. Mwacemania na mundu akwira arathi China kugira to indo. Akwira tuma muno ali. Kana ndo arakuona. Kana konde urathio nani no thio na ndije akindo na njuire no ndehe. Arenda ndo arakuona. Yes. Maina mari o mateneri. Athuri ni mari, athuri ni mari yumagia. Athuri. Yes. Akeumia hindi wanake wake na ena uigu nginya wakiria wa nyama. Na ni akuhota nginya kurarama. Akamera nyumura ikara gicagi. Nyende ukaga guku once per month ni gwa ndiri uka. Muico wa mweri ndaheo mucara. Ciana agathomithia ciana igeka atia. Ikarekia thukuru. No akairange muona. Asa. No akairange muona. Asa. Na agiuka muico cio wa mweri aguka ambe arandika ambe. Akanywa. Yes. Anywa goka inegene. Amagirete uguo metereire akure. Socho jira ketereire gathuri gakore. Inegene ria wanagenagia woka weekend. Ayo karathuri acio ri. Mara ndigethagi mathiani na ambe aketatu. Asa. Mati karaga by the way. Ona dena example guo. Yakeo. Yes. Etatu. Otuike ate waima maringo kana kuria kongira ruta makandara. Ate wacoka gicagi na wacoka hindi ya retire. After retire. Yes. Thutha miaka 65. Niguo warandi kou. Dwana mwaka wa 70. Asa. Haha kwa gatagati ka 65 na 67 ire. Ukoragwo urwarite ugathuka mutwe. Yes. Ukaigua gatenga ena pressure. Ena pressure ena sukari. Merimo taraumete na ukiria Nairobi. Tondu nurakiona atiriri weri wetereire pension. Wanyita. Yes. Na keyo avina ne mukuru ri. Urona githandura ngiri. Ohete na suka. Wenu wala mwira katondu ni wamenyerete kwigorithia tugatheti. Ukigora gatheti. Ukigora. Uyo ni ohuthagira guthie nayo musalani. Ati sande nirenda akwethera gatheti ga sande. Akwethera gatheti iriku. Akwethera gatheti iriku. Na mugithie kanitha thiage mbere yaku. Uriga goka yagiire mitaco. Athia hiuhita muno. Akwa wenda gucererwo kanitha. Kamaraga macio maguru urendera iguru. Kuma we okainuka gatene. Wegati gwakiaria na rika riake kuu kanitha-ini. Aria nari aria maturite nao. Ndio kanitha-ini ni akihetwo iturwa ndio muthuri wake akona Nairobi. Ake kuire. Uthambagirio githeri. Kenungu. Gathambio na thabuni. Kaigirwo hau. Igekirwo nyanya nyingi. Na gitunguru. Na biribiri. Ndio kaigwa munuko. Tukasaigwa musama ndukasame munuko. Adogerera tondu ina mainya. Wako ena ng'ombe ciake no ni arendia karia. Na turete ndetie. Ona ni ari namba. Na urithanagia tu no menya nginya kuria mahuti mekuma. Nduri wira ongeruta kou. Aca. Ndira ngura ari gukuria mitura na indo njega. Na nginya kahua no amugaruritheirie namba nigetha atuika no urerutaga mbia. Ona kondo amugaruritheirie. Ona kondo amugaruritheirie ndungikahota. Aca. Akuragereria ndungikahota. Tondu we ni ari andu aretaga akuruta wira. Weri ke guteithie ngwire we. Kwaja nyanya mweta kwa handshake ona ni ateithagiria ndo kidogo. Handshake na ndikure yagiire. Ayo ndo matiagithia mari akuru. Etagwo golden handshake. Ndo matiathia mari akuru. No ri utuige ati atwacoka gicagi kwanyu ndo wiketie miaka. Weterere mbere ya sevu. Urainukaga ati rimwe. Mweri. Yes. Na ringi ukaga gwika atia? Kuinuka. Ugatereria mweri umwe. Ciana cia hau irona nyina. Koguo cio ni ciana cia single mother. Yes. Wanyita. Cio ni ciana cia single mother. Uguo niguo moe. No ahuruka baithe makuguragira ithanduku riega. Maura. Pauruka. Mathaya acio makoragwo ngiria mundu akohate ena Nairobi au kumawira manene. Macoka gicagi. Matikaraga. Ona utiko gwikwega. Aca. Ona riu. Utiko gwikwega. Ndio ngiuma guku ati wacoka gicagi. Ati wathie guthagathagia your wife.
ati na we uraikaraga Nairobi na indo establishete ku establish ati we nio kira nginya tugombe hau ni igire tugombe twake hau turagendagia iria hau ukoraga na katero yes na gire na katero ku Oga muorota. Asa. Na kora urorota ga ndugu Nairobi. Goko ndugu gekere mitigo yo. Goko ri. Ithio tiare atene watigite. Na tomenye ni gwaku. Okenyitwo meri no athira. Agwitire thigari me. Irona mundu urikara Nairobi. Thigari cia cimwe kwanja ni imui. Kaka. Mundu urikara Nairobi rigira komborete haria kahawesti. Acoke oke ni inuka gicagire kuinuka kia view. Na kahawesti hwaine handu ha guthie kurugara ingagira ha Njirogo. Makarangia na athuri hau. Makarangia na athuri na aco akaria kiria. Kana mara gathie bypass kana mara gacererwo na gukuthika road. Riu ekuria gakoigo. Gakoigo na gutiri kundu angiumira abroad. Ya ndo agitomoka. Ugira megeo ugira ganyoka ino kana mukando kera mutumia ku no mukando na ngitwa na tori ile nyama pamwe mutumia kwa kamera wa bioje ka suicide lake agaza ahora ugathie ne guthie tuturagio ni Ngai agana ri na ru aza kana kamboga tigarite kurikia thuku ithi cio cia university kurikia irari kira koi wira warikitie maira ni kamweke ya arigone murike uri kiara igari we suicide bikondo ri tena ciana cia haneni ngiekite nacio miaka yo yothe turaga Nairobi na gutire kindu rainukire nakio ona ki itangira Nairobi jigwa rumane maka muci we nginya na kamuci ndunaka Nairobi Matiri athiria cio no ndu mate invite gatumia asa ngemo invite uramo invite na ni naka ni wajumikira ndu ra ko imo invite umwite gwaku uko gikaraga yes matia ma invite ga asa ndu ni kwahota kugia kasiba muthuri amurani ni ndiro ni ndiukaga we nduguka riu ugakira kona atiriri tari ngondu ina yo gicagi ndamenya ni kikira ndu makomira Uzurizo ni twaikanagia na guku yakona muhiki na guku igakari yo gathira ona maigi oiguaga atiriri niho iguire maita maigi oigua wira uyu wairitu ya maruta wira irabu iguo ri ukaigua aigite muiritu wa ba eta muiritu wa ba no aigite no murugagira kamurira guo awe wacoka na kuria ndio kamea mutumia wangu ndari ngondu yo wiciragia umutigita mucii akuria agicagia ati ahuranaga na tiri kuna nduma na ndoro uthambiria githeri na omo na cokia karange itie gucama kununga kuganda amuria gina githeri onetha kirari na mbu tweke ati riu akora ugo tutitaga irio na tondu ina mainya magumira ngambire ndagiria kiu abo wena ciana ciake kana gatigitwo hau kamara kimenya kiria mararia ndagiria guire imagine tari gukoni takiria ni ukira gukona ati aretua ni akwendete muno ithaa ria thaa mugwanja wainuka ri kana wi hau ri hau ja wikarite hau ja ri akaruga marigo na waru na gigi na gacoka gaitira kamucere kanini marigo na waru na kamucere akera mwana akunengere carbohydrate na kona tonyani ku mugundo ne aramenya arenda nigetha ukona deficiency ya nyamu cia kuhurana na merimu especially kwaja vitamins ni uciakaga muno yes ukiguthondeka homa hanini uguo karuhu hanini ukarwara homa mabagia ucoka gicagi ukambia kunyitwo ni ngai ukario ko ngai rakumire nako yes atale kore irio uru na gukura turagothiaga ukauga wikirwo kadumbukiza kanuthu na gekirwo mathvinesi riu ndukiri kindu wi moko-ini ma mukwendi ucio video niguo menyaga ona uria kwendete ri no nake no akurie we
moko-ini make riu no oreka nayo arenda ongigwa ati wiguage ati muthuri ucio oragirwo ni ng'aragu umenye ucio ndari kindu thutha na mbere yes nduri kanyamu ona ki nduri ona gatui ndunainukia ona ki ona gatui wiguo ati muthuri ucio oragirwo ni ng'aragu na koria reka nguteithia ngwire koria no ugukua koria ni ugukua ndukone tari itheru ni ukoragwo ni ng'aragu ukoragwo ni ng'aragu tu tondu ire niciikanagirwo nginya minyore yes akona mutumia waku akwenda ba ukinya na handa athie na mugunda agekira irio to irio wega ndwe uri oja yes agaikia kiondo akaharuruka agathie agaikara thi irigo-ini akaria yoka ingira nyumba iyo ukona mucera wa marigo wa waru peke yake utire kindu mucera wa waru urikwa kuna kitu nyumba iyo ndire kindu ukaruga turungi ukanyua na niwe rugira ukaruga turungi ukanyua ndori anake tondu inyanya ikinyira mugwanja akinya inyanya ndari aracoka atakiri aracoka we uraigwa ari o mugunda ari ona ku mugunda ari uka 10 na emwe na tuku mahuti twa mburi ritu aroka natuo we wi hau uraimia me ng'ombe gakorora ugu akaigira thito akaruta irigo akamberia kwa marigo agacoka agekira nduma na waru bas akonengera yes kule ndio wina ri wina giutu yes urakinyire ku uranyitwo ni giutu uranywa na okaringika guta watu angalia huyo bibi yako huyo wa ujana wako angalia vizuri sana si unamwangalia vizuri wewe jiwekea kakitu mrazamu ndumele bia jiwekea kakitu ati nigetha onongatwe kana wacoka na kuria ni uramenya ati ona kwigatwika ati ndunathie na kindu wina twa tutatu twi juja famu kana tuna no ukena ukanyita kamwe urinyita kamwe ukendia makari ugacoka makari wo wekira thuti ati ya kiria ino itagwo 3 piece wina 3 piece yes magariga go wathera atia mutumia ngukariga go wathera atia hindo ni kamonyite ndio gakahurithia utekwenda kumenya ugakendia mita igiri ni wacoko wasikia muko cio kahoga ukarianga arojo mathike kuhutia ringi asa ukiinuka wi mutheru uinuka wi mutheru yes muthenya umwe kiratu kiega niwejetwo wina nginya kamunyeni gakobia keho takana gekiragwo ni maina brema ndu akona ucoke ume hau wina gacati kega na gathuti urandi kuria wanda bata kumera asa no kaino kana kilo ya nyama bata kumera asa riu nona irio igicenjia ukona no wambiriria gutukanirio especially to manyeni to greens wikagira ukona ni athondeka tuboco agekira tunyeni au thiini riu nacoka akuigira kamucere haria kando gege katigo tugobania mutogobanio aguthimeire korora riu ukiire raini iri kuri ni arata korora asante sana. Asante sana Lady Wanja. Urageta itumbere ya bobo. Nini? Mwathie meigwa inyorenda kunyigeria ko. Ndire arutate kaugate ria mbere litigwate tia hota guthecwo. Attachment imwe tichaga. Nimona gukuthira brain. Ize tote to kiugaga riu. Othire brain tondu ri. Mundu ari gukuriria meigwa iguru. Na ora ro meigwa iguru. Arega. Rio koraga. Rio koraga mundu nakora ningi kuria ri. Kuria mundu arakugereria. Na mundu gwitwo Mama Taraji. Araiga ni atwarite Taraji a play group. Arete grade 26 980. Cionecio irendekana. Ndereive. Riu ni ereire tondu riri. Mwana ndakire waku e wiki. Ninge ora kimutara play group yake. Na rukire wira urutana ni thimu ikare agumuthanga nake. Ni thimu ikare agumuthanga nake ile arehe ya kuria. Yes. Play group. Play group ambazo zitaki mchezo bwana. Tureda mchezo tondu riu. Riu mwalimu wa ICD na kirane ngeru
Eno maracokire maragarura maraiga kamarane ale kuri waka gatagati ka 10,000 na 14,000 maragarura maraiga oguo eno riu uria guikaire ri uria kuhana ri kwi maundu maguo guikaikio ritho na njira igwete tondu kwi maundu meri thirikari itu ya bururi wa Kenya gukorwo ke invest muno nayo namo wa mbere ni githomo na secondary ni kindu gitagwo security maundu macio meri no ngirona group icio cia ndiragweta rikoragwo cie thiini wa mawira macio no makao mari andu aria hinyiririe muno makiri muno wathi kitengo-ini kia borithi ri tigotakorwo na madaraka mamuraka ri angimena guko uguo rungu ri arikona matoragira moko nginya maguru kwani hata ofisa mwingine kwani sasa unajua tuko wanne nina hedo ni maofisa metagwo man's best friend ni marata ruo thini wa mulo maimuna mai nyirika wasa kokona riri nginya makazi mwalimu nanga thiko ici riu ni atwihitiire arangiri aramenya atiriri akaga ekwaga gikeno na akaga muoyo aracagura kimwe ni aracaguria mwalimu ni aracagurire mwalimu ni aracagurire ni arangiri arona atiriri hatire bata gukaga muoyo nage gikeno guku giakene ari guku mwalimu araiga akene ayabeti ya tofia oimwe twabithi thukuru nĩguo gũkũkĩrwo atĩ cia mwana rĩ okorwo ena arĩ acirĩ na nĩ arathi ya grade 1 rĩ matirĩ marathiĩ atĩ maraigwo karathi kao separate tondũ matikĩrĩhĩte kĩ mena arĩ aci mena mabalance they have not progressed no menya ciana nĩ ciambĩtie gũthoma you getting me ciana nĩ ciambĩtie gũthoma mwarimu thaa ici mwarimu nĩ aretia gĩtĩ itagwo desk ni aretia iyo ni aretia ndayatiri undu ungi tondu na thirikari ri ndirakimunegera thirikari arageria na guku iguru tondu ekauga ati ni turaka irathi twakite irathi kimwe ndagwirire atiriri all over na ni gweno nyithe ciugo ici all over the world Ranyita all over the world government thrives on lies hareve yothe thirikari ituragio ni maheni tiri undu ungi by the way reke ngwire na ngiragia kuria atiriri mundu thirikari ni no ne muoyo ni hinya we mundu ma macogu na nurona macogu arari mu Kristiano ari mundu mwega ri macogu vi uguo ramuona ri ono kimurona na mundu ucio na githie twakwiririo muguthirengi kana mundu mwihorereru githimuhoreru no arugama thiko ici aona microphone yatu kwariria bururi maheni ngwiciona na rainuka muci mutumia wake akamba kumuhura maheni kumuhura na gatambara nigetha arore kana ni macogu uria wake all over the world governments ituragio atiri kindu kingi ni maheni politicians ona thari ungithie na ukona thikiriria ri politicians tondu politicians ni makiranaga governments ranyita politicians ni maranaga government thari ungirora maundu maria ona twerirwo hindi ya campaign ma mothe tukite namo very few matwikite ni megwika atia ni mekuhinga if there is any no me thirikari okagira maheni iguru ria mangi au ni wekoragwo ai andu ani akohe samuno imagine ukiga kwa ngura thirikari igaga bururi ogedola o mundu mukeni ndo kutola ya sawa mundu la inagirwo ta mutumia anga wao tayorie ati we uranaga gwaku uria thirikari iranago thirikari itoragio atire kero kenge gitoragia thirikari ni maheni atire kero kenge rukanainio ni mundu ono gikaigwa mundu agikwira ati ahana nja kana oko ni politician umenye kirege statement ciake hari undu mwari aria akwirire na ndakahingia wa maheni ndakahingia never ona ikorwo no ndiari kwa hindi ya Kenya thai no ni thikagirio kaigwa atirire he maundu ereire mau na matiahingire ele amoire tugekoletwo kuo nginya moico akehera kama kuna kitu nimekwambia baya nginya akehera ulisamea bila mimi nasamea watu thirikari ituragio niki thirikari ituraga kuiga uguo ona kuiga uguo tano na nginya thirikari ici cia county no na andu aria tari gukorwo thigeta thirikari ya kundu ta Kiambu kwi andu marutire wira ku
Gavana ora wali kwa kimera atiriri umenya nige katia nigamuriha riu ona mucio na ni muino kwa rari manyanya wendo ri wali howe Doge mohorera nginya thimu tondu okere kuo umwire atia na aria mari kuo na thirikari iri yari ko yake hingo ona matire kuo atiriri tajira atiriri uratora na Maheeni voice tajira atiriri tori oroma tari tuge ko eka ira arutite hindi ya nyorori uhurire nyorori no nyoragu gwita gwake yes wakinya baire arute nyahunyu ne kwa matangio to Kwa kalira walutete na account yes ndwage saine tete kindu password na njoro wa saine tena Kiambu account urake murira niki Kiambu account ri na mundu gwitwa wa matangi exactly riu ni horira wa matangi umure kawira hekara fara ndekirire rami kwa njoge murogwa nake kwamba uko ati taboti gyo rogwo munene gwite oro ri ndika mucamanio-ini ucio ndi akirathimo yaku kiria babroko ndukana munyita ringi tondu thirikari ciothe thirikari turagio ndi kukuiga riu uguo eka undu keho kwanja we hopeful yes asiro ucio ni ugeka atia ni ukagira ucio ni ukagira wacoka gwe ningi ni ageria kaundu kangina guku gucinia maji waigo kwira gora gwekwega ikaongerera mai kwira gora gwekwega ikambatiria ki thitima kwira gora gwekwega maguta makahaica uguo wewe wetereire tu maundu mothe ati maundu ni magukaga magoti marihwo maundu mothe magucoka thi na ni kwenda kwira muthikiriria witu amenya atiriri ti maundu mothe mahingaga through mahoya asa ugenda kuria hwaini ri utuke nurenda kuria hwaini ni kumira uthie urute wira urihwo adwara marendia kindu urengerwo mbia adwara maria mahoya ni anini muno yes na ni mohigire o ona acio ona makigire to biashara makoa mesawa acio kwa jacio agiria makoa mesawa yes karibu ucio mundu angenda kaundu gake kagireri na gathie na mbere ucio wa mahoya ini ne mugio nake atuke nenda gucenjia matakaya anaenda kugura matakaya eta na harambe eni mugathi mukerwo riu mundu wa kuneza ijiri eni ni ndu wa ijiri kinyire andu aingi exactly mutukate rwituka karikara kore twagithie na kone karathi gakahutia na guku thi na ngari iguru kidogo TSX5 kana kiria vanguard kindu kiiga iguru hanini tondu kawanteni gake ne karathi gakahutia thi gakaremerera kundu na ne gatura gacamukaga riu makanika magianaga muno mukamwikira harambe akagia ki vanguard iwe wenda ngari agura wandike mabataro maku karatathi-ini ucoke thina moke muko umurengereria hara kanitha-ini ya mahoere Jesus come waga guthie gukira kuruta wira oleo ngari uroga ni urende ndukuwezi pata kindu kia mbere thirikari igutore kuhenagia na muteti ona microphone ni ndio kuria Maheeni mamumaga akwiraga ngagwikira ngugwikira ndirekire agaciathire cia ikorokire nona ucio ni muteti ona umakaga ona mundu tare waigwa nginya arite uga hii serikali yetu tumeanza umeona kuona matunda fulani auga muteti arugamaga akauga atiriri muteti arugama tuge for example arugama haha ngara wanyita tuge nita Sakaja ni arugama ngara wanyita ukaiga atiriri ile mambo tumeweka mikakati na tumeipatia kipao mbele ni ujenzi wa taifa ndio digiri ndo azikidharia nike auga ujenzi wa taifa hebu fafanua kidogo ndio kufafanua akaiga atiriri kama sasa serikali ya county ya Nairobi ile kitu ambayo inafanya kwa saa hii ni kumeki sure barabara zote ziko sawa na tumeanza pande ya Kibra barabara akabia kukweta mabarabara wewe kundore wathi yo angara akinya kibirari akera adu akibira ngara niko mahano kamara ai maure akera adu andora atikara ni kwale kate arathondeka mundu cia kereza mwagikara mwetereire akona athondeka kibira ni kuona huko ni gwika atia alafu agiuka ku ni akoragwa menyete atiriri kabara karia mukoretwo mukinegena muno andu angara au akora gwako agoka kauga atiriri kwanza ile barabara imetoka Park Road ndio tumeweka contractor ako on ground ndio tunamalizia makaratasi ndio mazaguna agiarwo kamali
akaiga nitwekirite mbeca kuri mwana wothe sirikia katondithiri na mwana muciari ndagetio ona ndururu mwana konda na uniform ya kuingira junior high aithie na thuru uniform ria arakoragwo nayo basi ugathi wakora mwarimu agathie kwa macogu ndagathomera kwa macogu mwana ndakaingatwo ni kwaga school fees gutikage mwana kuingatwo thukuru ni kwaga school fees atiriri aikare thukuru na iyo ni order na ni kurariyo na kwina thitima na kwina mayari thambaga namo ndagathomera kwa macogu toma twambirie kuiga micii ta thirikari athiriri ana ndirakwira ni thi ngima ni thi ngima ona tharu ukithikiriria mundu witagwo kiria etagwo atia uyu witagwo uyu wa Russia etagwo Vladimir Prokadisia kabwa kadui ucio Putin umuthikiririe akeria na Russia akora akihenania na Russia akora akihenania Togethwari ndono ni ndikuigwa mundu wothe mutatie kwa mikakati gwera atiriri aru ngera kumenya mithika rituri dararia mari aragia githweri agiaria githungu meya hena kauma none kanini muno no agiaria githweri kamele mauogo akirara kiugite mutu uragwa mweri uyu augite na githweri munene mwe araigire atia ni mweri wa gatandatu ai meri 6 inyuĩ tigai na mithika aya uyu nanga wa security ararugama arauga reke inde mwire aiciana muigua makoragwo na guku itoi ng'ombe acio tumahihinyite matiri handu monekete riu acio turamahakura ta ng'ombe kumahakura ta ng'ombe acio na kuu hindi io nao magakia mwaki twi guku ithui Kediki. Thirikari. Yes. That's the government. That's how it operates. Exactly. That's the government talking. Yes. Ginya sivu. Aria. Ne thirikari ira. Thirikari koragwo ya. Yes. Kuwali. Government all over. Sidira na Maheeni. Idira ivana gukuhe hope. Na cio maithe ndiye thukuru ira ithomagira. Kungiga mucie gwaku uguo mungikara muri ake bitatu. Tondu riu ri nawe ungicenjagio thutha wa miaka 5. Mutumia na ciana maucenjaga abakaga maugiriria ringi 5 mone uria guguthii agegwire we let me tell you uthirugame hau uthikiririe muteti wage gwika maundu maku ni tondu hena maundu eranira agwire ati rucio ni gukarehwo mutu ati akana ndui very few ona ndio ni uriku ndio ni uriku thirikari ituragio ni Maheeni na nikio igwa atari gukorwo ni ta anake anduthire matura manege na ni barabara guthuka no ti ati matire merirwo merirwo tene magoro merirwo magero barabara ntureka atia ni turathondeka moka magero bei ya mutu ni tugweka atia tukugoithia bei ya maguta ni tugweka atia tukugoithia githomo ni tugweka atia turagoithia mothe makoro marierire no anyita no tondu muteti ni kuigwa ndakuria muteti wigite-ini ri angikua kweli ni athia kwa Ngai kone kothia aga magoha tondu ni aragitumagira magoti magocio turagira ngeurie ni uriku akana ati ukore muteti ucoke ugete aragia ma Kibaki ni aragia ma Kibaki ni agwa wacha no aya angi namba nene waigua mundu ni arugama uguo ari henania na kindu kia mbere ni nda yake iyo ni akoragwo i mbere nda yake yamuka na ciana na thuria wenda kuria mukiria mukenya wa kawaida ukoragwo na mba 8 na kuu tondu kare muteti waku ni tondu imahe thuria ningi ndake gacoka a pattern repeats itself we muka asiana anwao thuria government thrives on lies whole na kaun kiria world over ginya wathie India ukora etagwo morenda no ndianga ucio ukona ngega Maheeni aragia no aragia Maheeni na ongea uongo thirikari igakira
tawira ngirite wega igatwira kwanja ona ciana cia kiria ici cirathie junior ngake secondary meguthomera ngaku ona irathi ni njake na muciari ni arerorera akona irathi guthikathi irathi na tugacagurithio maratathi makare magacagura ma secondary ani wamenya utire kundu kurathi thirikari ninge goka igakwira kwanja ithio turakohe namba eno imwe yes iria ngirathie kinya kwa saitani yo ni okamenywo nayo witagwo huduma wanyita yes yakwira ru namba yo kunyitithania kana ke na bengi ciaku ID passport enyithania kila kindu ati wathi wahera namba yo mundu amihinya computer-ini maundu maku mothe makaumira hau we ndio kana wona aza ndatirie madam chief witwo Sara agwenderia oka yaku ajirira kwa ndiokire na ndigoka tigo ketokio ndigoka kora yuthie karu ningi ni koroke ngiriu riu ningi kwigera toyureti kwena ngiro ana ndakururetie ciana ciakwa ciothe guthie kinya chuja famu mathio tukayuria nyamo ici ndakwira we wahitirie muno ciana ciaku ingimenya ura waciekire ciagirwo gukana gucina wathi wacoka kwa Ngai kega ndagathikwo ni acino twale taraini muthenya mugimo tuhitiriria famu mugianirio ako tukioya huduma namba tukerwo ati namba we nduribatara gukua ibande ugithie nginya bengi nduribatara gukua maratathi ngamake nginya taito ciaku ciothe wona wagura kamugunda karithiaga gakio-ini hau ayurie ndaru andu ria ciana ndoigana makometereire taito nginya kuria ngiria muoroto yes muoroto andu maheirwo mugunda maheo mugunda ni thirikari yo yenyewe kama mugunda riu gutire gukite mundu eta gwate mundu urari mbi wake abaita gwate uyu uria Judy Jomo aramatigire hau Maheeni aracoka maramumunya riu eno ngi taramenya uria reto amethera taito mugunda maheto ni thirikari nacio thigari cia kiria igicoka igiuka cia icitagwo cia forest kimera guku ni kwa forest guku gutire gwatio kandi gacite thirikari nduteko Torgo Maheeni imagine thirikari hena gataito ikamuhe mugunda no ikaga kumuhe taito ndirakimenya uria reka kabya ithuĩ tũtigakorwo ho mũkiuga mbu na mwambĩrĩrie gwaka tũgoka kũmomora wewe nĩ ũraigua mũndũ wakĩra mũndũ ũragĩtwo nĩ njogu ũigua thirikari ĩkĩaria yes gwĩciragia gũtirĩ njogu ĩkũrara kũu kana meizi uragita mũndũ tari uri uraigua nguo ciana gũkũ oromboro zati ukaigua ati nĩ iroka nginya mĩciĩ irenda mũndũ ngĩmĩitĩrĩrio na maĩ ndĩrĩ na ũru irenda mũndũ ngĩmĩitĩrĩria nginya tũmaĩ ũguo ta gĩtonga kĩa Lazaro tĩrio tũmaĩ Kaya ire ne rugari. Ndari rugari. Iria ne romire. Imagine iria ne kioma bururi wa Kenya. Yes. Na thirikari ndiraria ngirete ki. Wakire national tragedy nyamwire andikirwo egukora andikitwo takiria. Nyamwire twecieta kwa igatuika ka national disaster. Yes. Iria riumite. Iria riumite ka. Waharia na ndo kundu kumakora tiri kuhanda kuhandirwo menyua mai muno. Na riu ndwe kwahanda wo thirikari ikionaga. Imagine iria ria Ngai riumite. What and the kind of the world over. Ni tuguthie. Ni tukubanga twambate na hau. Tuthie tucuthie turore wega ka ni magai nekite oguo. Ati kurigana mbica ile ndiratumiro ni ndukuma mwena ucio. Nyamurire umuri. Ni ri umu urona miatuka ku. No ningi kuona ni kwega. Tuthie ho twironere. Ona mikawe ria irie otwo. Ciana citu twakora atiriri. Bururi o witu mukuona ri. Gutigira ndutari wekeka kuomire iria. Komra iwe ugendio broti. Ukurendio broti kwari iria. Na iria riomire. Kwari nguo makiria. Bururi. Imagine. Iria. Rioma. Koma. Na utire mundu roka na mikakati o makoragwo na mikakati. Ati ni ati ringi konegetha rigiririo ritikombe riu. Riu komara ko kuhambirie kuhandwo mitiri. Rĩrĩa rĩumire piũ akamwĩria ũcio nĩ mũndũ wabangĩte kuma tene kũu gatina ngĩone akĩnyua maono kũu ambĩrĩria gwĩkĩrwo bikoni kũu wona bikoni tũgĩthia
Meteke handwo go handwo kaiguga gati kwina tumiseto wega na barabara cia thini ni ndeme wega na matawa macora ne green gate green eka barabara ciothe ni cia maramu. Ora turagira umuthonduri ngaya kigenda okoroho niria Kenya gakorwo ingenu ri kigenda ni ugakorwo kuiga no ri Kenya turarira reke turire ithuothe reke turire ithuothe tatu together tukagurira no kone Baileys kawanlita kana ero ngita gwatia amalura kana tukagurira amalura toro gatikinywa indo itari iria iro ngeciugo cia bata muno karagia thini wa rwimbo ru tirekaine nako no kone ni twarangagia thimbo-ini no kuonana ri niguo tutirekaine niguo nikahithaga rimwe ngona ikihitho ku kindo cia bururi kararia ndoi na wajire mundu akira ni gukorwo kirae na kindu kanua kuri mundu akiraga na kindu kanua yes oginya korwo ege dwararia kia utungata uyu aragitungatire yes Kiatore tala na kwina kanyamu kanua ara mwana to mole kawanlita na to ice cubes umona kimugeithie ile kwa ya ni enyo ni tungatiri ni kagweta gokiria kamarura kana Baileys kana Baileys kena ilia ikene kama siwa yes nekira kanini ugo ni mukwari itha igima gakirathi gakathira akirio hau ugono ahudura nyamu 750 wikari ari mutungatiri umenye ucio ri anya muzika dry anya Baileys mutungatiri uigwe ni urigari ati akiuma gwagwira na ndakena na ndaratuguga ri ni mwenyeji yes kino guconoka conokira gwaku ni agikuriria atiri ina kindu kiritarito iria ri nyuagwo ni twana kindu kiritarito ni akiuga ugeya raiga riu kawa wethe tatu nyamu that's best friend u netigita gutuika munyamu ne kugaga etha tuindo korwo ina tuo egu means ni cikoragwo ciena thina mbethere ni riu bara tondu riu ningi thina uria ukaga ni ati muthia nake Ngai ari iguru ndui no akionaga muthia Ngai ari iguru no arionaga ni kuri andu by the way maneka maundu manene na maundu ma mothe macoka magatuika mothe me matuhu ukaiya mbeca cia muingi tondu anona ni andu muthemba ta ucio kana ukaiya mbia handu kana ugatunya andu uria maundu maria andu mekaga you know maundu maria andu mekaga ukagura handu no gaka ta imagine na mwizo gacoka ukona ati nyumba ona ni kwendio ndio it will never be of benefit kinya kuria ciana ciaku matiga ikara tondu riu wetha bari yaku ni ya India na kuria kungi ndio kuona ukihothagirwo higo ukihothagirwo kiria kingi nduri igo mwiri waku ukahora nduri igo gaturia ati na ni tondu watunya muringi watunyire andu akagura ni matunyite andu nginya horo no na wa migunda no taru iguaga ati migunda no yagatagwo ri no karora andu acio ingi baithera makuite acio maire migunda yo no karora tondu no kuhe history na ngwire ng'ania na ng'ania uria mathiite yes na kuri aria magitigarite maragikoto maundu here ni there but Ngai ni igaga atiriri adakerorera mundu mwaganu agithiora uguo atari murihie that's the Bible that says so wanyita ekwo ari maundu mangi by the ni tumakuwa goro uguo fata wa gwetha urerwo ni mwige yakwira atiri wetha mbia lakini utafute kwa njia halali tondu wetha na njirere halali ri mwisho Ngai no ari kugitagira Ngai no ari kugitagira let me tell you tarukaza no werutaniri wothe no Ngai ari iguru ni arona uri ureka na akauga ati riu tiga iria ciana ciaku upende usipende riu tiga iria ciana ciaku ono ngirora na thaa ici na andu I don't know ndi ni andu itu mataroraga na makona ungirora thaa ici ri indo iria itigagwo ri taru utugio na ungirora indo iria itigagwo ri niki gitumaga ukona ati kuingi na kaingi muthuri ucio arikia gucivika ri muthuri ucio arikia gukua ri maundu macio mothe maroraga magoti-ini na marora magoti-ini ukaigua kwi andu matana teithika
hari indo icio na nĩ ciana rĩngĩ cia mũthirimo wa mũndũ ũrĩkũ wa mũndũ ũcio tondũ rĩu tirio igai kĩrĩa gĩgatigara nĩ kĩrĩa Ngai ahete mũndũ ũcio tondũ Ngai ndarĩ hingo agakũgaithia kĩndũ gĩokora ona kũngĩthia atĩa Kata Ngai ndagĩkũgaithia kĩndũ gĩokora atĩ ũtuĩke atĩ baba wanyu heka mũgũnda ire wanyita ahiũririe mũtumia ũguo akĩhiũria mũndũ agĩgĩcoka agĩgũtigĩra we wanyita let me tell you ucio mũgũnda no ũkehera moko-inĩ manyu mwende kana mũtiende tondũ rĩu tiga iria anyu tiga iria anyu by the way kĩrĩa gĩtarĩ igai rĩaku tiga iria aku ona ũngĩrora ta nĩ ũrĩrora ũrore andũ arĩa maiyaga mbia nginya cia thirikari ũkaigua atĩ maraiyaga gwa kemsanga maraiyaga ngakũ kũrĩa ũiyaga kũiyagwo nĩtiguo no ũkarora wone atĩrĩrĩ ngari mbeca icio ciumaga na kũgũra makari ikagũra manyũmba igeka maũndũ marĩa mangĩ no mũico ũkarora no ũtania mbia mũico ũkarora marĩkagĩrĩria kũ indo icio icokaga igathiĩ oro ũguo wanyita icokaga igathiĩ ũguo na mwana waku by the way mwana waku no aringwo igai rĩaku atĩ mũkiuna na indo na tondũ Ngai arĩ igũrũ no ĩrĩ nĩoĩ kĩhumo kĩa indo ici rĩ mũndũ acionete na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ aramenya gwatirĩ igai rĩaku rĩ nĩ ũkora rĩ si gũtaha warĩ gũtaha rĩ na thikĩrathimo rĩ anajua akiwa mbinguni nĩ ũkũrekereria no nĩ harĩ kinya ihinda rĩa kũnengera ciana ciaku ũiguage Kata mwana waku ũrĩa wĩtagwo Jaden kana Wangari no anyita ciringi milioni ta 20 arĩa na kiumia kĩmwe 1 week ũkarigaga ũtĩrĩrĩ ate kuma mũndũ ũcio athiĩ indo ciake nĩ cirathire na ona kwĩragwo arathire na indo ciake igothiathia na indo ciake gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ na igai rĩa gũtigĩra ciana tiga mũndũ ũngĩthiĩ na igai rĩa atĩrĩrĩ Bibilia ĩkĩaragia nginya ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũtigagĩra nginya ciana ciake magai it talks no anyita nĩ haragia ũhoro wa magai nĩkĩ kĩratũma wone atĩ kaingĩ na kaingĩ ona ũngĩrora macira marĩa maingĩ me magoti-inĩ makonainie na ũhoro wa indo nĩ magoti ma ciana especially kana nĩ magoti ma rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩmo by the way makoragwo kũu nĩmo makoragwo kũu ndio ndĩna kwanga huko macira tukaigua maigai ni tarimo tũkigwa nĩ mwambia kũgiana na mbũito wanyu tũrakĩmenya no nginya akorwo rĩtigai rĩu handũ baba wanyu ahiũrĩtie mũndũ igai rĩtirĩ mbara ndũkanahenio nĩ mũndũ igai rĩtithiagĩrwo magoti-inĩ gwĩka atĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa magoti-inĩ na nĩ igai no angĩkorwo Ngai nĩoĩ ũrĩa ũrutaga wĩra wake ũmenye magoti-inĩ macio rĩ harĩ kĩrĩa kĩambaga kuma hau kĩanyu kana kĩrarĩ gĩa thoguo kana indo cianyu mũkaneana kũu magoti-inĩ mũkarĩha wakiri mararĩha wakiri nĩkĩ andũ mangĩhota kũiguithania na akorwo nĩ kĩna kĩha nĩ mũgũnda nĩ ĩke mweri na mũrĩ andũ erĩ nĩ ti nuthu no he mũndũ ũratuĩka atĩ ndaretĩkia gũthiĩ nuthu ndaretĩkia arĩ igũrũ nĩoĩ harĩa thoguo arutire mũgũnda ũrĩkũ nĩoĩ akamenya rĩti igai rĩambagĩrĩria gũthũgũnwo kahora no karora tarĩ ũngĩrora gũkũ ũguo na gũkũ Kiambu by the way no ngĩrora tondũ rĩu wewe mũ Kiambu tiga no kũrĩa tarĩkĩ watũhe mbũri ya thama rĩ nayo nĩ ngwĩtĩria thuri rĩ yere mũ Kiambu rĩu yere thiaga gũcera no nginya ũrĩa ũka oficially ũhoro wa kũgarũraga kura na nduma ona kĩrũgama ngavana ngarũgama Kiambu no nginya tu ũngĩrora no ikie maitho wega ũrore mĩgũnda ĩrĩa yarĩ mĩnene rĩ mĩgũnda ĩrĩa yarĩ mĩnene na mĩgũnda ĩyo nĩyo yathomithirie nginya ciana na to gũthomithia ciana yarĩagwo nginya nĩ andũ angĩ rĩ tondũ ti ciana cia andũ acio ndĩraria ũhoro wacio rĩ nĩ ũkoragwo wone tarĩ kwarĩ mĩgũnda yarĩ ya kahũa yaroretwo nĩ athuri no anyita na atumia wa mahinda macio mandĩkaga andũ metagwo laborers kana peasants makiri maingĩ no anyita makiri maingĩ thaa ici rĩ tondũ ti igai rĩ basically rĩ nĩ ũkorora ũkona rĩngĩ hena history ya kũrĩa mũgũnda ũcio rĩngĩ wakiumĩte rĩ no anyita nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio arĩkia kũhurũka rĩ mũgũnda ũcio rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmunywo kahũa kambaga gatemwo gakamunywo na ithe koguo rĩ peasants arĩa mararĩ hau othe makamba kũbutwo mageka atĩa makerwo mainũke mũndũ wetagwo Danieli rĩ he hĩndĩ onete kĩroto kĩarĩ kĩnene mũno akĩona mũtĩ warĩ mũnene mũno makĩria mũtĩ warĩ mũnene mũtĩ warĩ kĩgunyĩ kĩa nyoni cia rĩera-inĩ na nyamũ cia gĩthaka no anyita no agĩcoka akĩigua mũraika wa Ngai atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio nĩ ũtamu wanyita rĩu nĩho tũrĩ that's the situation nĩkĩo rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku
ona ungikara na kio miaka 50 ngai no agakeheria na negere the right owners the right owners no makanegere ona ikana makania njiarwa yakaiga cia kaigana makania utira makania riu athuri acio mangiara hukangire o mundu ethike ona no arahukire na gacembe gake Amerika ethike tondo riu arike getigarite ko utire miteo minene ri yari minene ri irari kegunye kiandu magathondekaga mbia na makona uikana na makona mbeca cia thabuni na cia sukari na cia kuria ri gitiguo ni migunda yo miteo na githiti athuri acio ahindo marai na migunda yo niki kiratumire muraika igane gutemo tondo remeta mereu even as you are speaking have been cut down ni menini mono metigaru nere metigaru no rakora fara ni ciambere gutemwo ko atiriri nego kuonia ndakuonia atiriri ni hari kiria gigiaku Kenya ambacho ni chako na umetafuta kwa njia halali kiu gaida kare kagithie moko-ini ma mundu ungi asa no kiria gitari giaku ona wa Kenya ito ndi njiarwa cigano uguo no nyita kithie kinerekanire irio kanekaniririo ngai ni ari history gaida na mundu ni ari history mundu ni atigana na maundu na akariganirwo God does not forget ni aramenya akamenya atiriri ikeria kana ikaire 10 ciena mundu witagwo Kata no nyita icio ikamba he farakano niguo manyita magiri matonye kou maria bia maba maria majaji matonye kou maria pesa moiso utemo mitaro utemo bara na gwikirwo maramu na thitima na mae na kureka go broti cia 50 by 100 kiria nacio ciana cia kuigekira muko ni undu wa wendi ucio ri matire kindu makarugamia guo marugamie mauge ate ici tuneire twarutire mugunda twendirie ate ici matikarugamia they'll never mugunda kwende kwendio they'll never let me tell you they will never todo God knows ngai ni oi niko igwa ndakwira etha kindu giaku na wethe na njira halali todo ona tha ici wigikeno-ini giki na kiu winyitireire ati na niramenya wetikia halali ni andu ugonyete ni woici ni migunda na ndakwira andu acio amare amigunda ya teneri todo no njiranga ni mwathianga na kuna guku mwathiaga ko inyui ithe gwitu gutiari migunda ya gwikate gukire kundu mwa baba anyu agatete muruti yari haru muruti yo tutiria tugetha kire aria magaire makendia migunda umone thithia kurire nginya rithiti koragwo kungiyo uthi andu methe umone ujire no ngikorwo ri arugamite ndungihiuria andu ati na nginya gukirire oro uguo kiu gitagwo gikeno kia ndagikeo na weciria ati ni magayura atigana ciana ciaku utire igayura atiga asa it will be very short lived na nikoigwa ukira no atiriri nwana andu aria baba wari mutongu muno kwira na guo niki nio ari mari nekena na kena kwira na guo niki kwira na guo niki ungituirio coke na thutha you'll see ni hari ngai amarutirie na akimarutie na akiambia kuhurana nao na akihurana nao nginya riu rutigarite rugano kaba wethere kanyamu gaku halali ekako ge kanini no menya ati ga kanini ri niko gatumaga mundu akagia na kiu kenene anyita kaya na kiu kenene no ngitweka ati tari we ai ati tweka ati tari ati turakena muno na urendirie rira account yakwa nyu kuria Nyeri no gakena muno atuka anu menanaga no aru menanaga mundu cio kuma tonya kuria thirikari ni account ri mundu cio na tonya muno baire ena toko ni na toko ena kaundu marahura hura na CUCU uko baire aba supply maya no ni hida riake ria kuria ni hida riake wathi ukagura ngundu kuria athi ugeina moguo ciana ciaku igakorwo magoti-ini igakorwo magoti-ini na riu fortunate riri ithu ara tutakiire na gutiari mundu na ciana citu irio hori ngai agakorwo mahete indo magure icio na andu akwa Nyeri magure makagura kiu exactly that's exactly what happens todo ngai ndariagirwo ngai ti muria nguru asa ngai ti muria nguru no riu andu makiraga ugagete ati ni kirathimo ati anga kikaine turathimite muno magura ngari na ni uramenya by the way ngari you know ni uramenya ura mwikite na waiti tukuria account ya Kiambu mwamira head education mugonyete watu akanitha ye education no mira head education amenya ura mugonyete andu
Ito mwabura V8. Yes. Ambire hende dia ndithuru. Angiri 14. Niero. Milioni 14. Yes. Ambire hende education. God is not stupid. Yes. Ono gemire hende education ni kwao. Ona durita magogona maigana. Ngai nionaga. God anajua hiyo sio halali. God knows sio halali. Yes. No ri mundu wathi ton mundu wathi ri. Mundu wathi no gukugiriria. Ya thita ya mundu cia na tuko. Mundu cio akagwira. Umatonya mutu kore thirikari account ri. Kana atonya mutu kore account ministry ni aka fulani ri. Amigunda. Mundu cia sawa. Na ngai ni amurore. Ngai ureko. Ni ngai ureko murorete. Anu ya andu acio by the ni oru muno. Vio, especially ta Katero ile ikoragwo Nairobi. Yes. Katero ikoragwo Nairobi ne njuru. Yoga ikarora. Kambia kurora migura kukurirora migura ikarorera irathira risi. Matirenda kumenya weka we no hoti wa kurinio. Asa. Imagine ni ndo tuli tawikarite. Na ni uri haga. Nduri wa kuri harisi. Asa. No ni manana makamenya ino risi athigaria miaka ino. 4 years only. Makamenya hane oturagutha. Riwa hane ho. Ona makona ni uri haga we. Every year ndoga kuri ha. Yes. Mudayo mokaga na ndo guguthamia. We here. Makonia ginya maratathi na marwa mothe mahure meuri. Ni tondu one omogite na tiri wa hau. Yes. Ngai ndonaga. Ngai ndo. Ti ne omombire tiri cio. Hau ne hao. Hau akorogo he hao. Ngwire. Ngwira. Ugukena tha ici. Ni ugukena. Ni undu wa maundu macio reka. Yes. Ni ugukena ni undu wa ungumani uria winaguo. But let me tell you. Na ndigukuhitha. Ngai ndakarekereria. Asa. Ngai ndakarekereria. Ngai ni aritie oro wa mundu mwaganu. Ni aritie muno na ne guguthomera. Njiarwa na njiarwa ona akorwo tiro ciarwa rwa keri kana rwa gatatu. Icio kiria gitari giaku no gikehera. Whatever is not rightfully yours. Yes. Lazima itatoka. Lazima itatoka. Ndagura atiriri. Ndotonye kiambu. Irore na no ati mugunda tu history yatu. Ni keke giria mundu one ati uria gwekagwo tene gutinge mwe faida tha ici. Kanitha. Yes. Kwanyuru guikaragwo ne andu angi. Na riu taru tukiari horo wa macamba macio wonaga mari kugure. Macamba macio by they used to feed thousands and thousands. Yes. Mathomithetie ciana thousands and thousands. We are product of those mashamba. Yes. Yes. Tondu ngigiuka Nairobi ni ngikorete macamba macio kahua kau ga Kiambu ni ndigakorete. Riu tha icio na njigua thirikari ikiuga ndora ati gutikoragwo ndora ngarigwa ingikigia naki. Ako guothe ni kurenganga. Yona tutigarire tunini raikora ni haretemirwo bara. Baba mundu akuaga ruzi ukuaga umuthi uthikaga umuthi the following day mathia gwika the change of user. Ciana ciaku. Gutiga komasio. Marengange. Banyuage haria kiria. Ndagwo ngi. Ego broti cia mbere ni komasio no ake moro. Hena broti cia phase 2 icio no ake nyumba cia gukomborithia. Eko. Eno eko ajali ne the second day. Yes. That day magona plan. Kumathikwo. Kumathikwo magona plan. Patiko ya ginya time. Aza. Na ndo no murwaru makeja maramu. Ndo taraigwa ndo rame agira thie na mbere huru cia ini. Uraia nekeke kiranaga na ko jamungai. Bagora aba ne jinga ya kahwa. O nenda maraura. Nenda maraura ndo ne maramu manejo. Baada ora tuika na marona ni ukurire ri akara ni ukurire na matire na mwihoko ona matingenda ati utuike ni ukuhona riu ona marange megisho ndurahe ndawa cia kuigana. Yes. Enyewe go skipithia ginya ndawa mathithiranagira mawira ndwe andu anginyaga we nduru wangira atiriri ukarora kotari wona giria nduru wona ngui ciukite handu harathinjwo. Ukona he andu nginya ikamba gucokanira riu ciambe cirorere. Cirorere ya muthako. Nigetha riu ciambiririe riu kuma hau ri ndwe ni hindi ya kingeo. Riu cikarite uguo ciamwe by the way ona ithia ngeni itirarwa cikwa gucokanire uguo. Riu ukoragwo yo handu makwiroragio uguo otumbokane mamenyo makondiru na mukuru. Mukuru na thiraragirwo mugunda kona maundu maingi. Mukuru na gaiga kayura mugunda ndarari mwega. We support
ya moda eka magana meli urari na kahua kamba gatemegu ogaba gutemegu ajita ugetho nginya mundu wa kugura ngo ici o niko igwo kaigwa ati akakwari akambari akafulani akairiku ko acoka metha wenyewe yo kamaga manya gukanire kunyaguka onaigwa akaugwa kanini muno oigwa tikane kanyomba kamwe tu alambatithie haria ngahana ri orari oro akanyomba nani ndi njuo mwakora kwendere makuria ciato yes medirie mugunda ni magendia yes and after he squatted like the prodigal son. Like the prodigal son. There was nowhere to go to. He had to be a driver somewhere in Seattle. Yes. Yes, with all his father's riches and manyarere iratigera ciana ciaku tukanogera guciethera ugonye andu ikare athina ukira uri ukigacithomithia kahora maithori maria mariragwo ndicire ge andu ngai amaigaga okwarirwo kayuri kara ndramwire akatha twekira maithori iha nira wa muthoni ni ararira Ari ni Kata. Ogatiro la maithori macio. Yo magatira ndiro. Maria wana liria. Maria wana liria ndo. Ando nyana ataka yiga maithori macio tono. Kaita kareka. Asa. Othia ugo mbere raini. Amuga ine inete. Othia ugo. Ngai asa no korio ti ngai. Mugasa na kumbere mugasa manie no riuri he maguku thi ukamba kurihira guku. Tare gya kuria kaneana. Ni akanegera the right bonus. Yes. Ono koroti acio. Ne agakeheria moko-ini ma family kana mandu wanyu. Agakeheria na agakiruta hau. Riwe riwaro. Yes. Lakini ataitoa hapo. No gutikamagania ni miaka igana. Asa muikara na kiu mwina kiu moire kiu kia muingi wa bururi uyu. Na ri ko gaino atwe miaka gitamagana mana. Tugako gugu. Wirorere muthako. Ora muzira tukimuwi wega. Kana family akiri yangania. Wirorere muthako. Onera ucoka guikare thutha uyu. Wone ikare menyereire muno no getha indo no komurata wa mundu ni mbia ri. Mundu ni ethe mbeca harari na njira ri agiriire. Andu manoraga andu. Aingi muno. View. Akimana hitha andu. No ndukanakirie ati wicire ati gutire ngai wi matuini. Ngure ngai wi matuini. Na nionaga. Na ni akoigeire kindu gitagwo riri judgment. Yes. Kana cira. Na ni kure maria guciragirio magucirithagirio ro guku. Tareke kwire na ngai atuigananirie wega muno thutha macio mothe. Kwira gwate thutha macio mothe kirikiriro ni kiri bata. Thutha macio mothe. Yes. Kirikiriro ki bata. Wika maundu macio mothe by the way. We mukenu muno wakorwo ati wina maundu mothe thiini wa thino kirio tigitie tu no gwetha muoyo ungi naguo ndungiwona asa ndungiwona ira ria nginya indo ciaku kwana ngikari cithiraga kimwe gwa kimwe cia andu huaga ati te indo irathire na mwena gutire kindu arathire na kitirari ciake ati ona mwaka ndunathira kuma riria maratigeirwo indo icio ni ithe ukoraga riu ta marore mahana atia umenya ni kwambia guthuka ambia kuona thitima ikiura. Yes. Na thitima ikiura asa thitima gwithagwo atia mkoremwo ni kuriha biro bila thitima yoka. Yes. Kare makurihika aya goro kaga kurari na thina goro kurari na thina kabiro ka giri 7 tane kare makurihika Oh yes. Yes. That is fine. Oh yes. Arekire na rwa mudo gwetwo Jane Muthoni. Yaga ina hinya mwiri. Ni rwe baro atene. Ni rwe atene. Ndona ke Jane twale. Jane na ke twale. Nye bothaka muno makiria. Na itare iondo ici andu matwikagira guku. Jane na nyembo njaga. Tare iondo ici andu evergreen. Indo ici na kama muragira hutia gituika giaku. Kana guthie ngimamoraga akia thima yaku me iguru guo ngirora ukora ngiri magana matatu hau
Oka karole koragwo Kenya muno. Ngwire ndiwa kakare no na nditwarithitie wega. Asa nditwarithitie wega. Ona riu Ora uthiite wega no ndirakena ni undu wa Ngai tondu no arathie ndorete na ritho riake riatha. Ndonete ministry ya metagwo ministry kana department ya meteorology na no wega gutukania mahoya na uria turakirwo ni andu acio tondu andu acio maraiga mbura gwikinyire mweri 15 wetatu ri bane gukorwo iju. Yes na no tumietagirira maita maingi metagirira oro hau mweri wa gatatu-ini oturi okimera-ini na no wega tuiguite uguo. Yes atukimenya Ngai no aragiturikana tukurakire nginya na mahoya kuria uru no ati wa macio macoka magatukanio teti kanitha-ini cia thio andu maige Ngai mbere kipao mbere mahe Ngai kipao mbere mathiaga uteti gucambania ngakwira na ngate riu maundu mangi nginya una ukaga chama wamo tondu ona maikurukitie Ngai kirathine gia ateti maundu maria ateti meranagira nimo marenda Ngai mamuigananie hau riu waja achungaji aituri achungaji no riu reke na gwigwira atiriri there is one thing ego raini na kanitha no na tariu ngiambiria gwikaga iundu ciaku guku iundu ciaku tariu ukera gacirika kumari enyeki kameraga ngatia anyita iundu ciaku wambiria iundu ciaku otire mongere ogoka gukwira muthikabu ngiakwira ati arakamenya nyothe muiganire mbere ya Ngai yaramenya nake tikwagirira agiriire muno yakwira atiriri ndio ngioka thaije no twambiririe kanitha muthuri na twambaririe mazinga ombwe kuu thiini by the way no gutire mundu kaimana kuu ona gutire mundu kaigua atiriri ati ndi atukondem asa utire gatukondem ona andu acio mamenyeire horo wa tungatiriko atiriri ndui ni kurio umoragia kuri ati ndui ana ndangiwa kuria kana uthomete kana uthomete theology asa ati kuria we ni uthomeire tungatiri na ndu ukumuria muria ugiro muria atiriri tigane thomeire tungatiri nere ukurio guo na muri ati wari atia nenda kumenya kana uthomete theology no karikia no ugakihumbo ugakigraduate uwe ni urenda kumenya tondu riu tutige kurekereria ningi ugukitonya kiugo-ini kia Ngai utagithomete no ugaituika no wagitaukwo we menguri atiriri Ngai ni wa family yanyu kini kiongeria kia mbere unjokerie ya kere gikujokeria kameme-ini Jeremia ri athiete thukuru kwa theology tegure mundu cio ri yakota mundu cio ri takota agutigere kingere no maundu ta accountancy no na maundu ta maturaruta haha maundu ta utakire ta wakiri urigitari mundu ni akuruga makuria nyonia maratathi tondu ni aguthima nginya na githimi igua atiriri we uri kuringana ro wagiu gacira kauri we uthome ni uthomete we wakiri ni kuigua ndungikira ruci. In fact let me tell you one thing tukitwika accepted to the bar asa ati gutamenyekete process iyo fanyita no ru tha ici ri mundu athiaga riwa uthiaga ukona kinyumba kirako haha thi ni ba we okoya ku iguru fanyita oka na andu akuana kana atano uma ukambiriria gukura by the way gutire mundu gakuria kire gutire mundu kamenya kire wikaga ku gutire mundu we by the way no ritwa tu gwetha atiriri aiko tu na Jesus as we are speaking na ndire gwa kanitha handu yarite kugate yugate ucio ti Jesus ndo na kanitha na ndiretekia kana hi mala na tare we ana kanitha na ngora no konde Jesus matire malaria matiaragia no anyita because rigi maundu ma witikio ri ni maundu mangi makome me far reaching na mangi makome very personal to tare uri tajira atiriri twi Kenya u ni mundu uraigira guku social media na ti masika oba kana itago masihara no anyita ithako na thitheru no anyita ni araiga akorio we no Jesu akauga ni nyene ni nderitwo mutumia wake nake agokera kaga mimi ndiye nimebarikiwa katika wanawake wote no anyita sigo ile ziele thiore Maria kana eritwo ni Jesu ni muraika Gabriel iria mwirire na ngutire we uri uraigua we handu ngirite ukaigua ate mutungatiri umwe ukirite akauga na mundu ucio ti Jesu tondu nake no agiria muria atiri weri uramenya atia nie tindi Jesu umuye atia we uramenya atia tindi Jesu wanyita na riu mwakia ni rikuraria ciuria icio ri no ni hekurema tondu ne ukuria ati uramenya atia nie tindi Jesu nake amwire atiri hi weti we Jesu amuria atiri ria Jesu wari guku thiri we wari kuo agugiaca we no mamu wanyu kogo no mamu wanyu na nie mamu wanyu no mukararie asa ungemuona we ni mamu wanyu asa Jesu ni wamuona
asa uraikararia ni thini Jesu nike murujo ni akota no tunakotana cia tungaterie ona gatiriri kwe maundu mareko na even a layman yes ni akona ni conmanship ithi no akanitha ici imwe yes tutirari oro akanitha ciothe ani kaundu koikaine wanyita ni ramenyeka kamenyeka na ndiri ukamenya ona mutugatiri o ungi ucio we mwene ona ari ni akira kaiga thina kayo ucio by the way kakara ni agiria kaune kambatira muno gathie muno ona ikitwa guthie thike kinya hau wanyita ni kwe urati ukiraga kaugo guo tondu wa mbere thini wa bururi wa Kenya no nginya rutombe tumenye gutenganisha kindu gitagwo kanitha no anyita na biashara cia kanitha no anyita no nginya tutenganishe we have to no nginya tutenganishe no anyita kwena biashara nyingi muno ciukite na ritwa ria kanitha no anyita no ni biashara rikene ene aba business yo yagwa stock exactly na koyo kaikaro robia ile cia uthikana kire gia tigara yo yagwo nginya mathabu yekagirwo anyitha na ikayuna no ria ciuna naguo o ria gugithie ithiago ikometie hia na ni kuri kanitha anyita no ngirora rikindi maita maingiri ni kiorona tondu no ni makoma mari athomu muno kirikaniro ri o aya tungatirire especially ya makoma mathiete nginya kiri ari thukuru ri ni makoma mathomete muno ona kwanga amesoma sana ni ukaraga ukona ni ukuremo tondu Kristo mwene no aigiri atiriri mbere ya mbete ukaruta mugogo ria wiritho ria mundu ri weri kana ambe mbere urutete kihuti kiria kiritho ria mundu ri aba urute mugogo uria wiritho ria ku weri ndoreka Kristo ni ona wenu wena mugogo no urenda kwamba guthie gukodemu uri ongi wenda kuruta kihuti imagine na ndiende na kihuti wewe na mugogo no renda ati kwamba ugakuruta kihuti no wina thina na no mugogo no uikia guoko no wina thina ni ndiende na mugogo exactly so na ina murigo ria murito no anyita riu ringi na ringi gukarema kwe maundu maremaga nita mukoragwo ta riu tuge atiri take for example na ni example mundu agakuya ati na njira nditu ni example reke tuge atiriri nie nawe twikire u twikire gatonya hau no anyita twikire gatonya hau turi atatu no anyita he andu tusemanagia na nitukoragwo na hiki no anyita he andu tusemanagia nitukoragwo na ki na hiki niguo nie kanyitwo ni Saimo ni mutumia kanyita akora gatonye akamurira muno akamwira windo ndwaririe muthuri ucio murata waku atigana na maundu macio agerutia kugata yakeraga mutumia imani tufode kwaria nake agerutia ndimunyite mutumia kudaramenya ndoko ikaro ngere akuka konye ni anjira atiriri na ni uranyitwo muno we ya game ugari wakanitha kwa yana atiriri ndukituma mundu uratuma u yes uratuma u imagine utumeta kanyare kwe basta nganga Ako di kumwambia ati kwa mangereria atia betale ke bro ndo kwa ya mwa kamera weno ajigiri oro wa masida no na no panga pama kandite ka patui na ko wala ndo kan ero ala mwela ati ando rumaga ndo mononia ala weno rumaga ndo mononia ajira tire magerutani yako it becomes difficult it becomes difficult tondu ria mwatuika ati ni mwatuika ngengi no anyita ya mikora emwe ngengi ya mikora uthire mukoro ngata kuorota uri ongi asa na ngikoro ni uri makio urangirira kimenya we uiyaga ku na nikio bururi uyu ukoragwo hana oguo bururi ukwe andu manoka makahugura aria ngitunua uhoro cio kaukuka kwe mane tha cio cia Maheeni uhoro cio kamenyeka gutiri mundu from the church gutiri mundu kodemaga in fact andu marageria huko social media uhoro cio kekatia ugathira na kure kanzo yao ni mari ona ategeta kwaria to no atungatiri aka undu ngiaria hau igwerwa makwira ati tukwe munato wakwaneka kwa mathai ngawe akone kuga kende olere ona we na maroro maku newe wega unajijua atiriri gwiraga atiriri gutire hingo birikeria iciuhagia cai kwanyu muci no anyita nyugwe gokira enyite oguo uria birika komothe wake iratia
Gutire Igo. Ona gutiagereire. Aza gustahili. Gutiagereire by the way. Tondo le ule ciothe niki. Ciuire biro. Ciothe ciuire biro. Tukane to yura biro ri. Tugwika atia ri. Mundu amenye uria moyo-ine na Ngai wake. Juga ni mundu eririre riu. Kristo erire atumia atiri aria mamuriragira. Kwabo. Atumia ya Jerusalem. Tigai konderera nie. Mwerere inyue. Na mwerere orana mundu okira kaiga I'm the prophet of the Lord. Ukiaga okira makaiga ngandui. Ukiaga okira kaiga ngake. Maka muno. Ukimaka muno. Kaya kuiguririe virus ya mundu ucio. Yes. Ni hindi ukihahuka. Utwikite we ucio no worumireire akonia gacira. Ni yatwikire kindu twitaga the gospel industry. Na ndakorire mundu wetagwo the father of prosperity gospel wetagwo Billy Graham. Ni araigire akaga ni ahitirie muno na ara converse na araiga ni aherete muno. Ni raini yo oire. Tondu ri acokire kiyukio ni everybody. Riwe gitwika niyo. Andu matura mahenagio. Oko henio na ngaigwa ndakwira atiriri ona na macokanagira kurani atiri hau hakiri ari hau hakugati hapa I can see there is a lady here who's called Veronica. I can see a Veronica in this house, in the house of the Lord. In this church I can see a Veronica. Somebody shout amen. Okay, and the Lord has told me, Baz. Kana gura ni okekenda tumenane pio muthuri ndukira na ujuka ujira na ndomeri yaku makwika ike yakwa uri aikoni Veronica ni na Veronica kaigwa she has really suffered. She has suffered, but the Lord is showing me is the end of her suffering. Her financial breakthrough is today. Come forward if you're Veronica. Kanitha Veronica akaumira aina inete moko mokaiga kwena mutumisi wa Ngai ni arona. He go ahead with script marafa kana WhatsApp ona kaya maka kogoto inega akiaririo na kuthura marafa aya maru makoma mafangitho na WhatsApp ndaje twambia kanitha nguonie. Yes ona kuri ihora gandu ithio tukariukia nginya mundu ko makoma maremeto ithio tukariukia tukajairo tukariukia nginya we oya ndakwe horo ndakwe ithio tukagoginya na Lazaro. Ora ya ruiteki oro ndakwe. Yes tomarukia na gitongo na kyo kiubure vio. Yes mauge gitonga kiuge ati nie Nini gitoka kiria kiari kia Lazaro. Na niye mwaka wa kigwete mwaka riria Lazaro makiri kwa kuringana kiria kadiro tuko tugikita script wega. Yes niye ndari thino ndari thino na ndari mutongu muno ona kene Lazaro twatumetwo nenge ituke twariria kanitha uyu Lazaro aria Nokra Jerusalem ndorenda kwa Ngai kwaruka turairwo thatu kwaruka yareta kunina thino na akuratu kinigetha Ngai akimenina we uhorokie moyo waku ti akihane uhoro wake ria gitoka kihane uhoro wa isuaini uria gituraga kihite kou no ria kiranengerirwo na mwiri ucio kiranengerirwo gitiramenya wega no wao nigetha gicoke na uguo tigo kiahanaga no ni ugugietha kimundu kiigana ngiraga kila mwari script nakyo Eriari Lazaro no endeta muigai wa Njoroge no wikira tukuo riu akire nguo cia white ciothe inde wikira nguo cia white ciothe theru muno we mundu ta muigai wa Njoroge no kamunyeni kega iyo script na no kaigwa kutireganira mundu akanitha ukiaria asa ko ni turonire mundu roimira na kauga na rauga na kindu arahitha ndarahitha sasa aiga ni Kristo tigo ithu tukirete tukaiga tweterire mweri wenari tumuringe mutharaba-ini ri tondona kiriuka
Wote ato hau atugatari gutiri onombe gwataniro ya atugatiri ya makanitha ya dini aikode mingi hizo mambo mokera gokwaria horo wa siasa mokera mokera ari kwa ne ndi mekwaria muno hinda riri bururi wa Kenya ri uhoro wa kuna Ngai ri ni waku we tia kwithirania na mundu ungi uria we muyaina na Ngai waku tia kwithirania na mundu ungi we witindeke na kote kogethomagira kikanio hari oguthoma ona getha guthoma thaburi ewika ne njiga nwe gutware kwa Ngai kana ngano izingizia cia Ibrahim waganau uthome thaburi ewika ukorwo by the ne gutindika tondu ina maundu mega yuga neka uria Ngai endaga mama gitigana namo ingine by the way it is for shisho for shisho tire kindu kingi by the way tondu bururi ini kiurauga we horo wa imira haria wagirire gwiraga atiriri mahinda maria mari ma Jesu ri Jesu hakinya ni hinda riria athiaga Jerusalemu nwanyita atumanire kwa muthuri akiuga ndamutuma thiini wa muci ucio muthie muohore ndigiri na gacaukayo wanyita muohore ndigiri na gacaukayo ndigiri ona thangire njikirira hindi iyo ndigiri ndari njikirire by then andika mamuritie ndigiri ikigwa mai-ini sandi tungikaja mutungatiri kore barani bathi na matingia moririe asa tondu bathi ni kira mageka kia mbere kwamba kumiruta bathi ni kwamba kumangia mirutire macoke mamwira gete turutire ni turutire no ndigiri mamuria atiri nyamwena ngithonya mai-ini ri na ne sande ni muthenya wa thabatũ ri na muthenya wa thabatũ tagwo gwikaja mutungatiri na no ni muthenya wa kuhuruka na nitwiritwo ni wa Musa nanyita you see riu tarjira atiriri ni uri kuonaga na ndigiri mutungatiri Nama turagia ndigiri ona uria ungikorwo ari nayo ri ndiga ndu matiramenya uria turagia tukirania ndu kuonaga na ndigiri icio ni iratugaga kimi urutako oneku bururi uriku mutungatiri urahuthira ndigiri agihũthĩra ndigiri mahũthagĩra nginya state resources thigari cia kũmehereria andũ bara thigari cia kũhereria andũ bara atĩ mũtungatĩri ũrĩa ũbataire gũkuonia njĩra ya kwĩnyihia nĩkuo njĩra ya gũtwara kwa Ngai mũtungatĩri rĩ rĩtwa rĩu by the way rĩtwa rĩkoragwo rĩ very strong rĩtwa mũtungatĩri ni mtumishi servant of God thank you servant of God not the servant wa himself asa rĩu nĩ ngĩigua ndakwĩra atĩ tondũ ena kanamba keho we wega kurubu kega we ngoketa wega muno gaikoroketie Ngai gikiro-ini gia teti kainagirwo gakero stealing in the name of the Lord keho ane mume aja moke matukore na hithi twetiai Masore no twagweta mundu ari one thamiri yake niwe muriaga yoko niguo wikaga but you see ndakwira atiriri tari uthata ici ona ungirora nginya ni kuri kiama kia mawakiri na kiama giki kia mawakiri by the way ri ona nigigu strikeaga off the register ya mawakiri it is there they strike you off the register marigitari the same Detiguo. These are professions. Nanyita. Nori udhaisi vio mavio. Modo gira atiriri turakere kitu twakukira turona eyo ni witwekete ne biashara ta biashara ile ingi no claro ekegana na regulation ni regulation nyamunena garwa kaju pakingize ko ikere yo ne kaju kaju by the ebitero maatho ne kaju urage nyamuzie ta return ni ma taxes itondo riu ri ni ukorora karigwa atiriri akoni ndi na ni ndirona na maitho makwa ri gona hau hena maheni mahuthika no kona uguo gwekika ti wega ri na methini waku oenyewe they don't condemn na matiro ni marona no matingiaria uru ucio we no arie ona ukiurio ho urenda twambaniriria we ona rabuatitwo ni mwanake na nduthi kuma ukuria Embu nginya Nyeri haria hetagwo kiria ono igwire tagwa condemn tiaririo ni kwa na tikoithiro koithagirwo muno ego mutungatiri coke ukue haria kacoini ugikania na mchungaji kuneka wega and they don't talk much they don't talk much tondu riu ri ona Elini aremetwo ni ciana ciake Ngai amuragira na rocking chair ona toina akore boka ina wote nake baba nake ithia kigwa na giti na gikua
kwa hiyo kana wa anuti mwega wacera na gwatumire ciana cia eri ciathie bara-ini ciage gucoka nake ithe wao ri agwire na giti agikua imagine ura gugwita na giti ugakua tio kiwoge kimete muti iguru ndo yathire kindu kingioiro ngatigiro tuzunje oga mumudo kage kumuka tiga tuzunje re kwenda riri akwa twambia nyamu ota utora huko na goro iria itu akiria biashara ya gutokera ya bata mutumia ora tukua mukuru ina bia ni ukora tuikaranagia na cuma mundu endagia indo cia kiria cia kuheria tuliganitie nake hau agwitage mchungaji na kwa hiyo ndio our area of business na ithuĩ tũrĩ ũguo ito no ũgĩthondekaga script kega mũndũ nĩ aroka kanitha-inĩ agoka akarũgama akauga atĩ ndĩrona kwĩna mũndũ wĩtagwo ng'ania gũkũ hingo we nĩ mũrata waku rĩngĩ ihinda mĩeri 3 4 5 mũthiĩ kanitha mũgathiĩ kanitha ĩyo rĩmwe maundu macio nĩ maundu mabangagwo tondu wa riri no nginya ukorwo wina andu trusted no ta kwendia migunda ona ngendia migunda ndakwirio kendia migunda ngenda migunda yaku ithiri andu ao kuaga uguo kambatia ugamatwara ngana kuna kuri no nginya bathi no nginya ukorwo na andu ta 10 ma ambassador akakara ku bathi ndithini na mutitera nyuki na mwanginya kuria marihe hau mena nginya makashmeni wega tumutero na turi ire no ni Kenya mundu ni atongera hari arona ni honjera ihuthu tongera hau tondu kuria konge guothe ni kuhamite na gucikimanite hau arona ni wega tongera hau iba tangranitie na mbia ndire kindu kingi bada murata wa mundu rumeriki ni mbeca alafu money no ya the love de gether money atiriri tariu kwari horo wa mabiu ri twari horo wa mabiu ha gicomoka tuo itanga icibio ikoragwo ro guku ri na gituike ne gitanga icibio mkelia atumia ri na ne akwenda ri na wina nyina wa ngariri nikio ngeiga mbere Lu gitanga ne bia to ndiwa ndakiuga atiriri ndakiuga ritio ne ondorete ri riu aha hena mutumia na ni mokoro na igetie miaka Diari oro aduire judari oro amutumia mukuru yes na ena bia wega iria cietagwo mbeca na ni akwenda na wina nyina ngari na ciana ungiga kimbi mbere na ndina guarantee mbeca iria ni nguciona ona ukiri na imwe ciacio aya makire kuo tayari tongegetha kindu winakio athiriri niki gituma mundu acokie ndwano rui niguikia nginya tugunyu athiri oiga kinya tugunyo madera ni regoro tondu ndaiguire ndiraiguite kuraina there is a discussion that was there I don't know agerari gukugo mitandao-ini andu makiurania kana andu makiurania na ne arume maroranagia makorania kana no hikie mutumia uyu mukuru gukira ukurira na miaka ta 10 kana 15 wanyita yes matula andu makigate fatane wendo ngigwo mwamoria atiriri ucio urenda ngikorwo ndari mbia ngigwo the mauga atiriri tutingimwenda ucio adirere dakora adirere money begets love adirere love gets money adirere wathiri atia ukihoboka no gukohoboka ni kuhoboka nu muthuri ni kuhoboka ni tondu hariri o ni mundu aingirie guoko muhuko agikora gutire mbia agitiga muhuko we mugaruranie ndungiingira kindu muhuko ucio yes tariu ukinyitha muhuko wakwa ri ndi urute ume na njari agire ndwagarurukana no ingire kindu aza uguo niguo mundu atigire ka ngoro ya mundu he mundu atigire mikomo odia kero ke mata kuingira au
Etho no ngirore maundu makumakie. Yes. Oya kurathi na mbere. Yes. Tondu ariri. Because mundu othe atangerania na ciringi ri. Atiriri ndakwira ngakwira atiriri. Ni njui meci athuri morite. Athuri by the way athuri. Yes. Na ndirari uhoro wa kire, ndirari uhoro wa muthuri wina mwana urikitie form 4. No anyita. Yes. Agathomithia mwana akarikia nginya form 4. Wanyita. Agacemania na mutumia wa ndigwa. No anyita. Wina indo. Wina tunyamu. Kamaka kora gwake. Yes. Bio by the way na kora gwake mucemanagia nake harigam. Na no twarithie ngari ya mukuru ucio. Yes. Ngari kenene muno. Na mukuru ucio hau uguo kando. Na ngweiria wega muno Mansaimo kwirwo atenduke ho. No ageithio ni maidia haha. Ndi. Na kamwe ono Mansaimo wa gwa kameme. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ kũra worire. Ni wale na family na wena twana tutatu umone areketie secondary na ne muwe wona keziria atiriri ati no horo wa anake aya nini asa anake aya nini one kuhuthika acio mukoma makihuthika tondu ucio ne wira wake ne muhuthu ucio ne kuhuthika no ne hari athuri we athuri we ndaigweta muno ino ndaigweta ninge ndathigithirekereire biu Mwazamani ukaigwa kura atiriri kuigwa kura atiriri ndaturana gukura ikipia ukamuria ikipia gweka atia muthuri hai ukaigwa kura thi thiende turakigetha kiria ni thiu ni hindi turagetha ukarigwa mundu na turaha andu wa memburiri we ni we gwake ni memburi athira ikipia gweka atia no tondu ndetona cithikiaga mwaria matigana hacomokaga mundu gakwira atiriri athira orire gwake igirwo ni mameke mame omaima nayo ucio no mwene migunde yai riu gaka mundu niko gaturwo mandiko kama ni njaga ucio no riu turaga maturaga nake maturaga nake nginya guthi kugira indo nja wa bururi mathiaga nake nake ni orire gwake no nani no njure no ni usamite ha mucii ri ni ngura ni usamite mucii no gaikara na ciana nginya igathoma aria maginyagiria nyina wa mburu ndeto ni mamwire ni no njure ugo ni goiga mitambo ni mamwire aria mamwiraga o kaundu karia ndauga ha ni mamwire. That is serious. Very serious. Yes. Yes, I'm serious, man. You have tasted this life. You have never tasted the other one. Yes. You go for what you've never eaten. Ola bufaine ndungithio tora uthia gate mugima ini ati urambiriria na ngima. Twathie mobala twarire tung'auru. Onarire siyachi ni muthenya wa mbere. Twathie tung'auru. Twathie mobala. Ndaikira ndege iria pasta. Avida kulia ni pasta oriko. Ukali kula pasta. Ejo ni jokale kulia pasta. Eduka tu ana pasta kulia. Hali zainari. Ukali ana miti. Ukali ana miti. Ndogithigo tia iciko ku. Acha. Ni tondu riri maundu ma Ngai arehete ri. Mothe tuthiete tuigite kando. Mutaratara wa twaigirwo wa mbere. Wendo. Tuigite kando. Yes. Gitio. Tukiga kando. Kuiguanira tha. Tukiga kando. Kurathimana. Yes. Tukiga kando. Nditiguo. Yes. Rune gigitigarite. Utire riu ni mari utari weka riu wike. Ni ngade ngira yakona andu ara magathie kwa Ngaita makinyite hare ha mau. Ni mau gucoka naku. Ayake mokene na guku technology yoka. Ake mena guku ri. Ai ucemania na muohe no horo muritu. Kuma technology hare yokira. Tondu aiko by the no tiga family yaku ni waikarania na mundu ungi na tigo kuhitirio ahitirio. Ufuatite kiugo tu kiria. Besa tu. Ni atikindu kingi. Ni besa utangire kindu kingi. Tumaiza tuhuthu. Wabe ni urekirwo kindu gitagwo airtime. No anyita. Yes. Kwa jokerwo seji yaku itwikira itagwo postpaid kana prepaid yakuriha muico wa mweri. Weke ukerwo seji iyo. Yes. Wacoka kuma hau ukagurirwo thimu ingi njeru. Kuma hau okondu gutwarithia ngari ugatwara kuria kwa petans. Ugathome gutwarithia. Kuma hau wakoma gitanda. Ona cio matia gutwarwo mostly company icio. Wandikagirwo ndereva kurute. Kuma hau wakoma gitanda gitariganitie na ruthingo no umire mwana uria ungienda na kiria na macuka mahana na piro
hena macuka hena piro na hena ndubi na gitanda gä gatagatĩ wa nyũmba na nyũmba ĩyo na nĩ bedroom ĩna sofa set na hena gĩcicio gĩkũigana wĩonaga nginya ciara cia magũrũ gĩcicio-inĩ na kwĩna TV na kwĩna nyamũ ĩtagwo kĩrĩa ĩtagwo nyamũ ĩyo Ariko ina yakuiga kiria yakuiga indo ici nduru na ni rahehia fridge kwina ona ni freezer igitwo ku wanyita na on top na twari oro abe ndurutira oro akundu kungi asa na kwe tiriko na kwena TV na tisitting na kwena gite kingi kihano koriri we gite kiho giko kihana koriri kiho na kamera riu Abru kala koriri eni no ajoka kioro kigana kiria bedroom yaku na kuria kioro kigana kuria bedroom yaku kuria waumite plus room ĩngĩ ya mwana waku kioro gĩtheri kai nyumba ici ciake kai nyumba ikoragwo ciake kaigana atia tondu babu ĩ harĩa atĩrĩ na nĩ babu nene biũ nĩ kanyũmba ari oro wake no kioro gĩtwaranaga hamwe na babu thĩinĩ wa nyumba icio no menye rĩu kioro gĩ separate kioro kĩo kĩenyewe kĩna nyamũ ĩno ĩtagwo jacuzzi oyo yenye kwanja jacuzzi ũrathikĩrĩria nginya kameme ina re na wahũra ũkaigua nĩ ĩragwĩka atĩ na gũkũ guo ng'ong'o kĩũndũ kĩu ĩna massage na gũkũ guo ĩragwĩka massage ũkiuma ona ũngĩka atĩa ucoke ume hau hena riu bafu yo yenye ni sawa ni cubicle ni no kuona na matawa indo na bato ni cia go control mai ni kiura uga riu we mundu ena kwake kuhana ugo ni no ajite lai kwa kera indo ena kazi irone katie teno ikorwo agikoro kioro kio kienyewe na ndari uhoro wa kioro ri kikiigana ugo ikiria i bedroom ati kioro ndikirite hakuhi mita 2 ati kioro kio kienyewe gwakwo kioro kio kienyewe mita 2 gwakwo ka cube ko kaune ka mana ukore by the way kio kioro kirite ni kirite milioni 2 jacuzzi ni ya mana cube ko ni ya mana kana kirite milioni 2 bio itaigathe kioro ni kiria na matawa marakuo na makeakia eni na sensa ndone kure kia sensa ikiwa ikarira kina sensa kia guritwo ni karaba kia menya anwe kore gwikaga ba uitiriria mai twathiite gukiona turi othe anagia kawe ki sensa kawarikia kaga mani agithukirie muriu kia gikoragwo handu kai haha kia burudi njonaga waikira kuhuthiaga urorete hau ukaikocha gukona mbe yukera kioro tukiria wikare kia 300 kioro kirakomakia fanya kazi wacha kushinda ukiuliza mambo ya hapa Alitoka akireja galoni. No ko kiwa korete gitire ho. Ona no ko ni kikirehe. No igwa mundu agikwira na ni uragio gathi ukorio kerwo. Ona giki ni kigure tayari. Kana ni kigure tayari. No makwira twina ingi ikomi kuria thito. Ana kia 300. Teure agiko ko ni kuorathire. No riu thina uria tukoragwo naguo ri thina uria tukoragwo naguo ni ukaraga mundu aima gwake agathumbure mutumia urendia mboga mukuru kumukira na kwenda aluko kuoka tubuko kaigwo ni ngoma iri kunyitaga andu yake wale mundu ati wina kuria ri by the way asa we no aganu tu utire kindu kingi gutokoretie we ati ukaima hau aima gwaku atiga gwaku ati undu ria munene tu ati wakuruta gwaku no horo cia ati wina mutumia ungi ati uronire ati urona tari mwega tiakohe mbia tiake atia atire anything tiana datari onake ogu ati ungikigweta na no ora gwaku no kora biu by the way uthindaga mukendia matunda nake kiugaga atire kabathayo wa ngoro ati ni ndathire kumatha thayo ona ngiethaga thayo ri thayo na mbia mbeca mbere murata mundurume ni mbia o mundu akora kwa mutumia tutagatinde gukumanua
aka Mansaimo ingine mutumia ni ataruo kero na Mbia ri tareke nguria ati ni ngireria ire ngoro njagurite iyo nakona ukona no gukinjiga kuri ongikinjiga muthaiga gitathuru na timuthaiga re amuri more timuthaiga no thi acha timuthaiga no thi ni dige giuma kwa mutumia ucio tugacemanagia na wa rugongo egoro kuria gutamenya kana no raima ku oya no thindura mega no rauma ona ni kuma rauma rake ko kaina gari yake ni ringirire ni ndo agutinda ukiyuria kuria gate ni security Tiada sayuria kwa security runda kundura kora ati mundu ena mugunda wa eka igiri kana ithatu murigania hau na mundu gwitwo tabitha na njoho muriganĩtie nao hau nĩ kuona na who is who nĩ kuona ati mugĩtana mũcemanio wa itũra ona gũtirĩ mũndũ ũkaga matũmaga manager mao Tikutinda gokero sane tugacemania hapa ni manager mokaga kwĩna manager cio nĩo mokaga kwaria ũhoro wa itũra mwakinyagĩrio riboti ko nĩ kuo kũndũ kũrĩa kwega no tijeta kwa mũcemanio huko na gathuri kaumetie gatogu na ndumĩtwo nĩ mũtumia ũcio mũkũrũ mkariga ko kana kana basi kana no matikoe mathaa iko vile igorogire ni ukere muthuri muthe wona yathire niwe moyo moyo rĩu marona hau kamundu hau ũguo kaumetie gata moragia atiriri nĩ ũndũ waku by the way ũkaigua atĩrĩ nĩtũkwamba gwĩka introduction to na twĩna mothiũ mageni Kaza hapana oikara kereni ũtoĩkaine na rĩtwa rĩa mwene ũrĩa ũikaraga kũu no okorwo ũguo rĩ Kade gurukira na nyina aburu. Aguo. Kade gurukira hau. Okorwo ina nduri kuu. Ndo ngikorwo ati atu mukuru no coke ati tuike ati ujirite haria kiria. Tirindegua. Yes. Tirindegua. Na uthutha. Sikia kia muthuri waku. Kahadreni bayadreni muthuri waku atigira hau. Nakinyanya kindu wale muno itereria mai. Ko indo iria nyingĩ iria thuku. Ngari cia kũu no nĩ thũku cio. Roni moa. Nĩ thũku ciganĩrĩirwo ciothe kũu. Wiji. Indo nyingĩ. Ai mwale kinya karagita no mwana mĩgũnda mĩnene ũkĩtinangia ũkĩendia. Karagita ona koneka. Aca. Gathuku geko. Aca. He kũndũ rĩu waguo ningĩ nĩ ũkĩrore. Wanyita. Akorwo nĩ mĩaka yakwa harĩa kinyĩte rĩ. Rĩu ndũkĩkĩruta kwa nyina wambũrũ na tũmaũndũ tũu tũhũthahũthũ. Nĩ gwakoige atĩ thĩndigwa kana atĩ bypass. Thĩndigwa ĩkĩrĩtwo nĩ mũgumo. Yes. Thĩndigwa. Yes. Ako no ũringithania kũu na ũgĩkorwo na mũtĩ thĩndigwa nĩguo ũkoragwo ũthiĩte. Na kwa nyumĩte nĩ menene. Hado nayo kuigwa tiriri ena change of environment. Exactly. Yes. Exactly. Urokeragio ni magogo wakigamba hoho wathi ukirire tunyoni uria kira kundu yakora pikoko. Yes. Na nguire cietagwa ngaki. Rĩu hĩndĩ o kũu nĩ kwega. Tarĩu nĩ hinya mũno ũgĩgakora mũndũ. Tarĩu kũndũ ta Gĩtathũrũ rĩ. Kana kũndũ ta Runda rĩ. Kana kũndũ ta gũkũngĩ. Na kũrĩa twĩtaga ngakĩ rĩ. Na Kereni rĩ. Ndũĩ mĩthemba ya ngui ũtangĩkora kũu. Yes. Kũu Jamani Shepherd kũu nĩ cia gwĩka atĩ. Na kwĩ ngui reke ngwĩre ona Jamani Shepherd itakĩrĩ mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. Yes. Jamani Shepherd nĩ itigĩtwo kũrĩa irasurvive wega rĩ. Nĩ memburi. Itigĩtwo memburi nĩkuo tuonaga ikĩwoka. Wabana gũkũ ũguo rĩ ũkoraga ngui ũtoĩ rĩtwa rĩao nĩ rĩrĩkũ. Tondũ igana mũrũthi. Na ĩhana ta ĩtarĩ na guoya. Ĩhana ta ĩrutĩtwo guoya wothe. Okorwo ti ũguo nĩ iria ciĩtagwo rottweiler. Yes. Rĩngĩ ciĩtagwo pitbulls. Itendaga itherũ. Yes. Icio nĩcio irĩithagio na kũu. Nĩcio ũrakora atĩ kwĩna andũ arĩa mũndũ andĩkĩirwo wĩra wa ngui ĩyo peke yake. Rĩu kũrĩa memburi rĩ. Memburi he mũndũ ũthiaga akĩoyaga ngui cia andũ kũu aciumĩrie bara. Azitwara woko. Mũndũ akũruta mũgumo gũthiĩ agakũiga memburi. Niĩ nĩngĩrĩte hau.
ya unegirita muthuri ugeze kumera ugasamania na musila wasemania na wakava wakava Eva na Eva maina lewe gatire ora nende muthuri ta goitho aboroi Eva na ne ukurugamia akuria thiri wacomoka kuko nduge rwimbo Ego ya soga kuga atuge rwimbo. Tara ikara kondu kwega. Yes. Ona no korwo ati mundu akuyite na kuiga mitaeria. Mitaeria. Yes. Oigwa gutiakagwo nyumba ngiritie ngoroba igiri. Ona ugikorwo hana ate. Ona ugikorwo kabiu. Atianga he handu ona ta space ingiro geci ati waka kanyumba kange hau. Okerwo kubaire ucio watho ucio no wa muthungu na ndungigarura. Ona maikara kuma hana thungu. Yes. Na wathi kwenda guthii na mbere gwako ukareherwo marua ma kurugamia gwaka. Exactly. For 1 year. Yes. No ni maundu maria nyonete thi no ri. Ai kundu ni ona unginyenda atia ona. Kundu ngikora mbia cigana atia. Kundu ningi tutangigikara ningi. No korwo hiyo ngikiona na mbia nyingi ndungihota kumbu advice yake gure Karen. Etogu heri tugithie kou. Mugithie kou no ti ate muikarage membri mugithie airport. Exactly. Na maundu mangi no agwa mbere okonete nyina ngari ukamwira. Wakimona mutumia kuringana ore ndirona ri. Ndirarorete account yake na ina tunyamu. Ina milioni 900. Ngena tunyamu arorete B. Na wecoka ataronie ni anyenda ri. Weikara hau muone muthako. Wakakire na ora hau. Ona mwarega kugiriria timu ire hote ndire ugiriria. Sora mabiki ba timu ire hote na makomba kirete. Ora poco mata. Ata timu ire hote ugiriria na ma ugiriria. Maikara umero game. Ata ni urugi. Yes. I'm telling you. No ago kona standards. Iro kona kirathi. No riwa na kamatikiri. Asa. Ro na kiri. Ndu wacio ni kutheka. Ona ngumuregera ona wamuregera kiri ona wamwira mwana kwa mwira gukue na poro ri. Itagwo golf kana poro kana boxing ni poro. Yes. Mwana ke ari sawa. Wetari mite yake iri kande. Ainoka athiatie muzinga aikare na mabase. Ameganire. Ameganire. Riu ni iri. We guti undu tonete thi no. Utigetie guikara wega pio. Ti wega. Wega pio. Wega pio. Ti wega ni jikari. Riu ni wega pio. Tu hage ngirutira mundu mweri. Akone guthi UK kana US. Wina mundu wa gutuma utwira tundu tu. Here and there. Wende gupikwo mucie. Exactly. Drop airport na guthi kuru gakora wetereirwo. Yes. Eke feti ona ningi cuthia njire nyina mburu atiriri. Ikara thi wirorere muthako. Okoro ngahia ni undu ndireka ri. Amalari kwa kuya. Reke hia riu. Reke. Asante sana. Asante. Kanitha. Twarikia rugendo. Twarikia safari. Yes. Itondo safari ya Kihiko tenge marikagia. Na ni daya. I'm telling you, iko hana riri. Ndikandu amenya by the way safari ya Kihiko ikorwo hana masindo ma safari rari. Yes. Ndi masindo no ma safari rari kwe gari yakura oguo ri yakura oguo kwando igwa maumira mathiko ithatu kwando igwa maumira thiko ya mbere mathaninde te mathaa meri ma mbere kanyamu metaga fast leg atirire the fast leg ri ukaigwa gate gario either heke undu eka by the way gario ate gario ndegicoka mahenya ini ringi yes and they'll have to watch the rest of the married people makona along the way no ko gari yao ne yakwa na yaka gucoka giharo ri gicoka bara no mari ono oinge ningi riu mari hau marona ingi sure kana makerore ya TV ni sure ithiete birthday by the way yes uwe ni gwo thiaga na gutikaga even in US yes America gwo kwenyewe thino ya moi 10 maya mekagwo na single day yes gutikaga ati matandatu ma akade gwithari mugwanja matandatu mamo mathini na mwaka maya mekaga moi 10 exactly yes moi 10 ni ugu niguo nanga gukwenda atirire ona tiathi niguo gukwenda andu agu gukinyokera riu nyina ngaria thiri riu we ti kuhikania tuikanithie ni guikarania
Aikaraga uguo. Exactly. Haya, no menya tiriri, reke guteithie kwire. Thino wa ngari cio cia safari rari, ciarikia gukura ri. Na ngari yo ndie kanirwo na thini uri koragwo yakitwo koragwo na macuma kuria thini ri. Na ndo cio makoragwo meohete ri. He umwe koragwo nginya na kindu gitagwo riri. He ukoragwo na nginya kindu gitagwo map. Navigation map. Navigation map. Akoragwo nayo. Na the imagine uigwa ya mwene ora. Icoka rio ndinde yurite. No Kihiko. You have no navigation map kana your husband. Magana mukora. Mugakora mutire haria mwago gukorwo. Mutire rarire, mutire barabara-ini ya Kihiko. Inywe mwakinyira hando muikaranagia ta what do you call them? Yeah, your wife friend zoned you. Yes. Muriala tatu. Yeah, you are there. You're just friends in that house. Exactly. Onawathie. Ndakoragia. Wacoka. Ndakoragia. Kiokera kia mwico rira rigeta mwaritie maundu serious piu. Rira mwaritie maundu serious piu. Akwiria atiriri. Nini nyonaga no ngene ingikua. Yo no serious. Serious talk. Ino kwegera kwa ya maundu. You know, the tech. Yes, the tech. Home. Kuma discussion yani. Yuri kana gati mukosi waku ni akwalili atiriri. Ate nionaga. Toge kena. Nionaga we arora. Akiangalia. Akiendanga wewe unaweza furahi sana. Ayoke muri na au na madhara wale mwaragia ati. Ni kwa muri na ulisoma ke muri ati nikegegiri akurage leo. Gana raisi. Ndio talk. Le talk. Haro amudi kazi omaodo magimutaithi. Atiriri mombira kiria atiriri nyamwe ici cia gukuma haha. Nwanyita. Cithie karatina. Nwanyita. Eyo ndio kiria ya mbere. First leg. First leg ya mbere. Muretho na helicopter. Mukinyira kapiti mwaikira na kuthine. Nyo muretho na helicopter. Mutire thini wa landa. Tondu Kihiko ine getiaragio maundu mariku. Macio. Tugakane twarikia rugendo. Na hani hore iguru ndeka ya mwico. Na nducio mangikwira baithe gutire ngari ya nakinya. Iri karikia safari rari. Ihana uri raumite. Ya kurire. Niguo. Gutire. Asa. Icoka kwitari side mirror. Icoka kwitari coko. Igacoka itari akandoe. Hauri no ukoragwo na bereke guteithie ngwire. Gutire hingo let me tell you one thing. Ugakena na urikie muthabari no ya Kihiko. Ohana uri watari. Asa. Ni ukoragwo muhora nginya muno na guku thiini. Yes. Tonda riu tanjira atiriri. Ikwaria horo ama. Na thirwa na gukuhoro wa school fees wa negenire nginya muthikiriria aranjuria atiri nikikiruria kata. Githomo kihanite ta wazira kwe wazira mwana leta kiria tiriri leta kinyongo wetira ajiria ati amenya kwaria githungu na amenya kwaria kira yuno kumweheria system ine. Kamo ukarosio ge next magera system ine ya githomo ukathi ukamonia biashara irio rutaga na maundu mangi tondu wa riri riu witha bari ine riu umenya atiri no amenya kuria ngari rathi kuhitukaga. Yes, na mwico renda wike atia ukinye urekie na ngari one thia ringi geka choma cia safari rari. Ukaigwa eka choma eka atia ukaigwa maumira mena majeruhi ngari ni athira completely. He undu ungi ukamuthuri ona uthire completely along the way uri safari na hena nyamu ndaiguaga cietagwo time wasted. Siriri ngari icio ri umenye atiriri ngari yo no wayaga ingirenge ihinda rĩngĩ nĩ yatũrĩka magũrũ kana nĩ yatua cũkũ no mũkorwo no nginya mũthiĩ na mbere na thabarĩ ũmenye hĩndĩ ĩyo mũrathondeka magũrũ rĩ kũrĩa arĩa angĩ maragũthiĩ ngari iria ingĩ no mbĩri irahuria ithiĩte ta nyagahĩre rĩu inyuĩ rĩrĩa mũrarũa rĩ ihinda rĩtiramweterera mũrarũa rĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũrĩte akamba gũcoka kwao rĩ ũmenye kũrĩa kũngĩ maũndũ no mareka atĩa no marathiĩ na mbere. Yes, it happens. No menye ngari ya safari rari ukuhitha ndiri yarikia thabarĩ ina ndereva ũmwe aca ĩragĩrĩkia ndereva ũmwe makoragwo marĩ marĩkagia marĩ erĩ ĩkanda kwĩra ũringithanie Kihiko na ngari cia safari rari na menya Kihiko gĩgũtwaraga marathoni mũthuri na gũkũria ĩgũaga mũno marathoni. Yes, biũ by the way tondũ tarĩ ure ona korwo ndũhikanĩtie rĩ
Kando ikanetia by the way Nyau kuiva. Lofty. Ako kuge. Ko wira fuicio ru igwa gacie maritwa Map Town. No ru no ana no iganagira haria kiria. Small vida kauda. Ya marigo ine horia. Amudama. Etagwa backyard. Iganagira hau by the way. Akoro ri sawa. No ra njokera gihoro irigo riu. Irigo ri iraika muno itajiarite. Ko ikania. Igero kege. Yes. Ogere ofjo geri oro ama baby. Yes. Ai to kwa kwa na baby o baile na ko bera ne akua wega. Kanero ro ale ikara de o kindo. Ero ale ikara. Odi akona gia meripo ya marigo. Kanirie ri. Era kuno kuya muthama. Muthama ndutura ida thigete mwari ithia ukacia thire ku. No ndaigete muthigirithia Nyau na ndutura. Pasa okabiria inegena hawa kama. Yes. Kunegenia muthoni. Ate akonegeria thufuna ne kugete wikirwo biribiri no nakerwo. Ona to thubu. Kumuria. Githori geke neke muthoni getahana ta giaku. Egere kia muno. Kia guko. Eni. Egere kia. Koi kari o thwa mundu agena urimu ucio. Tikwenda. Aza. Riu we hau riu. Okinya kirathi kiuguo. Utwaritwo ni muturire ihenya. Maundu maria mari akonedwa mena maguko makonedwa mena miaka 60 wina vote kinduri. Yes. Ni moreka. Yotha. Tondu ni safari rari. Yes. Utwarithagia ria kamuti. Koguo nikigwa ndagura tukagena muno twarikia rugendo. Ni safari na ni rugendo. It is not a joke. No. Na ndiendaga itheru ino. Waigua mundu akiuga ati tukagena muno twarikia rugendo. Ate turere ciana citu cigane. Ate tuikare thi no nginya miaka ya bonathi. Yes. Because your wife can decide that no one is going to call you a grandfather. Yes. In that house. Yes. You'll never see your offsprings. Yes. Yes. Na wenda ukiendaga. Of course. Na Johansson Oduor. Yes. Aguthima aye we uragwire ni kuhuna. Leo ni ra kora ire. Akemana mabiko ine muthimega na kamoro yone honi darumaga andu wao. Ndamrugeire irio kawaida gicoka ngimwikirira uria ndimwikagirira. Na riria gicoka kiugo ngererwo na ndauga gongererwo. Eti ndamutwarira arikia kuria agitie tumai ngithie muberethi-ini gutahia mai gicoka ndakorire aikarite ta mundu ihorereire wega. Niguo ndakorire ng'ang'atharite. Ndio niguo rigoka kiugo kung'ang'athara. Ngihorera my brother yake. Okay. Umeenda ukiendanga ni stress. Ona ndoro wathie kirabu muthuri ugakora mundu aigirira mucuba haha uguo metha-ini. Na ino ni ngirathi. Yes. Arara mucuba uguo arathiurukio kwanu itoga thiuru. Arorete handu hamwe uguo. Atagomucia. Arathiurukia barozi by the way. Nginya karuta muyu. Na ela ngirathi ndirahutia ngirathi. Na ngirathi riu. Asa. We ni kuhutia kiria ni kwarara. Arauyuria kariga gwatiri. What is wrong with this man? Yes. Yes. Ukamuria. No kuigwa kuria tiriri. Waku no koko haneta gwakwa. Ndo maundu mathina muthuri kari kigia kugia. Wakwati kwega. Gothe tiko gwikwega. Gothe ti kwega no wega ri. Nduringaine. Gwakwa ri. Gwakwa kurorete south. Abohe omwe nigetha uhende twega. Ukamwitiria. Ora kunyita makanyita ugu. Kirite. Ona andu magana muvira na bawe igira kona arorete ugo ndana menya ni aigira. Na niguo andu aria ngetha maugiriirie. Memena iguru. Makugiriria. Na menya ni aigira. Asa. Koyinyo. Uturire ni life. Yes. Kuraigwa tugakena muno. Twarikia rugendo. Na ta imagine we urakura mawina one wife. Yes. Ara mena atumia. Tando towi. Na dimandi cio itikicoka thia ati tondu ni aramenya ati kuria ni uretio. Ona tari itheru. It's not a joke, man. Yes. It's not a joke.
ate gutwika ati ni mwarikia rugendo ndakwira uringithania na safari rally wewe uri yaku iha yes uri yaku iha kwa inge by the way hindi maracenjia maguru kwa inge by the way na mundu wita wamwita u mathia nake navigator amurorire Amasakos magikura hari andu amarore Karatina Dagara irathiuruka kimethaga dagara kumethera muretho ni andu Kanitha aciari andu anyu ata gutia andu mathaga mwariria to ni murite atende mutie kugera gacera kamugerete ni murire njira exactly so kai para exactly yagirire na ari makarikia rugendo makarikia rugendo yes they are never the same again you are never the same again ngari ndire acoka already ndiyo by the way roria ko irutagirwo ihana gatari overhaul yeko ngari yes yari kia thabari kurungo kuria ethiaga na kĩigua ni ikaraga garage ihinda inene muno exactly yes na no kio ni ndira ku professaira tare ma professayaga na ndira professai otao ati ukerengia Kihiko uma hagudite thibitari akua oroko na thigo no gato ni moto twagogia mwe kama aina hajipai kama uragia na namo spiral pressure sukari anokara andu magiuka ati ciana ati ni mambia kurira ciana ile toguka ati mambia kurira ciana mundu ni akinyia miaka 70 wite rio mundu ajo tu nyara esa wa no maina frema ucio no nyara esa magatore wa muzina ucio no nyara gezojo aya ngiri yes mare toguka ri na riu mundu takaigaini kwitithia guka tene tugekweta tigogia miaka ya guka ukabataria gwito wakinya 75 na hau guthi uguo wago wito guka yes na ndegwita mundu arajiria ikanire miaka 23 not bad na wewe twira ne ukometizi saidi pole pole miaka 23 kwa mulia lakini kwa kile vitora ndiye kile vitora takara ni yana kamia kana ni tuwitigana dato kile kwa kana ndio hata mai Katika kwa eto ndithini ubataire gweteta na kidogo wakimathukuru uka ureta thina ire bataire gweteta na kidogo ago condition ni mwana wangu akikarira miaka 23 you disown them tona me ocio agacoka kugie kokoro-ini akaga maundu ma wanake ndio reciragia ati no ambia kuhumbuka ningi ni ambia kuigirira mirigo ago komodison 23 no na mega 23 abataire ni ambe amenye muturire ena mega 43 marake ko na mega 20 yes na ketereire kuhika ni ucio ko ni muiretu ri yes tio marake kuo ni athuri aria akuru guku Nairobi nawe na mega 43 ona ndukurivaite gukua mwalego agwa mondo na mega 50 pero goli vaida gukua na yuanda tano ora goni athuri aria maigetie matuko guku asa pana 23 asa kana moro guo we utakiye 27 28 adere wera 23 ukikarira 23 na tuga ona wakigia mwana ena 24 ukiona miaka 44 na mwaka miaka mwana wa miaka 20 iwando taraina kuiva yes na wera nywa baki ati mwena wakaba marigo moya na kuge happen yodo ona athuri acio mende kuria nguku ti athuri acio mende kuria nguku no na mucemania nake arumasi yes raithi muno by the way yes raithi wewe ndito no wakaba muigate he mburi hau muthie murie na kara okete ku hwai nake muthuri mo maratanyu ri ezi yakuwe wago wiite wago wiji yogere oku ene muthuri muratanyo na atairwo mburi magoka na mwari guo tori wena ile mwana ino miaka 23 24
Mwanangu nĩ mũiganu. Wagukuo nĩ athuri meho. Matoragia kwa nyina kũrairwo nu. Acio mathiũrũke hacĩka. Aca. Acio mathiũrũke hacĩka acio. Acio matire ngia cia rivathi. Aca. Acio nĩ maguaga nginya ona twĩrĩ. Na makorwo marĩ o sawa. Yes. Kwa huo rĩ kwenda mũndũ emenya mũno. Tondũ maica ma matirenda itherũ especially wakinya nĩ ũhoro ũcio wa Kihiko. Kihiko no war zone. Njoru. Na ndo kana matharaita mothe. Ĩtagwo warfare. No warfare. Kana wĩna matharaita marĩa mothe. No itharaita rĩrĩa rĩrutaga wĩra mũno kũu rĩ. Nĩ ngo. Hatikoragwo ngoneo. Ngoneo ĩkoragwo ĩ wĩra mũno kũu. Ngo akwĩgita. Mwana ikari akimenyete ũguo. Otherwise uko chonjo? Na nĩ aheo date nĩ mũhiki. Eni. No rĩu thĩna wokire atĩrĩrĩ. Arĩkia kwaga mũhikiri tondũ rĩu mũhiki nĩ amwĩtĩte. Na akamwĩra athimeke atĩa? Monane. Ngwĩciria nake mũndũ ũngĩ warĩ more important gũkĩra kanda ĩno rĩ. Nake akĩingĩra mũthako-inĩ. Nake agĩtonya game-inĩ ĩrĩkũ? Ĩyo. Game-inĩ ĩyo. Rĩu rĩ. No ũyũ nĩ athiĩ. No menya athiĩ na matatũ. No anyita. Koguo nĩ kĩndũ ciarĩ kĩndũ ta thaa thita cia ũtukũ na nĩwe Kayore nĩ kũwe. But then. Rĩu tiga rĩu. Then. Kayore we nĩwe kwahanaga atĩa. Na nĩ athire. Na nginya mũrango-inĩ kwa mũhiki. Na akĩhũra thimũ. Akĩigua thimũ ĩ mũteja. No anyita. Na akĩrora kana ti gwakia kĩ? Thitima. Na fortunately rĩ hakiuma one of the neighbors. Ĩkũringana na rũgano rũrĩa aheanaga. Haumire one of the neighbors. Akĩmwĩra ũyũ rĩ. Nĩauma. Akoroima kĩndũ ta na wango. Koguo nĩ katĩa? Nĩ athiĩ. Ũyũ akĩmwĩra nĩ athiĩ sawa. Nĩtiguo. Ũyũ agĩgĩciria rĩu rĩ ndũrĩ ndekĩraga kĩ? Kayore. Nĩgĩcia akiumĩra athiĩ harĩa bara. Ahũrirwo nake mũnyo igego. Nĩmĩkora Kayore. By then ĩrĩa yoĩkaine piũ. Rĩrĩa kũĩkaine Kayore ndũngĩthaina ciakinya ndũngĩrandaranda. Ahũrirwo nake mũnyo igego. Rĩu rĩ arogotire. Ona thigari cia raũ cia patrol. Amathiaga magũrũ. Acio nĩo mamũkorire handũ atarĩ nguo. Rĩu rĩ mangĩmũteithia atĩa? Gũtirĩ. Kũmũteithia rĩ mamũtwarire cero. Kũmũnyita. Ti kũmũnyita. Kũmũteithia. Athiĩ akarare kũu nĩcema. Tondũ rĩu ningĩ he mĩkora ĩngĩ kũmũkora atarĩ nguo. Rĩu mĩhũre nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ nguo. Etĩkĩria kũiywo aiyũkira kĩndũ nĩkĩ? Agakũmatigĩria kĩndũ. No in your normal minds. By then nĩgetha nguonia atĩrĩrĩ. No ũtendeti wake ũguo mũcetho. In your normal minds by then ona eno waguo kũrora. Ona even today ona eno waguo kũrora. Na nĩkaigua ngĩrarume haha atĩrĩrĩ ndũngĩtuĩka atĩ we mũndũ atĩ we wakumagaragia andũ. Atĩ nĩ wona mũirĩtu mwega mũno kwanja na nĩwe kwanja gwĩtũ mũndũ tũru mũno. Kaire we wokaga kenda mũirĩtu wa wĩra. Mũirĩtu wa wĩra ũcio araruta kũu. Ũcio kũmũikarĩte kũu ũcio ũrendia kũu rĩ. Nĩ warenda. Na nĩndagwetera tondũ mũirĩtu akamwĩra shift yangu inaisha saa 8. Tunafugaga saa 8. Nĩ shift ĩrathira. Tondũ aingĩrire gathaa cigana. Ũguo agũkumĩra gathaa 8 kana thaa 7 cia ũtukũ. Nĩ ciaraimĩra. Mavisi nake rĩ. Gaikara kũu agetagia. Aletio ũmwe agacama gagũcama. Etereire. Gacoka kairitu gakamwĩra unajua naishi wapi? Unaishi wapi? Kwa akava gwĩtagwo atĩa? Mebre. Acha, ti Mebre. Gwĩtagwo kĩ? Wanufo. Nĩkaigua. Nĩkaigua wakĩrĩra kũ mũndũ aimagĩra gĩthũrai. Kauti Mebre. Watuĩkanĩria kũumĩra gĩthũrai. Mebre nĩ kũĩkaine. Mebre is known. Wanyita. Rĩu rĩ ta imagine akwĩra wega atĩrĩrĩ atĩikaraga nakũ? Kũrĩa K1. Na nĩwe nguo nginya kwa akabange ona rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda gũthiĩ no nginya gwĩkĩrie pini tondũ harĩa mũgeraga mũkoraga nĩ harakirwo mũgacenjia njĩra
Mwale hake. Mwase jiaki. Jira. Mwase jira. Nokinya wikirie pini kana ku direct. Akura wona wakinya wona handu ena gitangi kinene ri ndukagera gwe gitangi. Uria ndirahingirwo. Ndukagera gwe gitangi uria twageraga. Asa. Iyo ni hinge riu. Coka mwena worio. Nigetha umire anga wone thukuru. Yes. Nwanyita. Ta imagine na nditha inyanya cio tuko. Ati ni muiretu mwega muno wona. Niko niko gwitha utendeti wake. Yes. Ati ni wona muiretu. Na ekwendagia kumwetereire kou. Na nyina njera nake gwetereire mucii. Nwanyita. Agwira mukaingirira haria haingiragirwo haria ri. Haria betro-ini. Muingire ri hau betro-ini mugatonyera hau. Ukona kundu kurathie thitima ikiambagia utuika kamwe. Tondu ni bacio the maciangitie thitima. Ciaja. Na tucocoro tukona turi urahura tigoguo ani ukumutwara nu uramutwara ku ndakwira ukigera njira iyo umira githurai Nwanyita. Yes, 45 uri gwo chomokaga riu haria ikaraga ri we muhaka-ini wa githurai kia 44 na 45 no na githe ndukimwetereire bypass no anga mukigithira githurai na githe ndakuingiriria iyo ndetiguo agutonyerio na tondu ukunywa ngite ri ukamudrop na gakwira ni thengio muno agakumumunya kana kamumunya go haha gaga emukanu muno we na ukaigua ngoro ikienda kumira githuri mwende ati wona yo ukimuragia athiaga ovuri uramuria thia ovuri akoragwo ovuri ndo amuinukia akena muno wanyita ndo amuiga gate amuiga gate ine ndio namenya ni thacigana ni kenda riu etigetie ndagika inyanya cio tigarite bas kambiria na maria wikatia ucoka wambagiriria kurira kuu thiini ukonaga haha ndoka tucokire light kana tucokire ukona umire arui kona ati handu wonire ati handu muringire darasa ukarigo uthi na ukumereria ati handu muringire darasa ngai ara uteithia kuhonokia ukaima darasa yo thutha ukaumira Rwai Industrial Park wewe uko ni kuraihu no ni wega ni ndona rami riu rautia rami niko amenya wiko riu amenya kuya bearingi ukarigwo tereri na thika road ndimihitukiire ha urainuka thindegua rwanyita ku urainuka sendegua wanyita urona Rwai Industrial Park kweli warora kona afro sayari mwana kwa right ukona riko kwendiramenya niko ukambia wega mathabu ma ihenya nijoke akamaki cie kana nyumere ngi super highway kana nyumere kana nyumere ngiria Mombasa road mose Mombasa mari ureka ukona yo joke age akamakis nebe ocio wacoka akamakis kana na ikomire witigitie ndagika 3 umitigitie ndagika 3 nebe ocio ukahitoka 1.7 ukamenya ni nginyire ukahutia haria hetagwo kihunguro hetagwo kihunguro kia super highway wanyita ukahutia hau wahutia hau ri ukambia kuigua matatu andu magitwo watao haraka yes aya wagiwa haidhuru ni sawa tiro ndo kangangana ni Saturday rosine no gukira tondu maundu ma orambite Friday ni Saturday no gukira ukeringa thende guo ri thende guo uracemania na andu magithie wira kwanja airetu matherete ukariga gukama koragwo broti yo yanyu kagoria uma we kwena iretu atheru gukira ucio broti yanyu na iretu atheru gukira ucio kuinukitie ukarigo ni wira uriko
Kalikono mundu ero ko cio kurutaga. Ngai agakohonokia. Ngai no agakohonokia. Tondu aingi matire mahonoka. Ni tuigua angi manaringerwo guku githura-ina kuria kungi. Ukaigua mundu cio na ndanacoka muoyo. Ngitiguo. Angi ni kuringaringwo wega uria mundu aringaringagwo. Ni mikora. Ngitiguo. Ukaigua mundu cio atunywo ngira kindu. Angi ni gutunywo nginya mitoka ya. Na guikio buti. Withe inyanya cio tuko mundu uyu. Ona ndwaguo gukorwo wi bara. We wiki. We wika. Ureka. Ukihingiririo ni ngari ingi ya mikora ri. Awe muriu. Uhingiririo ri. Uikio buti ukimenya watwarwo ku. Thainya ya cio tuko. Ndio ng'ang'anite. We wika, ng'ang'a bara. Ucamokete kuria athi mukunywana kawa yako kana kuinukitia mundu rwai. Imagine, arume matire mitwa miaga. Umethete guthie ukainukia mundu rwai. Taima na wamuya ruiru. Temutukanite ruiru. Ona tigotongana ni kumwana wa muona ku. Wamwenda. Na ni umwonete ne kwenda ngiria thiku igiria ka thiku ithatu. Macenjania namba hau mukambagiria kwarangi uguo. Igo mothe niguo kumweteria tondu ni kumiraga mugwanja. Wamweterera. Ugwiciragia ni mukuhonokera haria 1.7 ndwi na mahaida uti na mahaida we. Akwira ni mwe kwa mwe. Baga mahome. Niguo akwira. Ndio wa preparation ya mwana sile gothi ma school. Agao wajuga diriri. Haule tiki. Ni. Ndio mundu bia akora ona nyamu itakubokiria. Yetawona kanyamukara mundu akora ona nyamu gwekirite. Oka undu kahituka agekira tiki. Akaira riu hau ndigacoka. Mundu ni twiguithania riu. Koguo ri ndikainukia ri ringi. Na nikumenya gwake. Eyo ni tiki. Bas. Tucoke the next stage. Mwaza mali the next stage. Akwira athikire bara. Tukasema day off. Mwathie mukahida mai akwena ri akwira muinuke muthie gwake. Awe na akona toni tha thitari. Cio tuko. Ungithie guo menyanya ri. Pesa idani no akurorete. Ungithie ku menyanya ri. Ukoro wi sawa. Wathie nyanya wega kinya arukia guo ume akora karire maguru meri na wirwai tego rwai neguari akarora andu acio wonaga ega acio wonaga ega maikara kundu tari githaka Asiona Maria imuli para kaki chakani. Loke kona te mundu ate alendi go kuigura itikana brought your legs. Otire kene take. Magutwara na kugethura ina ku thini. Progressive. Ukona kwa hadi ara drone twale hetoni mwei wa Njoroge. Andu akaga. Brought ino tire. Mutanya ta mukaruga reri. Igo orezo gothie gatunya. Urethie. Urethie kono kora ihumo ore inuka. Kono ko kwita gute network. Na acoke by the way after 2 or 3 times. Mundu ucio kuma hau arikuonaga riria wenda. Ni. Aga ikinya gigi ake ina akiuga we wanduire ta ngari. Nyuagire haria mita-ini. Ebau. Mothe gigi aranyua 20. Okoli mbogu tu. Ona gote network by the way. No coke rigarigirwo nako. Mahenagiriria andu muno. Mundu ni amenyere, mundu ajichunge sana. Na umenye airito cio nao makorogo makendia especially gukuira vuini na mikawa-ini uri. Umenye nao mangiaga gwika uguo ri. Ni arenda kuinuka sawa na ari save na ni amenya wamuinukie save. Na wakinya geti ni aramenya ndaretikira guti kundu ringira we no kumudro. Tiriri kwina nyamu ikwa arume mathiaga utuku magona tukari twiho. Arumia sio. Wewe urada kumutwara tuta mundu mwega muge muno. Urenda mundu mwega kiga muturira waku hatikaini. Urenda gutwa mundu mwega ati tondu ati we ni agwetekira tondu ni etikira muinukie. Acoke kwa jamaa tonyera lazima mani ati na mwatonyera lazima mani. Ukona ninge mwaruga lazima mani mwahituka kuria wa mare ikaraga ni inyuo cio ni mwaringirira. Ndomaine. Ndomaine mwaringirira ndomaine. Wakwikumi na potemai.
no agora ikara lazima mani how base kala jikara agora gati na ingilianga hapo base au no watonyagira na ingilianga hapo base no gakimanya we base ni omiwe no athita kwa hamari rimwe exactly yes kali ngererai aitoka kwa hamari kali iko tukora kwa hamari ikaraga by the way ngatana muhurukia horo kwatio kirambwathani ugu kali ngerera no urathie ukona riu nige ona wicunagio konera nikiria ni service ni ya highway yes ukamuri aguti hado undu mundu agitwika ni mira haga kurati hakuna hapo kuna mto tunaingilianga nini tunaingilianga na duthi lakini na gari huwezi lakini sasa si ungeona kama lazima tungeingilia pande ile lazima tena tungeenda mpaka Roysambo ndio arakorogwo ni thakenda na nduthi cio alwalia gai Olimo. Ndio mudhuru na ziana wanga muci. Ororo ratha icio. Anake metoro. Anake ndio metoro, anake. Metoro. Yes. Na mwire tu guthakia akwenda irie njohi igire wa muthakia guthakia ona mukikorana ni akwenda ngeirie hatire bata onako akwenda irie miaka iri ti bata kuiga muturire waku ati imagine taru njigwa giate Kata araringeirwo kure progressive agika ati ndu andu matiaragia muno ukaigwa atiriri ugwa atiriri ukaigwa mainamirira muikionete haria ngire by the way no arainukagia etagia haria ati amuigoro uguo by the way auri thathi nyanya cia mutu kana hine muiritwe muikicio ramubangire kana uramubange ni uramwendirie aca na muiki ni ararathirwo nda ndramenya kama muiki ni uriku no thibitari kundu ahithagwo muno arume siatha mutumia ndakamenya no cio urathirwo nake adigatoro thibitari imwe atwarirwo agakani muiki aratwarwo guru na anaki kumagaritie mundu athi mumenyanite nake muno ni muthenyo mukoraga wira iguru no even the question is yes mundu taru ona kundu takayoreri ona kawe na ngari yaku ri kana kuria mwikire yes no anyita kuria mwikire no menya mwikiriganitie na ruiru mundu no akwira ikara ruiru akwira ikaraga mwiki ucoke wone rainbow na mwikirire mwiki ara maire gorone no le soke kasarani na kwa ndiye kwa ikaraga no ya ndo ekagatia ni wageraga tondu igago ni mugithi nako na mundu wa mugithi akiuma town aroreka gero mugithi agatonya na kuwa gwita kwa kamatopeni yes agatonya na ne gutwara ku tondu no angana ni bebe njaga ni bebe njaga no ikaraga musituni ko ni kwa ikaraga ewo tonyia ko otire one ya hingura gate ingire egotigia we okigarura makari macio maku nako ya una ne agarurire ngari na ingirire thiri tondu ni oi utire kwani rathi ko ithatũ gutaririte rirathi area ni oi mundu maga muno ramumagaria ramumagaria kindu kina wina kyo kina muno ni rungu ya mathai ngari ndangiraga keja umumagaria kana omuinukie mukinyie ina githe ndo mukinyia no rutajira ona eno wagu kurora muta ona tariu let me tell you one thing ona tariu atutwika ati wina ngaro kundu gwitagwo Gikuyu kuo kwenye Gikuyu kuo kwenyewe icoke twike nduri ngari wanyita kana atwekete ona kawe na ngari kana nduri kana no ya kindu gitagwo matatu agitagwo te Uber icio ciagwo tegithi kana no ya tegithi wathi cia kinya tha thita cio tukutiga guthie muthuri yes tiga tu nu semanagia na marauding yes marauding thieves yes maraura raudi ko magire mucoro ukahorithia kinya mundu wa Uber mundu ona ciana ciake ugeinogiria mundu guthie aruiru we waganini we wa mutwara riu ri uigua go bunduki mwonererio
Leo thimu ya mundu wa Uber igathie. Aici mathia makionaga andu angi magitia Uber. Agana kamuro gaiko ke busy utuko. Mathia makionaga request igioka. Yes, mathiete na thimu. Na ni mathie na thimu, mathie na mbia, mathie kana ke. Manyita. Na hindio ni thathita ukure uma ku muthenya. Yes. Matha igiriri ri andu makorogwo makiumagara ri kabe uma ku ati ugi ati wahatha bari tha ici ati wathie ri muru tha mugwanja cio tuko Aida ni nyuta ithatu enda kuhiuka hari muru gwa ati no nginya hari muru muru saiza le muru sile muru sini hapa unajua hata saizi hakuna magari lakini najua sasa mimi hata kama nimechapa moja ni sawa tutaenda hamna wase vile kitu tutafanya hata si bali ni hapo karibu tu kwa barabara. Ni hapo tu kwa barabara. Haya ni sawa twende tunarudi. Kaigera wakarine kau. Wathie kuithia mundu ucio. Ukaurona. Ando ukoro wari ha. Mukayo ngiyathi mucia kuna ciake. Moyo. Akikia muikire guthi yako ando ukumuona. Uri ukemuona nako. Oke mwanera ne blokiro ne meisi tiko bloko ne meisi we moyeti yale na bloko ya ndikire soja ni uri andu moka mehiguri mudoke akahigurira gate leo ni oke Mbia gwaka no witana waja gawe agwita waja na iko ni mehuriire wa mira no waeto karoaka enda ngiuma na ndogitana ile mtu au barako sasa ni maneno gani naona gani wewe ilikuwa mkosi tu na hiki kuna kitu uko ndani ilikuwa inaniambia nisikuje ale ni rau la amogicoka ngai amuteithia ni mwatigirwo ngari mukambia none muri ahura kidogo muri kidogo na murori atiriri murenda ku report muragie kiria Limuru police station yiko niguo mureyuria yes sasa mukora sasa hata tukireport sasa tusaidika aje mwathie ku report mwathie ku report nigetha uke na report njaga kuri mama yale haijakiro atorogia Limuru haijakiro ke uguro watorogia Limuru ogana garogano gateo na dole thimu na wina nginya obi ala kwa kugia mutumia akorire thimu we muteja ndego atigana nawe kanire nawe akiyakuru amundu akuba amwira athiage amana ni kumusotire kitu unajua sasa sisi wote unaona vile kumeenda wewe tupatane pale Thursday unaona hapo ujei tupatane hapo tu wewe ukuje unajua kama saa 4 hiyo ni mkozi tu imetokea ni mkozi tu imetokea by the way hata mimi kwa roho yangu siku anataka kwenda ni venye tu mwenye alikuwa ananiita alikuwa amenihimiza sana ativiete Okamera lakini kesho asubuhi nitarudisha nitaenda safari kumrudisha line. Nitaenda ninunue line nirudishe replace hiyo line na ninunue kasimu kadogo. Takupigia nipatie namba yako niandikie namba yako mahali. Ukuria kana munyo magego ta imagine umbete na kugozi mamani ugathie kumunyirwa magego kayore na umenya mundu ucio ete ngari cia zima mani umenye uguo akoya ngari azima akaigwa tauni akoya 1960 yes ndio mundu ni akwirire oka wazo kokarogotwo ni thigari wijaga ndio inaige gori hurito wathi kurara zero tondu kuni sifa yari akwira urare kunigetha kwa kiari uthio kionaga iyo ari na kanamba kamwe mutwe ka mutumia tu uka kagwa muri tena kanamba kagwa muri yari akano ukaurira kwa huyu reka yore police station niye na huyo kale tiodo direkire asa ni kohoro ne meisi yona maramunyire igego kugatiriri unisote uyo kale okatui okaogire na uyo kale okana sati na mufuto dire ona hetoke muringitia andi borithi ndigiretio thiini ya maigaga iratu
oya tegithia hau ni tukuriha mundu ngira ngo imite guku agathie kiria ena onete ngaro njega muno ici ciandikagwo guku mawira mamici athie na guku ni kereni kereni agathie na ku hindo mwiri tu cia mwiri takamwira na kuona ni mathiite Mombasa ndu ni ritu ria gicagi na matimenya estate ya operator kamwira oka wameenda Mombasa kwa December wameenda Mombasa we kam ara ira ugeti ni mena kiria mena masoja hau wakiria kira ngari cia gucoka agita kuerwo thimu agita kuerwo thimu asoja zimathaikira gotonye tondu we wakiuga wiu na wathie kuona u ni no menya hindi waigua hau ni matatu na matatu cia thira ndu andu cio no me mutino muno wagu gwitaria matatu cia kuo gucira mege undu kiu ete twagathie na kou akinya kou haria nginyire ri haria kare ni uguka gutonya kereni ri soja iria korire hau ri ikimwira guku tutikona uhoro ucio wa kiria no wako gutonya tonya iroria wi kuria hure thimo atu ahurire aria nigetha na waria matuire nigetha wiki atia uingire ucio mwiritu okire akigeria guthaitha na ngirwo madam burudi dani atu sisi tunatufuata sheria tuko kazi yetu usiingirie kazi yetu by the way mwiki na kithi ndagithie gukoma ucio araira kanyumba-ini ga soja makiaragia hau kibaruia vani aya akiuma ni amenyete kibaruia kidogo JJ 254 Getunder's finest. I'm telling you. Tutwarithia gana nyimbo cia kugoca watheru Northern Mande ni mande ya tariki 12 na 20 It is 20th, I'm telling you. Yes. Oh yes, only drago go the Valentine. 14. I'm telling you. Dikola si wakagozi ya adu madha maravie. Makahinya inyo ndire otarona. Kakiwa na mokora koro gwetha 10. Gako kwe muthenya. Ai mohwaini. Yes. Kora taru Saturday. Na zori na muthuri murata wakwa. Wetagwo Kimani na ni acokire akinjira ni aroragire Nyau ciake. Aciragira ki? Na kwaja ni kuraga we cia gatike kana ki. Ni kuraga. Ndamuri kwa nirora ngire thiini. Aje ni kuraga araciragire Nyau. Niki cia mwika. Arari na Nyau igire. Nero Nyau ici itwete kwa Katari kwake. Kwa Katari kwao. Na ndi andu amakeikaragia. Ora andu meikaragia. Twekora wina Nyau igire ugacoka gukora koragwo kwina Nyau 6 ri. Sikola muzika makuja na madem. Orari ko ziora. Lena mathi ozoka guka. Irata lera iruga gwake. Atiriri. Kwa yandu Nyau wana muingi muno by the way. Nyau wana muingi katare. Ndio ndo miendete. Nyau ndo tigendo gya kwendo. Thajira atiriri. Nyau ri. Nyau ni fani. Nyau ni kindu na ugikurigithia. Na ndagurire Nyau ndire handu gwetetwo thiino wa ngirikaniro. Aza. Just never appeared anywhere. Tondu Nyau ri. Nyau ni associated muno na majini na saitani. Nona? Nyau ona ni kwera gwate endere vandandikithe hindi imwe ndimutumite na gukwaga naku akijira ndeko inoka tondu athi niona Nyau yake na mara tugithi kumiurira ati no ngari gwagira athi niona Nyau yake na mara keja ya karate ira ndikekera ndio kana saba yes ndagothie Nyau ri taru no uinuke we mundu munogu no we haria uikaraga gwaku etiguo gwaku we haria uikaraga etiguo gite giaku tamago kumikora hau comment hau tigukoma hindi ndiri handu by the way itarethambia na rurimi irorete oguo irorete kaguru kamwe iguru egethwaga
Kagoro kamwe no karora maitho ma Nyau taru maitho ma Nyau muthenya mago metunya mutuhana go straight ungimirora pupils cia Nyau ikoragwo ihana gutunya mutukiri oguo utuko niguo riona negatuika karaudi we nyamutero ni nyamugigarania nayo ene gwe kumatana ndi ndaigo ali te thikiriria horo atiriri rikanjira atiriri unike mani ena Nyau cigana igiri wanyita no ne rainuka gwake akora Nyau ithathatu yes na ti goko na kuri asa timitha ciukire ti ate cio cioka ati ndejite ni mwene asa ti kurario kuri ti ke kuri kecikonie na ti mbea kuri ate citro cio kaiteithiririe ndoi Nyau ni ciao wanyita na cieko by the way cieko na no Nyau kwa Nyau ni fane muno Nyau ni we ruthi rwa thitima ni haria geragira ni we haria yumagira ta imagine ukinya we kugira Nyau ile ingi yes ene kugate there is a conspiracy going around mukujage ukuyo ananga noma si you ananga noma mukujage ananga noma eno iwaya ora kwirera nduri thakame jaso ndo ndora yate ni ora giro ni kwa thakame ikonyonyete thakame ikunyite thakame igole majini batana tu yes na baile ajirie kuma ora Nyau ciake icio ingitire iracoka na iracio na inya na cionete ti ciake ti ciau then you wonder how ona ngui itagika goguo andika goguo na ngui ndika goguo cio ena gaigathie na kou ona guthiri kwaja kindu kimwitio ta Nyamu iyo Nyau Nyau imwitio Nyamu iyo Nyamu ni njite reke guteithie ngwire nu ite ndakorire ka mundu ungi ngiona gatire ya nyama ya maguta yes nikitire ya nyama ina maguta tajira atiriri na kanona nyama ihinde ta ima kwaja gatio thogona mahinde gakwari we muguri thogona ihinde Nyau area steak Nyau tinyike ithogona katika ile hoteta pio tinyike ithogona mahindi gacoke goke na ndio gakoraga rigakomete nginya kiria umikoraga ta imagine Nyamu ni Nyamu ngiegu muno ta imagine wina kana kanini a small child yes nwanyita ni ukagurire kanyamu karia getagwo kiria kabebe coat nwanyita yes ukaruta mwana hau tondu ni akoma ukamutwara gitanda-ini wigoka uneke humbira rege upira na waria na ma expert makaigwa magikura ati tiwega Nyau ikoma haria mwana akomaga na riu hau yes muraria mugeririria kina Nyau niki mugeririria nayo niki rero riku munene rutaga ndikona muicie kuge wera wandu munene na ndukoraga gwetera ria Mbia ndukora atiri Mbia Nyau cia riu no urutirwo Nyau gicagi au ni ndigikuhe Nyau atiriri Nyau iraria Mbia taru gwakwa yonete Mbia ku gutire ni guikara gutire guoka Mbia ndire ona Mbia Nyau iyo ikumage kanini kurira wareheirwo watige gukaheiria netigu ogethie ugraduate ta ukahe nyama ri ugakiuma hau kariaga nyama na ni nyama nduge yes kangihota atia kuria Mbia utakarugeire kangiria atia Mbia ona kunyita guoko nyeno kanyite aza kana koraga gagethaka nayo tiwe ni hege ndonete guko we internet-ini ngiona mundu andikite pusi mwitu yarogeirwo ni Mbia yathi tanyagarire na ni Nyau athiriri let me tell you Nyau wana muingi muno tondu na ni ukoraga ingi by the ndiguthie kahinda kiria ndiguthie kahinda nja asa era handu muramenya nyu mutingimenya ni gakona-ini handu wena no ithie nginya rungu uyo gundu gukununga goguo niki ndiramenya kiria gitumaga kunungi uguo yes tondu nako-ri ni kanyamu kogi muno by the way tondu no githie kahinda gatiendaga kuonwo asa ni kahithaa muno ni githie kahinda ni hithaa muno ona igithie nja kahinda ka ndungikona tondu yambaga kwenja irima gacoke gathika ndi hana andu amwe njui bodo atonya githaka-ini ni ugu ni gweteithia ocio tiroguo tu undu uria ungiganira Nyau hatiri undu ungi ukenyitwo ni ciana tondu ni endete ciana muno ithinde iking'orota hau na ni kung'orota
Na warugame goke gakugera gatagati no amaguru gicokagiri enda gatumia arumene hinya muno ona nya kwenda ni mugeni no korwo ni mugeni no atumia ni wenda utinde gwike ura zigizagi maguru ine oeta mutingo yo gwo iguru ona weciria renda gwikia kura ujirajiri ekukwira turongire nake na thinacara na nuthuri kurahanaga thaa 10 riu niguo arahe akanjira ati we ena nyau nyau ciake arari na 2 ona ngerigwo ngirithia nyau 2 cia gwika atia ni ekwera kwa atiriri ciigire muci ati ni nina na gaihoru riu tanjira atiriri uyu ni kiureka nacio kiu ni kio kindu kia mbere cia gwika atia aya mo ndikaria ngima ndikiria githeri ndikiria thukuma ndikiria mucere athikereria oko ni kuria ngima iriaga ya iria ndukimikiria ngima ira to ya gutogotha nini na ndikiria ngima ya thukuma gakware gatingiria ngima ya thukuma iyo mukiria ngima ya thukuma nyawira aria ngima ya iria ntondu nikiraga ku yes na ikirirwo handu hatheru ona he mundu aigite na ni nyonaga tari gwa kiuga atiriri andu aria othe mariithagia kiriari mariithagia nyau ri nyau imonaga megombo ciao nyau ikoragwo i master yonaga i master yo icio ni ngombo monere wayo logo your opinion kono yurio ehota kwaria opinion ya mucicio ekiambia kumutara ira ni ngombo yakwa ira ni ngombo angi ukamutarite oguo ngombo cio tondu nyau ona yenda nyau ona no ikumakie na nyau ndwentindira ithimo no mikore uriri waku omekora kwa ja ikunikite kama kingorotaga kingorotaga ikunikite na ndi thambaga ugikia nyau mainire kengwire barere gikorwo ihu ithambaga na rurimi winde ithambaga na rurimi nyau no kambi ukoria ru withamba kuma ge kanini no thio nyite nyau nene ati umikie mai aca ndenda horo wa mai ni kanyamu ge otheru muingi muno muno uri otheru gathera ndiri hadafu uga withamba mbere yake nyau nuonaga ona yahutio nginya ni mwana wa mioyo uguo amioya amigirira kumagia amigirira haria amigirira kone gitiine yambagia gwithamba riu ho yahutio ni mwana thamba athari to athiriri ndwe ni demon kwa gicokia ororo worogi is a demon yawe ya uthirate ati umikiri by the way mundu augite akiuga ati nyau mesiri ni manyau yonaga i master yes wewe ki we gobo mani hana kira gwi ndo egotua murata yau ndego gotua murata asa ndikuona ai murata asa nyau kuona we you are slave yes wagu ko umenyita tai manjinyo nyithete nye koja na ari ako menyita yuke leo hari nyitagero umenyite okay come a ugari na huwa na nyau tani ajaba yes na kugigia kaundu na kuja nduge miona ringi ona kwena mbia kwa gutekiria na cia thiko ici by the way unya witi hoya na gotoria ndu nimegukwira itene by the way no hoya gisagiri twa hoya na ganya ukathi kwa mundu kamwira ta henye nyau yaku kwena mbia cie gwakwa njoru muno na nyau yo by the way ona nyau nene wona wa mikuwa tondu ni wathia nayo wathie na ndu guthio mikuite o wega aya thiaga cio horeru wathie kumiga nyumba oguo tu ni acenzaga wira uria areherwo no akuria mbea hatiri undu ungi na karia mbea dedicated ri eruteire bio by the way uria mbea oro ndroko gwatia nyau tikaria mbea gwaku ni ukagutura ugitini toro wa mbere nyamu yo yambiririe kuria ngima ya iria ciana ciaku ikiria thukuma yo iria ngima ya iria na ringi aga bio mutumia agwa kuria muciaire ikuria na riu ikuria na riu ere express re oye ona ya mwa bagari ikuria na riu yes nyamu yo
ucoka unjire ati nyamu yo athi ni kindu gia kuiga nyumba tiri yake na tene nginya ciari ya nginya nyenje nyau ciari ya nginya nyenje rari ho niro nyau irateragia muciĩ tucakathi turia twiho twitagwo tuona ici cia kawaida ona ici cia kawaida gwakora nyamu ni ikire atia ni nyitire na ugakora ati gwaku gutingigira nginya nyoka ai riu ciari urakora ikirio ni nyoka kunjitwo wega nyoka yathambitie kanua riu irenda kuria tigiru hau itigarite ri nyau itangiteithia mundu ni uri wakora ya nduka nyau ni wakora kwa ndika kwa ni kwari tondu nduka-ini by the nyau itiagaga tondu wa indo iria ciigagwo kuna mbia cire hindi irari rampanti mbia irari nyingi ri nduka-ini ni hinya muno ngiraire nyau na no nyau no ikaraga haria cenjia igagwo ni mbeca gukinunga mwene ameheragia hau yehere ni kuoikaine gutire kindu kia bata nyau ya nduka-ini ri nao ne yakiriaga wega tondu ri muthuri nake tondu no nduka-ini na nduka ikiri shopping center ri no arigitia kanyama yari aga wega muno by the way muno nyau ya nduka-ini muthuri ucio akinywa karia ri no ari mikira kanini yari yakoragwo isawa by the nyau ya nduka-ini yetige ona gwatuikaga ndiri ya mbia yo tuikaga ndiri ya mbia tondu wa kuhuna tha ici uthia supermarket wakora supermarket rwere rugima rudedicate irwo nyau nigetha umenye by the way ngombo cia nyau rwere rugima rudedicate irwo nyau ati cat food, cat sausage, cat yaga bacon. Chalito. Kadu roigira supermarket tukaro nyamuju. Ndo igwa supermarket nyama ile cia kwenda guthuka ri. Na sausage na bacon icio ri. Ucikario freezer yacio ya nyamu icio ya nyau na ngui. Nyau ndengerea. Ngui ni cio iria nyamu cia muthemba ucio. Nyau ndiri ya kindu kigandu kwanja. Nyau ne tagikiria. Orogi. Ati thumu ndiri ya nyau. Thumu ndiri ya kana kweragwo ati ungekereirwo ati kindu ugisaspect kina thumu. Uyu wabe umehe nyau arega nayo ndukari ona mungiathĩnjire ng'ombe yuma na mũrirũ ri uhe nyau itangĩrĩaga no ngui-inĩ kwamũkĩra ngenu mũkue nayo one man's best friend nyau koraga ikarĩte agaku au nĩho ikarĩte arĩa ũyũ ikaraga gatĩ karĩa wendete biũ arahu nĩho kwanja rĩu ti gũkoma aca ĩyo rĩu washroom yatuĩte guo nĩ washroom rĩu au au na kũrĩa andũ macibariaga paice wĩ kũrĩa andũ macibariaga niĩ kĩndũ gĩtangimia kĩndũ ngwĩraga niĩ nditiranagĩra nakĩo kama uige gacaũ nyũmba gĩtangĩrehe kĩndũ ũkũnyita nyau no wendie aca no cikiendagio by the way nyau tarĩu nyau rĩ tarĩu ũkĩgona nyau ĩciare kanyau kandi kanini ũngĩendia mbeca cigana merĩ 200 ejarire twana tũtatũ kanyuta iria rĩngĩ ona ithakĩndegwo mũndũ arutaga biacara ĩyo agũciarithia kĩendagia nyau nĩ ndaigua maita maingĩ nĩ kũheanwo tũheanagwo nĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩrĩ ndĩna tũnya mũndũ ũkwenda nyau atĩ gũkũ wahianyũ gũkũ tũrĩ nĩ keno na ndĩ kwa mũthuri ũrarĩithia tondu nĩ gũkĩrĩithia nyau ũrĩmi ũtarĩ wa kawaida mũrĩmi twĩre wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo James Kamanja na gũkũ gwaku nĩ ndona twĩkeno na nĩ ndona nĩ kũndũ kwega na nĩ ũrĩmi waku nĩ wangenia atĩ waigua ũrĩithagia kĩ niĩ thutha wa kũgeria kũrĩithia ng'ombe na ngakĩona ng'ombe nĩ irenda mahuti maingĩ ngeria mbũri nacio ikĩngia mũno nĩ ndonire nyambĩrĩrie kũiga nyau na gũciarithia nyau na biacara ĩyo nĩ reke njuge nĩ ndeithĩtie gũkinyĩria haha ndĩ tondũ nyau ciakwa ndĩrendia kũrĩa Mambatha iria ingĩ na nĩ tũrahingũria thoko nene mũno kũrĩa Rwanda ya nyau ngũkũ nĩ irĩithagio ngui nĩ irĩithagio
Nginya ndutura ni ithagi urego murari thia nyau akiendagia mundu ndonete muithi turaugite gukuma kana mrengathiti kana Facebook wini augite atia augite ena nyau ndikana magana mega ucigire ciake ti cia kwendia kurithia we ni guikaraikaraga nacio ikaraga na nyau magana meri itiko tikurithia tikwendia ucio ni mundu agukunengerwa irungu wa kirere na ari ake na thuri acio aririo ero guti kurithia oikarania kore oikarania na nyau karania na nyau ivaji tari ucio na muhiki no mutue girlfriend yako asa othiaga gwake akaya oikaraga aigaritwo ni nyau twendi aikira uguo akuria ndurare ha nyau kindu era nyau magana mana utigire takiu na moya urore nyamu iyo na menya ne tiwa mundu ngombo na ndungikama Tezini rumwe. Asa. Tugi ati ngombe ni ayuke wite nyau. Teke ndo takiu. Kana ogethio tiga waci ngurira kuunja. Ati nicio cikuhura muici. Rego kumejithia muici oka. Niguka muici oka. Ona nyamu wangi kana wata. Wandi ndaigua trainers. Asa. Trainer wa nyau. Asa. Nyau mundu niwe witrainagira gake ni undu ni ka gathi kahinda kanene haria gathi kahinda wakanyito gakarumithi ati training ne violence ati training ukanyita kigoiro kakasamithia kahinda kau gako kaido urakahura na hindo gathugumbite mikondoro-ini ati cokagira naindo gaithi makambia kaharahara mikondoro waku gagiciria ni irima ukagura kana nginya ukagura gite kieru gagoka kanorera ndwara hau wike ora gwika gite kia buraki wike ora gwika gatiga ndwara ciako hau kau wagu gatwara transformer-ini omena gagua nacio thitima ciure Wega kwa nacio thitima cikiate cikora ciora tondu riu ai nyau ni gutua mundu ngombo muno ngombo njuru ngombo ate gwaku ate ciana ciaku by the way no irie ngima ya thukuma na iria nyau irie ngima ya iria tondu katingiria ngima ya thukuma na katinyuaga cai na katiria greens ndwegui Ngui no ngimirengera mutungo ri ona ga ikarari kamedia gutuguna yona egitone tekeria kigwa ira ya dumanirie biarire kabizi etare nduge elatis ya murizio kete gora kwa rara mabeji kaka Anwe by the na gukwa thugo maigua ati ni karoro kaigua ati gakomete haria Kiambu Road akwira ge ati my cat was admitted the cat was admitted no me ko udiko idatu ediko idatu kakari ati girirate na gagwiriria guciara uigua atutwaragwo hau enda gitari murata wakwa athondeka nyau ciothe athondeka ngui na nyau bali athondeka ngui na nyau ngui kuga nyau thari athondeka ngui na nyau ya Maheeni ti murata wakwa athondeka ngui na nyau nyau thari thingike ona thiagire nywa njohi yake nie thikiririo athondeka ngui na nyau na njiri atiriri athungu acio ri na andu aria makomekire ari nginya nyau yakwiriria guciara ri ibukagirwo maternity na riu mundu ni akota gutara kamenya due date kana ni thie ikare ku ndumekaga atiriri athungu acio ni athungu oge by the way what they do tari ko ena nyau ya gikeri ni we nayo ri makoragwo no torona tukiandikira ng'ombe ore twandikagira ng'ombe they follow by the riria igota gathi haria nyamu no itagwa ngakiri cycle yako ri gagatwarwo no anyita gagatwarwo riu ni omekumenya uria megwika nako kuma hau magataririra nduku ciakwiriria ri riu ningi gagatwarwo ore tutwaraga atumia itu akaheo twana mwene akagira ngero kena twana riu karongithia kena twana riu karongithia na gatauro tuigitwo wega muno kondo-ini kafu kagwitwo na gakafu tari uko tunyamu tuthondekagwo tu basket twikagwo kia mathai
na ngui ukora ngui ona nire ire kamona nduna nire ire kamenoga Ora udire gitoro kodo. Aza movie. No akaisi siakerea. Movie ndo godo ra. Sia wa my sister isimekagira gari go sitona goko kajiado. Sia wa my sister. Icio no angacio. Anona na anyitwo ni kihuti. Fadari wa ni ranyita ko ni kiria. Icio cia wa my sister. Iranyita ko ni covid. Ucio no tigaga irahurukire. No ngui na goko gicagi no ora. Ngui oraga go ni mundurume. Ameguji kutaira grupu asa eri makiinoka ko meriti kama akamegula agari ndokiwa tirora kiwo ni covid asa agwigisha ona tigane tare kwage na outbreak tare kurari na dine muri muri kurari kuori wagui wagui kana rabies ito maikaguruka gwisa ne higodale ko ndatigeria kwina drive ya gutigira ni cia thecori madama magiona dawa cia joka icemanagia nacio ni undu wa kwenda tu kwa Ngai irenge ngui akiria karuta menyo akiria irenge cio nyamuri no nyau icoke kurehere ageni ageni atandatu nyau ingi inya nyau ingi inya ungimenya atia na nike iraririe na iraigua na iria atia ungimenya nige nyau icio irongete ciukite ciumite ku na itheni wonire Mombatha uria gwathiite hindira mundu atwikire nyau hau ano igwite my friend haha agikwira ahurire nyau itake tukwona na hwaini aigirire mash poa adonyire mash poa ane urita itake ona hari ngiraiguaga ndi hari ni haria goku Mombatha eo ndikane boboruru kana ko ndaigua iruga mageka ingira matatu kaingira matatu ngi town ngurire ugeoga ndio kuguri wa murega tirire ikwa nasikia sauti kwa mbuyu nimeteana kuko natoka nje naangalia nasikia tu ni madramu apiga madramu huku na makayamba naangalia juu sio ni mtu. Asubuhi nikiamka hivi naangalia tena naona paka yuashuka. Asante tuwa Jackson Kivande jaki leta modo ranyo kinya maya kagwa tatari kodo marathi akenyo mai mahebi by the way oeso ko kali deka igere igethiro kali go kanona ni ukuru kali kana ukane ukunyuete ona ndo amathuguma uko barabara magithirite biu magithirite biu by the way rero na mudo roemete kodo mbautine aza ora kana hari othia gakora hena kahinga keho kona hairite hau theine urakora mudo na wandi tondu mwiri uretia riu kiria giothe kiraingira mai macio mothe ni marabatarĩrĩka mwĩrĩ nĩ ekondu marahuthĩka akomagarĩte we to itagwo njũĩ njũĩ cio ciniarĩte ndakiona video ndatũmĩrwo haha nĩ mũndũ ya rũĩ rwa rũirũ rũrĩkũ rwa rũirũ akwĩ rũĩ rũirũ ndona atĩ nĩ rũmũ biũ bũrũri ũyũ rĩ bũrũri ũyũ ingĩaria ati ũhoro wa bũrũri ũyũ bũrũri ũyũ ndũrĩ rũciũ ndiũ kana ndũramenya ũguo there is no tomorrow na nĩkĩo thindaga ũkaigua ndakira ndĩ wona tarĩ kũgũrũka rĩmwe goro ndĩ mũgũrũku ngakwĩra ũrĩa indo ciaku ũkona tarĩ ithako wĩraga ũrĩa tondũ bũrũri ũguo mwenyewe ndũrĩ rũciũ there is no tomorrow yes bũrũri ũyũ maũndũ maguo nĩ ma hau ndagĩka ĩyo we don't plan for tomorrow tarĩ ona maũndũ maingĩ ũraigua atĩ ti makiuga na marĩa maugĩtwo tene nĩ manini mũno marĩkĩtie kũhingio kuri ũkĩringithania na igĩna iria tũkoragwo twĩ nacio na mbere tũkoragwo na mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo tarĩu thata ici rĩ even as you are speaking ciana nyingĩ ona iria iraumaga grade 6 gũthiĩ grade 7 kũratuĩka ciana 300 itiramenyeka kũrĩa irĩ koguo itingĩrĩte grade 7 ĩyo ciamezie you does no plan for future. Yes. So tari utajira atiriri.
ndiraigwire ningi ukirwo na mutitu ni gugucoko kwe mundu raniri wake ni munene wa mititu araiona ni turambiriria gutema miti tondu kwe andu ati ahotu muno no igwa se kwe andu makoretwo mari ahotu muno uguo tuingiria andu mutitu matemenge miti ati mahande miti na kuu thiini mari mage oroboro satire sabato temere ikuo minene oroboro satire ikiuma tondu ni romire ri ndu andu anyanda ro mari ho maikarite na gutiri matiranegenaga riu ri haratigarire nguo igiri riguo marambie gua na ngani hareka atia ni harauma no kwe mundu rakena muno tora ndiraguria muthenya ungi arakena muno iria riu rikite atia rihwite tondu wenda kindu kingi arona mbia iria ararwa oroboro satia kona manoti magiri magituka maitho-ini make no anyita na kiria kingi mbeca iria angiona kumagia na handu agitigiria temeke kundu kuriku kou na no agikuo mekugura jeru angi mekugura ukithie na guku miru ri na guku miru hegiri magetagwo Mount Kenya no anyita ukithie miru thata ici reke guteithie ngwire ri ka uthie utonye miru no utonye miru tondu gitige ko gike huni uratona haria ona ndeke tutige uthie na kou haha ici cia Nyandarua cia mutamburuko wa irima cia Nyandarua ri ige gutuma ngwire uke na muti umwe tu ngwe 10,000 Niwabate gutamoko ria atamiro gutagitura kindu kugutura manya magi matura na guku weru-ini mahuti akiro na ihinga citura ku na itinge gucia mbura metere akoragwo iri miraihu rera ko ategucagia mbura gutire bururi undu planaga for tomorrow na no guo na ithiru toikaire no kale kanyamu kale keho by the way mundu akaya leo kakamwira wereke twarie na thukuma ringi tondu gugika atia because you don't have anything tondu riu ri maisha hau niho matukinyitie let me tell you ona twakorwo na a very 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 healthy discussion hara na andu megwitwa ngoni ndagika eno wakiro keuria atiriri how comes mabũrũri tamamo wona na gukumeta kwa ma Middle East na kuu ni weru mutheri uria wahirwo Ismaili weru mutheri kundu gutoira gutagiria green vegetation ya kudaithia ngwire muthuri nduri hiko kaingira ngari kou ukore tari na AC nduri hiko gatonya nyumba kou ukore tari na AC wanyita andu acio kou by the way even in Dubai gutangire nginya rui na thaa ici ri menginya iria ri ona tiria meri ciumaga Dubai they daga canal no anyita guku twina resources icio tureta njui what have you done to them nigutama miti nigetha ciume reke guteithie ngwire aria tukinyite by the way aria tuthiite kongio momogu rikora king'angi gwaku muci king'angi nyumba king'angi ngiumirite tondu kirarigwo gigwika atia tondu ithuĩ tutiũĩ kunacha asa we are a country that destroys na gutire kindu that destroyed even the moral fabric itself gutire kindu that tutathukangite ithuĩ ni tuĩ guthukangia tutiũĩ kuramata by the way tutiũĩ by the way tutiũĩ kuramata na nikio rona na nikio igwa ngikwira atiriri ona riu werutanirie muno na werutanirie na hinya biu no anyita werutanirie na hinya piu ule wothe Ngai ukuhotithia werutanirie ukorwo na indo no anyita no andu nimakaiga atiri indo cio ciathie na mwene sigutire kindu giathie na mwene ni tondu tutiũĩ kuramata ithuĩ tuĩ kwananga na guthukangia na kuria kwaja gwikira nda ni tuĩ muno ni tuĩ gwikira atiriri ko taigwa he mundu aigite akauga atiriri ati ungithie bururi wa njari ungithie bururi wa nja murwaru uthie kuona murwaru ri uragia atiriri ndagitari umuragia atiriri how is he responding to treatment no anyita uguo niguo wikaga atia uragia go Kenya uragia ndagitari ni araria oko toi kuria ni tuĩ waga kuria ugo njira ya gukua niyo muragia ni araria nigetha rondo ndaria ati no ndiripu ndaria ri ukamenya ucio ni wanyu nagi na Ngai no werwo ni araria ri ukamenya mundu eki ejojo ucio ndangikua tondu ithuĩ tuthimaga kuhona na kuria maundu mothe tumathimaga na kuria ona ukiguaga ati hau turaria ki ndiguaga ona mugiro muthie mugathukangie mititu kana mugathamie ruwi kana mukahingiririe mai kana mugeke maundu maria mangi kiuria kia mbere turaria ki tondu ithuĩ turi andu aki ada akuria yes and the reason why urona bururi witu hano riu thata ici ri twaragia uhoro wa kuhanda miti na kwina exercise nyingi muno ikoretwo igithie na mbere cia kuhanda miti na miti ni tuhandite ni ukurigana nginya twari kuria Konguhiru ndegete ni gucoka ngarweka akwa ndandira uka ni uturaga
Kawari ithirio ng'ombe ni Maathai kana wari ithirio ng'ombe ku nwanyita ukirio tondu that's the way we are nwanyita mitira tuhandite kata na ndigukuhitha for the longest period by the way ni tuhandite miti mingi muno miti mingi muno and you wonder why is it that our country is not green ni tondu wari tutiramataga kuhanda ni tukuhanda no gutire kuramata ego ikore kurire ku akorwo ni to twathia kuhanda kuria ngongure twahanda gacoka kaigwa ati ku ni ku Maathai mariragia ona to uguo ona tharu ukihanda na uhanyu tharu mwira na guku ati mugutha kwanyu ati ni mukuhanda mitiri kuria open space ni mukuhanda mitiri ugicoka thutha wa mwaka umwe meka hiru semanagia na anake mena mbito karigwo mararuta ku icio mwadi icio nicio rumareka atia maratema tondu tutiwe gwika atia tutiwe kuramata na twi maundu maingi muno na ithomo nyingi tutahotire guthomithio na tutathomete na tutarathomithia nginya ciana citu tondu let me tell you one thing, if there is political dishonesty kuma kuria ucoke tuke religion dishonesty ucio ni maundu meri wanyita ucoke tuke social dishonesty ni mwathira mwita bururi tondu hatire handu hangioneka uma thiini wa maundu maria tureka hatire handu hangioneka uma wajiria wendo ngiruga muthikiririe muteti sasa wamuigwa ni umenyaga nimo ona ukiigwa TV sisi tumesema kama serikali nimo ndio tena nimo kaya nimo Maheeni riu maundu ma mothe urona ri ona uguo urona na njui citu iniarite na maundu maria mangi mothe ri uti wendi wa Ngai ndukanahenio ni mundu ati mundu ngiraga ati niguo Ngai arendeta guikare utire ona riwa riri arite utiguo wendi wa Ngai Ngai atigite thi no paradise na ndakuria ngikwira atiriri kwe maundu ona kungithia atia kana guthia atia God will never interfere God will never interfere ona guthia atia kana guthia atia tondu system ya Ngai is very automatic na system ya Ngai by the way ikoragwo self rolling ati niyo itwarithagia tondu hariri tondu neigite mitaratara na agakwira ati wona weko uri u niguo gugwika atia guguthie na gutire kwa guthie uguo by the way guthiaga o uguo atiriri no wathukangia miti nithwe no hari majoine ithwe atiriri no wathukia riera Jesus. Yes. No anyita. So we suffer the consequences. Yes. We suffer the consequences. Kundo takitira ati ugithie guturiria maru. Muteme miti. Akagwire. Muingire miti tumurime. Ucoke turie maru mbura yure. Atiriri. Nimo. Atiriri maci akirimo. Nimo. Akirimo Maheeni moru muno. Yes. Maheeni moru muno. Ndakuria kata ndongeruga cayo igirira metha-ini. Coka wambiririe kuhoya. Ati saizo wenywe Ngai we wonaga nakona nginya nduma-ini ona kuria gutheri we ni ukoragwo wi kuo ni ndokanie muroguo ndi haha riu sai ni ndarua niguo uyu kaundu karia gatigara ni kanini muno uria kuingira nda ukawionanie Ngai likabasha kala kaka papa ona ngigamba atia ona wike atia ucio sai ndungiuma umetha-ini utoe gikombe na thaburia wewe thaburia wikire gikombe-ini ucoke ulifti gikombe kiu utware kanua akondira batara kuhorio no wikirire straw itake ndakora mundu oya nyithite gikombe uguo nira sai uyite kaira mwathani horia riu Jehova ndaguthaitha horia no ayua muno tondu kwi maundu mamwe maundu maria ithuĩ twĩrehereire nĩ maitũ maya na gũkoragwo atĩrĩrĩ system citũ ciothe rĩ nĩ corrupt and very poor, corrupt and very poor. Values citũ very poor. Uria tuigaga maundu maitu no andu mariaragia mundu akaria acoka ngero icio nĩ mbwĩre akatia irareigwa ekero ciako gataka gwi gatari na hinya ego naigwita mundu ngi akiuria uria ungi akaga no wako gataka gwi gatari na hinya kudismiss uria gwikaga atia ukugaga tondu uguo niguo ithuĩ tukoragwo turi andu akihuthanio na nda mbere ukaga kindu gitagwo values ona cia muturire yes mundu akeyuria kiuria atiriri fine
ni aikoro niguo hana ri ndagika eno no niguo thina uria ndiraria ri na ni o ni mburu na waithira wakwa me haha ri magawi kora kuhana atia o yes magiuka magikinya haha ndiri tondu ndirikanaga system tene saimo ogwo ugate ni gituthukite system na gaikoro ya automatic ri tene ni ndira ona ndio muthuri kuturanagira ndiramura atiriri ni twakoragwo tuwi ona tungithie mahoya mariku ni tuwi ati mbura yuraga kuma mweri 15 mweri wa gatatu exactly na ni twakoragwo before he go mwera gwa atiriri muharirie mugunda mukorwo mungite na riri yes tutiari na tamaya bau acha no tukoragwo ona hiko twakihuthagira kwahuthagirwo kinyamukira githoya nene tamaya bau ndari kuo utanoka pawacu na matinga ndu kuona maria mutito gatagati kariga gwatiriri ukunja mukonaga uria mutito wanyu ukauga kuria keruru kagakoragwo kuria wopukira kinari wopukira ngiro kariwa je ikai mutito wagire na kihara kiria kera tagati edo ya kera tagati tondu ndagukunja kuona kwina njuiri hare idima tire kindu warirwo tene ndakuria riu ri oroboro satire iroma tondu wa riri kuria njui ciumaga ri ni ciangire ata abadea ni ciathirire and let me tell you one gaida ya gumagira aza na wanyaka kaga toro ati tondu Kenya njui ciomire aigete ona mugira kumuinira gokeria mahiga rugoco no nginya rugathie iguru ona kana itharu ndale itharu rugoco no nginya ena indo ciake ko angiarahura tondu ariaga rugoco exactly yes exactly riu ena were tuthukangie njui twa coke twambie uthire tukirana ati guthukira muno kagute guthuka yes ni gutaharibika tondu riu ri tuigite andu thiini wa system andu matari na future matari na rucio rwa bururi uyu matari kuyuria ati tariu ri look at the countries maburi macio ndakwira maburi macio ma the Arab Emirates maburi macio ona kuria kungi they don't matire makira makari horo wa umuthi monaga the future monaga rucio na kona muno and they have been able to reclaim ginya kendo twetaga land iria ciana korwo ati ona itingiremeka that's exactly what they are doing no ri guko ithuiri mugathie na agana na kuraro muganegera mundu wetagwo wa marwa akagira matinga Israeli aoka na itinga rina nginya thitovu ya kuruga ngima itinga ta imagine roka rina nginya thitovu mukagetha mbembe na mukaruga ngimeo mukamiria wacoka igua ati bilioni imwe ciagara na kuraro ciaruta makonia igana rimwe ma mbembe ati bilioni imwe ya ciringi milioni imwe ona ndigwicia ni ciakinyire igatuika ati mbembe icio ni cia wathi milioni imwe itiakinyire no thirikari ciaragia maheni na iturio ni maheni uraona zivu wanyu angeario kamwicunga muno no mazivu ni afadhali mazivu ndio maundu maria maragia makome ma itura hau ni marahoneka maundu roko kiria agikwira ati ni akunina joy na bangi ri we aruti alaini ukamenya nimo ahuti alaini ukamenya nimo no gukungiri ni ukurora ukona tondu kiria tutari ni andu mena wirutiri wa bururi uyu na rucio rwagu hakuna tutikoragwo by the way sasa totire hatuna totire tondu riu ri ndakuririo horo wa maundu maria mari maitu ma tene just the other day bokite mathirite kariu na ne juwa Moses kuria kiario horo wa uria tugutuika importers ya endia indo ndugenda kwendia indo competitively thogora wa thitima wi hau gutire no go tigo kuria konge mabururi maria mangi thitima ihana ongata tondu ngikithondeka gicati uthondeke cati na ciringi 3,000 umiendie 1,000 tondu ya China iraima 1,000 aza ko ukiruta wira wa kuhia ongata kwina maundu maingi muno magwo guthondekwo na especially maundu ma makonainie na uhoro wa taru uhoro wa kuhanda miti tucokie bururi uyu haria wari oko ni ta kuria njui ciari ihumo cia mai iramatwo uria ciagiriire ihumo cia mai tondu cio riu ni ciatiganirio wanyita riu tutengeranitie na maundu and let me tell you andu makao mahana riri andu aitu mahana riri na mahana buku he buku jiguaga rugano-ini ng'ano iria ciaheanagwo yathire ikihituka kwa mundu ikigwa gukinunga wega muno
ego kenuka ya biu okenuka ya muno kegwa acha ona ko kuhituka dinge kaja dinge hituka goko ni kwanuka wega na ni aigwa ni kindu kirarugo ikiweka atia ikiingira igikorwo na mwana ndari kuo no irio cieriko ciekete atia itharukite muno igikunura ya kunura kiona ni mbembe na kindu gitagwo waru na nyeni no anyita kigwa ni cianuka wega igiikara hau igiterera ki mwene nigetha agiteng'ore irio akime irio akime irio neke atia marie hau etereire mwene agicoka acoka indo iria ari nacio ri akiiga thi no yakuite ki akuite migui na uta ari kuhita kindu gia kuria mukimo uyu nakio Agora mbuko agira wenga yutura amwe we ni ujui ni we kuhoeta kindu gia gutubaniria irio tuikaraga hau twetereire mwene oke akima mukimo turie agokaga tugatuika stew DJ Zakwalia 254 attendance fine oh yes aiga arikia thukuru kimwe license teregatithagia masasa no kimwira rugithagie body kimwe kwa biashara itakona istoko ni raithi mwana mataka stoko atane umire bara ira gwedia body parts is the oldest tikaragetha ithore uri tondu ni akihuruka ni mweka buguri the oldest profession iguraga in the Bible profoundly yes in the Bible how we koragwo how by the ona duthia muno asa ngai arikia kuba ndu duthia muno asa arikia thiko ya mugwanja arikia kuba thiri je tutiumaga Genesis asa biashara ya beti asa biashara ya beti is the oldest, I'm telling you. Yes na ugo nugo ikaraga tigane ati thino gutikirira undu mundu atakionete tondu ringi na ringi ni ukiraga maundu mari ugucemania na mutari na nduri undu wonete by the way asa nduri undu wonete muthuri ai tigane kwira wira gokaiga ati wonete maigiri na maiki muno maundu maria maitho maya makwa ma processete wonete mandu angi utakirira ona maciana ciaku tano ikora marakura amuthuri mwajiri jakaje ni Simon ndio ndo izonete riu ngemoria nake akejera marari kundu kodo mna mathiete nyamu no itagwo kinyamu no witagwo hiki wa kira wa mugikuyu izangulario gurario ya ke family na mundu agaikua ciana ciaku na wina iretu me college na imwana nditiguo mathie gurario ya auntie yake o someone kuja gari ya tata wa ciana icio neo mathiete agithie kuguraririo ni agithie kuguraririo na wairetu anaithe matiayoka na cousins gutikire na cousins ndugu kiona ma cousins na aria maria makome close na aria na arata wale mathukite nao ndu kuona na igokana ni kambiriria wega no, nowadays I don't know what is happening though. Unasiana hizi tu unashikiri na maajabu. No, let me tell you one thing. Taru ya tuikate tunamenya jede ndia yua gajo hili. Ukakoroke mtu anali hapo. Ya goe hili hapo. Tore ule ne turathie tutete touch na ciana citu wakora gati mutirona namo muno na reke ni mihango no ya miethere ni weo by the way na maundu matataithagia na matokagira value thiini wake wa muturire macio ni mututengeranagia namo riu muthuri ucio anjiria nginjira atiriri ndoyo na tuwikana ciana cia thiko ici na aragia about her daughter no anyita about his daughter no aragia horo wake about his daughter na
na akijira atiriri mathire ngurario ri na igongona rikiambiriria na riambitie wega muno o ithaa ria rikiambagiriria ri ithaa-ini ria thaa 8 ri niguo mambiriirie ri na kirira gigithie na mbere haria na hindi yo na andu makarugamio ni kwiragwo mwena uyu ukirugamia na mwena urugamia andu meke atia mamenyane na we nera kira kona ona matire kura ihucia na ciao nicio cicie haha no anyita na mwena uria ciana ciao nicio cie haria no anyita na in the process ya igongona riri githia na mbere ri kabiria kuona ni kwagia ki mathenya maiti muthuri ga no bia kuona ni kwagia mathenya mwena uria kuona ni kwagia ithenya mwena uria kwagia ithenya uria wokira ndaracoka na ni andu aya nini andu aya nini kumbe maretana na WhatsApp magaikoroka na hau kianda irigo-ini ndwene makioine wanajuana tondu makazi ni amwe na makazi ni amwe no marakimenyana wanajuana magaikoroka irigo-ini murati no wa marigo-ini murati nacio manyuaga indo ici ndurunjaga ni magurite mokite nacio one of them had come with them one of them one of the young man muruti wa wira no mwiretu wake kindu twitaga kiria college no anyita college riure ejira kajira atiri ndari ona undu tocio tondu riri igongona rigiuka guthira ri hari andu meragwo pombe ibunguriwe kira mari no amenya uguo hari heragwo uguo hari kanyamu kanini ga andu mangigenyua manyuanire na kira yukuguritwo biro nguona onire iretu eri makuaneiru ne ko breaki wasi wa me breaki na hedo le cia tindi thaa cigana ni thaa 10:30 omwari Dawe no kunguraragia. Ai manina nako abatito kumana ku mautini. Ari dona ku mautini. Oda. Ari do mogoda. Aroke na mikegeria. Na misege tolu me. Bakunyuagira marigo-ini. Bakunyuagira marigo-ini. Na thonu maranyu haraka ri. Nigetha makomanina. Makoro meka ndiri. Gukero hebu andu mainuke riu. Nigetha utigatuke muno. No. Let me tell you. Unajua ndakuria kikwira ndiri na niguo mugikwa igite utire mundu anaitwo ni nyambere ikanua asa mundu aitagwo ni nyambere igitaruru iyo ndio aita mundu tondu reikia moko kono na moko mareka atia maraikio uria moko maraikio ngiroko atiri wakamwiro umunyete no ri egukoro yathira egukoro enjoy ranyita riu kageria kumeria naruo igaguita utoete ria oito ndona itwo ni ria ikanua asa oito ni ria igitaruru riu ta imagine maya ni ma cousins wanyita ni maikoroka marigo-ini kwena ngurario na no irio cia ngurario by the way sigeru gya kunywiru asa waguo kunywiru ya rumwe umere yes no mera Jesu ni murithi wa batete kari kegere ya goko kegenyita kindu tumisere aka kari kegiara kwa haria rainini atiriri wambagiriria naki kuma haria ukwambiriria mwena wari ambiriria haria ukathiete oguo nyama itire cia mbia asa ikona kuna moizo ukwambiriria aletuge no ambio na mataha kana njahi kana ngima iria ke hau ukenyeni sabasi ukete oguo uke stew ino yagire kwa gutukanitio makenya na minji na waru na thubu muingi pio weyo umere hau uke nyama iria ikoragwo itinangitio riu mundu areagwo twiri ukanengerwo twiri kuma uragire timeron hau ni ati na ile cia kunywira njoi kunywira njoi mwana gwazo kaigorokio ni ari angi mathi makanywa muzinga makari ani na maranywa mundu utembeaga urura guku town neo maranywa tufie turia mahonoketi athikiuka mundu na mewana muno andu acio by the ni makindagira manuthu acio igua magira na atiriri ni tugathie kuna kana twina undu muno no anyita akorwo hena kamundu kakeiguite kidogo kamwe kao ni kainukaga na manuthu mundu ucio kunyita JD atukanire
na giru base soke itukanete o maruthu maria mothe namo yes no anyita acoke akuneke rĩu hau ũngĩmeyanĩke gĩa kũrĩa ũtirĩ ona ũngĩgĩikĩrĩra cabaci ĩyo rĩira kũu acoke ahe mũirĩtu ũtarĩ wanyua kana ũnyuĩte rita rĩngĩ rĩmwe tu na ona thokũnyua rita rĩngĩ rĩmwe aca nyamũ ndĩrĩ mwarimũ mũthuri yes wakona rĩa kuta rĩu mwarimũ nyamũ onire gũkĩnyuo nake ugo nake rĩa kũnyua toti aigarike toti aigua tika nyamũ koru agũthakangi ahũraga gatatũ yakagwa iwecilewesha mtu na nĩarakĩigua nĩ nyamũ njega nĩ kĩndũ kĩega tondũ maratukania na kĩ na soda na thota maratukania gũkĩrĩ na thota icio maratukania nacio akaigua nĩ kĩndũ kĩega mũno no anyita mũthuri ũcio njĩraga ndarĩ ona thoni ta icio tondũ mwarĩ wa Matiri akuanĩirwo kũrĩa ũthoni-inĩ ĩni ngurario-inĩ ũthiĩ ũndũ matangĩgwĩkaya kĩongwĩra okana indo ciaku ũthiĩte kũgurarĩria nyina mbũrũ ĩni nake waithĩra akuĩtwo ambatĩtio mũrĩu ũcio no ũnyuĩre njohi kweri Ogomenyira na niwe oyo gũkũraguraria nĩ gwagukaĩra gwaco na coe akĩgwa bari amaima marigo-inĩ alikuwa siku coe amwendete egwa mwendete ono atuĩtwo atuĩtwo we agoka nyitanĩirwo ũguo mũgathia gũkũringĩka ukarigwa atĩrĩrĩ areka original nĩkĩ mwaneka ni ukarigwa atĩrĩrĩ na tiwe wika mabatio mareigana marĩeri na gakazi ni kangĩ gake na gakazi ni mabatio rĩu hau marĩeri ũnjĩre atĩrĩ no menya ũndũ ti mũthiru aca mabatio tondũ nĩ 10:30 nĩ kũinũkwo kũrainũkwo aca ndũĩ nao anake aya nao nĩ anake akĩgu andũ ama matige na kũrĩa mahorerie na kũu igongona rĩa mbĩrĩkia atĩrĩ mwana nĩ mabreakire ũgeciria atĩrĩrĩ ũgeciria mwarĩ guo rĩ no akaringĩkĩra na kũu tarĩ ũkĩgora racia tarĩ githĩ ndũkuga nĩ kĩrĩa nĩ riũa ni kana ũnyitwo nĩ kĩũndũ wĩcirie nĩ ihue narĩo rĩu mahu nĩ maringĩkagia andũ marũgama mũno ũgeciria nĩ ihue andũ maringĩke ũgĩcoka kwĩrwo ngerwo atĩrĩrĩ atĩ mekũnyua alikuwa anakunyia hapo chini sasa amekunywa sana amebreak amekunywa sana alafu ile kitu imefanya sasa alewe kabisa amepuke amepuke pale chini gũrerwo gurario atĩrĩrĩ karĩ ngurario atarĩ ũrĩa ngari mwaku ũinũke ũtiga nginya inako ona maruto mĩtugo nĩ mwena wakwa wĩna mĩtugo mwena wakwa wĩna mĩtugo kawe ũndũ wonete wĩ ũndũ wonete aca Tagwa ndũrũ ndona tha rũkaragira tuge atĩ we yũkani maji na mekagwo maũndũ mĩtu caitani mahoyaga aca caitani makwa mahoete ona ũndũ ũrĩa warĩ gwĩka ũguo warĩ ũndũ mwega mũno yarĩ ngurario wacoka ona kairĩtu gaku gakuanĩirwo ũguo atĩ nĩ kaheirwo njohi nĩ ma cousins gatikamenywo na mũnenda no mũikaria thĩ ũmwĩre atĩa no ngĩmwĩra atĩa neka orĩji nĩoka rĩu ona nĩ ũrakarie no wamatiga na macoka rĩu nĩ magĩũka rĩu sawa to nginya rĩũka rĩu ndakĩrĩ sawa ni ndakonete the following day ndayũka the following day ũngĩmwambĩrĩria atĩa nĩ ũmũrutia ha kengwĩra wa njirũ ũngĩmũrutia ha gũmatatina kũu na maitũguo mũkarie na kũu hau nĩ harĩa ũhũraga nyina mbara ya gĩkombe nĩgetha agathiĩ akamanona ũrĩa ahũrithia ũrarĩ kũmũgurarĩria aumĩte kũmũgurarĩria ecoke mũtarĩrie ũrĩa wahũrithia nĩgetha iguĩre nyina tha ndakaneke ũguo rĩngĩ you can imagine gũtirĩ ũndũ rĩu matangĩgwĩka rĩu nowadays wherever they are harĩa marĩ mũgũthiĩ na kũ mũndũ agwĩke kĩũndũ ũtarĩ ũconoke by the na ũraconoka nginya gĩcagi no menye magongona macio makorwo nginya na hunjia ũmenye mwana ũcio no ahunjio nake makanitha macio arata nginya arĩa othe nginya rĩrĩa kahĩtũkire watũraga wĩraga karĩa wĩrĩte kwanja kahĩtũka na B+ kana ona nĩ kũrĩkia kebothi ya KU one nĩ kũrĩkia kararĩkia wamakĩra na atĩrĩrĩ mũthuri we nako ndarĩ arakaruta njohi wega
Ndakonetie johi wega. Gati na drinking etiquette. Drinking etiquette. Akomenya kapa kale wega kake. Gati na drinking. Aje johi ndo mate kutaika johi. Aje na atagwa mepule. Alira ndagwa meburi wali gogo kuri akisagi nakuo nginya kanitha-ini yes kaigwa muhunjero amagwa nimuraririkana ngurari arare goko Jesu agocwo muthenya wari wa Saturday handu twari na ndikwenda kugwata rito tondu amenya andu ni maramenya niku rekai turere ciana citu na wigerereki hallelujah igwa mucoco la muguko ole meko tondu yake magicokire na igobi eso na buka waga karitwo neo meko igongona ine riu neo maratheca theco ni mutungati ona mutungatiri angire wa bari yanyu yes na ndari higwa ria mwendera wega riu neo lete kihunjia neo mawala maugaga ati airetu agwaku matikahika lete kihunjio riu riaronire kiega riu gia ucandi Alera ndo muronire. You were there, you witnessed. Yes. And you saw it with your own eyes. Glory be to God. Ako gizagi. Okay, go na miaka yake 6. Utarwa zoga ko. Eni. Yes. Utarwa niko sonoka. Tondu riu umenye guka na coco wa kairetu gaka uria magutwika concerned. Yes. Ate niki kairetu na kugekirwo. Tondu riu mundu arabothe aramba kugieka niki ciana cieka ai tokerio hau thutha makuanirwo marieri niki meka ugacoka igwa te mundu kumatahagiria na ndahi ore kianda na wamekunywa pombe ebu imagine alikuwa anakunywa na makaps tumekunywa na ikombe ya kuisi yone sai maranyo zile sai maranyo onete ya kugaria ukakuanirwo kainda stupa yes etagwo stupa kakarega kutarego kwaga gwita na mwari guo aliragwo neke kana weciragia ona ngiamba kwahuka gucoka kuigwa mabiu ati ni njohi aheirwo ni makazi ni make na wenda nyuaga me kunyuagira na hau ukakirokoria riu mari ui mari my daughter ni kazi ni ule ni Devi alimkuja alikuwa na pombe ndiye aliwapea ana dewa ne Devi wika wewe ane Devi na Kev na Brian wamempea pombe ndio kama tiko nyo malaika mai maguruvu negesege ila Devi karabuka mwana oka kazi nikakora kuri ukona wira negesege wewe kaiwa negesege kina kinya makazi ni batungu omeko nyuaga na beyo matungu mati kaingira gukuguo ni maikaraga nyama ine ciagire gukorwo etonye riu ni mego ikara aku ne gacege kaiga na muthoni wa digital ala ya wajo yo rutako aruda akwale iwa ayaki atuguo the mena kule baleo maligo ile mechojo ajo me maligo ile mesa ndio mara mukuanira mara mwabatia kule kwa hivyo hata nyinyi mlikunywa sisi hatujakunywa na mwegurario mwegurario yes na ikokoreti radira asiadota yes asiadota ai no mundu angiraga ngibate mwathani gutiri undu ungi ndiratigetie kuona tigo njoya gutiri undu ungi kajoke jetama joke nikuje these are your own kids yes na mabatiere omwene waku wena igongona yes kauga ngatira ona ndunamenya wega ni kao no ego ni kazi ni no uri uramenya wega ni waku tondu niwe ugukite kuguraria yes na no onire akehera na ona by the way ti ate ciana ici ingĩ nacio ciothe cirio hau we no weherire muranagia atiri ng'anie ku ukerwa wangamathire na nganau mena ngao ukogana tondu ari college weri airetwo cio college ati ni marembo wako ni kumiriria handu hamwe reke mathina ku ya kagenda igwete ninge kaigwa cigagathie gakanywa magacoka gakiinuka tondu haria kainukaga kuma kambe haria kainukaga na nginya hao ri hari ka distance yo kanini ka kindu ta 500 meters kainukithitio guo kindu tha imwe guo ri
kakiona baba wao na gatimenya ndeire ranyita gatimenya ndeire ile nake agikoria thiriri eno cio rayo hayo hoguo na gakimwira nugu magingira dia gate katikona gucogothwo magingira dia gate magingira dia gate Kaigo maduri mukoro agacogoda kaiga tena gucogoda kerumana magitonya dia gate Ukanarudi na to be continued. Akwenda kaulita makurum. Kaigeza masorome. Ngako bagite kako dikaigire takaigire bedroom na kaigire kauga takatiraigwa ndu karaigwa thiurura gakarda ukoma. Gatia gitaimeta ithari ria ithe atakinyete. Na kaigire agikoro nake ni acomoka ndagika 10 mbere. Yes. Matia gitwara na kamukinyira. Na kaigire arigwa ati muhiki onaka wa hiyo hogo. Agiro. Wa hiyo hogo ri. Rekete murie tutwarane. Ajero itona irakia kate. Maigira diria ki. Kegwa na kwera tiriri. No oneta. Dorarera. No onete. Wakora murugwe hau. Kororete ogu. Tukamoragia na kwani nikuulize na kwani unaniangalia kwani umekunywa? Sijakunywa lakini nauliza kwa nini unaingia saa hii? Asante. Na kulio wako. Ela iziro. Sigara iziro. Ego waku. Na leo waku. Anyweta bagi. Yes. Arona tego wake wewe muruti wa wira wiku. Arari gwatiriri. Wa umana na kuwe. Ukikorwo uti uroka tha ici. Wewe ko ndia mekufunguria. Kindo agucetie. Ndaramenya no. Kunywagira bagi irigo-inde. Ndaramenya no. Eto mahoere Ngai. Hatiri undu ungi. Ati twamarera ithuĩ. No marere wega. Umarere ote no horo wa riri. Wa kuiga ruthanju thi. Yes. Tondu Biblia ni yugaga waru iga thiri. Ni mekuma njira iria itariyo. Njira iria ayo. Magere njira iria itariyo. No ikare thi nao. Mwari oke mahuraga to mekwenda kuhuru. Ukimonagia njira to kwaria tu. Asa. Thiku ici matiraigua mĩario mĩtheri. Ati kuga ati ni akinyirie miaka iho ati no kumwariria tu. Na hekwenda by the way eka kaundu kona ni kogo mari. Miaka by the riu njenda ni aginya athie kiria aginya tugende aginya form 1 form 2 ri. Ndazamania na Sir James akwendie gwika boxing. Ndona ka boxing go kire uguo. Mama YouTube. Ma YouTube mwa akuonie. Thoka kwa witiari. Ndukani gikuthio kwiregerera. Mana cio kimura ngundi igere cia githuri agicoka raini. Gire papa. Igere papa. Sangoma, cia ngoma. Ile irongethera mundu na kumana guki. Ukamurugira ndabura. Ina kauga mbu. Witigera. Akamenya oyo msai. Yes, akoeta wa. Waruga uguo. Waruga uguo kamuria ni cokete guthaka nani we. Atikuleira mai watiga magiteka. Ni cokete guthaka nani. Ithigu. Lego utire mai. Lego utire mai. Kamugabigire cia guthi. Papa. Akaigua tari thitima. Arukira ngi athari cio tugukora kana maingurire. Ndio gotina gago kemwira. Isiwaipata hiyo maji tena ijafungwa. Ati isiwaipata hiyo maji ati kama imefunguliwa. Riu no rero uguo. Riu baithe matiraigua riu. Aza. Mari gweka yundu. Na riu magwikira yundu mbere ya andu. Uconoke. Uture na thoni itakauma. Na mwanangu atuike kihunjio. Ahunjio kanitha-ini ta 4. Yes. Tondu no akamenya ndeto ni igitambaga. Bari kwaje ta hwaini to cio ri. Kou gicagi kou ri. Ino andu a Nairobi kayura marekereirie ciana. Ni muonire. Riu agikorwo na nyumba ithe uguo akahana uguo ri. Iria gutakiri andu mbere ya aciari. Ni agiukiraga ngwiciria ndokiraga ta thiko 4. Koya gicagi. Nyuite. Kwenda to kumahoera. Asa.
goma kanyanga macokera ine tondu na maudu thaici ni bururi urathii na ihenya muno ni ugekera nyumba yaku kiria soundproof ni undu ati rumu ukora wekirete soundproof ni oyo ni yake ti recording ko ti kwa miroge disani asa mekirete soundproof como igera githuri iruge thori ao kaniaga akimzee angeniua una babangu kimwona wewe achana unaona siku moja niliacha maji ikamwagika usiku nikasahau kufuga alifanya hivi nikaona ameruka hivi kama Van Damme bakera rosio ni rabo babangu ni rabo anatandika baba yako makinyagia gumana ko ora wimbo atogwa mayenywa mayeka kole mekwenda tondu ucio agigatuika ni ekoguo ri ni kwa gwitigira ithe ni amenyaga ati ona rege ngari ile maringira ri kamacirithi na ngari imwe ri ni akamenya we ona ari ori ena mabeste make ariuga ni mukoma guthi gukoma na ithe uge ni sawa na kau kage ni kone thio kwa ti arume ni kurumo marumago asante sana. Asante sana. Kwa mkuria. Ajeri. No inete bororagia kwa hikiria moici we. Tondu riu we twago musaro gacoko twago musaro kahara. Gacoko kambiriria gukomba. Ati twago musaro kahara. Na ike wahe wakoro you are very broke. Yes. And I told you that maudu mana tutindika na matutindikite muno ni ukiona riu maudu magikara thini wa bururi witu wa Kenya gitigieta gwo riri gitigieta gwo gia CAS no anyitha gitikeu na ngwiciya nikio kiroretwo iguru muno even as you are speaking tondu andu aria ringi aingi matagire iti na makiri dyads exactly aingi aria matonire CEC na ma PS aingi riu metereire gitikito kuratugire na cira igoti-ini ndirage tuika gitire na mbara no keneano no ikorwo kiho nige twarito igoti-ini kiama kia mawakiri riu ri eka mundu gwitwo KJ ugite umuthi anda kaudu kau by the way ni kaudu kega muno neugite akauga giti kiu ri uria wavangite horo wa giti kiu ri vision na kioneki giake ri kiari kinengerwo andu aria maroneka andu aya ethi na mundu roneka na utongoria thiini wake agrumwo gikorwo ni gite gia kumu groom na rizio urore mangavana maria me hawe na marathanire miaka 10 riu ningiro marenda giti reke turore haha ndio mundu eto ugwae ini wakuria kiria githi wagithi umeja tiriri the original idea ya gitigiki ne waigua ndakwira ati fata wakio keigitwo hau ni undu wa kunacha andu aria aya ethi na nikona takia andu ta Zak no na Zak nikio mahetwo ite icio by the way na muiretu we uraturaga anagirira guku hindi ya covid etagwo atia Mwangangi ucio niguo wari kiria uyo ni wari idea ya gitikeu andu amatuike nurtured nigetha riri macoke matuike absorbed kana assimilated thini wake wa wathani makoro mena nginya experience wanyita makoro mena nginya ki experience andu amena experience ni matuike exposed no le with easy ri the capital negima itakuwa chief administrative secretary newe ozio ona ndare wira munene muthuri wira kwa gukorwo wi akwirorera ona wira uria urutagwo wa CS no wa PS tondu ari hau gatagati-ini akoragwo hau gatagati-ini wira wake ukoragwo wa guikia ritho ikia ritho rore wira uria wikaga atia urutagwo no riu ri ara ma bright no to kwetera tuigwe ni amekuheo ti ari no ndirakeigwa ikangi uongere igwe ngwendo mena kiria mena certificate muko imenda
tondu abata gukorwo riri maritwo maria riri uroka kwambiriria kuigua tha ici tire turaga uiguaga kuma riria waciarirwo ate mundu cio toragwo hari PS ari governor arituika mubunge arituika atumucoka mukore ari hau ake utigete kibataire gukorwo no ndwithina ake guteithie kwire tau no amenya kira thina haria ukagira kana nui let me tell you niruona mwana agitika kuoga itagwo winning kuwinwo kwa mwana ambiriria riu kuria akerorwa kambia gutigithio nyondo ni nyina nui ukoragwo iwo kandu rwamenya uguo titika goro uguo aca rwene kaigua nyina ikira nyumba kaigua iria rikinuka handu ukora ni goka kambiria kumugucia kamugucia konge na nyina Lagi akalega akore to hakagiro nginya mirimiri ona monie da ngurite ngiona ongire nginya twi wanu aragire gutiga biu aragire gutiga biu rajita riu ta imagine atiriri let me kaguhurira riu mbica eno nona tariu nyina angere akiambia gukuongithagia guku ngiukawe mucerere Ndoka no kinya ngome ugawe mucerere na riu ari ogatigira ri tutigete ti tware hethina pio tugehe kata ndewe twakuongithio tware kana ni twarega manyita ndire ukwama kwa hana tawarwara that is one thing ugena nyamu cietagwo withdraw nwanyita ucoke overcome nwanyita ni homo aneagirwo munyonyi nigetha akaigua tari onyondo aroka no ingo ciothe rira wona nyina wa ngariri no rigwa gwika atia riu andu utetina gukoragwo hana uguo mwarikia kuri mundu tatigite-ini ri neririkanaga arikuo neririkanaga ari runyondo kagate ongaga no aruruire muno na nikio urona mundu wigite-ini kia governor arikitie aringi akahura miaka 10 gite-ini kiu kia governor no arenda gucoka akorwo ati list-ini yo ya CAS hau ukarigwa atiri agika atia no ni tondu warire hekaria kehogecama muno kaumaga hindi ria wiki wite-ini icio cio tongoria na gutigithio by the way koragwo ibara na nikio ona andu angi mathia nginya magoti-ini ku contest gutigithio kuriku gutigithio ona by the way heru tukinyitana na gitau tuigwe wi igoti-ini ukiuga ati andu amaradigithirie kuoka itekwenda ni mane ndirakiraga ndirathia wira ndi mucerere no ningire ndirathia wira bata guthie wira na ndikiye ni kuyo kira iro na ngare ona ngeno arenda guthie na mbere no horo uriku uhoro ucio wa kunyongithia no riu ari o mararigire giuthi you get the point is the same scenario here andu ani kiorona na gite kiu by the way ona kono kirumirwo mitaratara iria ya kioyo yenyewe ya kioyo yenye ungena kiginengero mbe unjithi mundu utari aingira akone buge ndarecagurwo buge exactly andu marana acho ni thirikari kwambiriria kuoya mawira maria meki me thirikari-ini tondu ucio niguo tondu urare ite icio iheanagwo thiini wa ministry CAS iheanagwo ministry-ini tondu ministry is not a joke urana ministry is not a joke nigetha akorwo ari wa guteithiriria taru nona taru na ithe ndirona macogu ya retindira wabici na mele zero enda mundu urauma ena one arabatara CS arituma areto macogu ari ikarira ku anora igwa ciana 300,000 itiramenya kana kuria iri zikirete grade 7 makwana matiangi matura moruraga macogu eri ona da ba guthoma kiria nengerwo aza athoma ena press conference kamera cia mumulika ona iguagira kiria gukite kuga onake kwa muthikiriria tairi Lego akeheo CS mwega aheo PCS uraruta wira ukuruta wira nego na ngimureka tondu ngona ningite gucaini tare woko ya nguru yothe ndita ugwa nguru andu uyu ra ukona guku kwiru gwitagwo kiria na guku kurenga na maguru ciaca-ini ciaca-ini no ndingira kaningi ugicaine muno na ni CS na wewe CS atiri hana muteithiriria we ukoragwo hana mundu we internship no anyita ucio CAS agukorwo hana mundu we internship nigetha andu acio maricoka mayukie ki wathani na mamenye thirikari uria ciekaga atia iranagwo tondu kurani thirikari ti kuranita kwa mundu muci is different
It's very different. No le ule adwa yari tharu ndio kuigwa hata kuigwa tondu riu itago political loyalty. Yes. Na riu kambiria gwikata kuhea kuriwando riu tondu ongeroro na marito maingi hau ri ni kindu gitago rewarding ya political loyalty. No riu tondu iwe thirikari kwa jeno kwa tigano ne ama shareholder. No aregire nginya hindi ya public itago public ke participation IPO ino yako ile yako dia share no aregire kugorokiwa katwambe tuone takura huda hasara juu na jadi kwambia ongoe hau nanu ni muthuri ikagitie miaka hau no ngirona hau ikagitie matuko na riri na mundu ndio na mutumia wao kuna Nairobi eta kwa dia oyo weto Margaret Wajiro Margaret ya hau na mundu gitagwo Caleb Kositani hau aturi maiketie miaka na mundu gwitwo ria Omanga mbeu njiri Millicent Omanga Omanga na niagua heyo na mundu gwitwo oria wako oria Laikipia Catherine Waruguru ni Kate Waruguru Kate ona bena heyo Andelina Mwao abeko uode Andelina Mwao tumutumia Mwao ndio ati mwali ndio horo atumia akanya ni ndatiganire nako atigani egwire yoro nagwe iri oya guikaira bacio ngira alizio nukwana na nduyo na ti andu ingi marakendekana ogonukiria ni 22 na riu na andu na mashortlist to ni magana meri ma 24 exactly ona madera tuka marari wathe ngamararia ngagiria ngaithano maria ngagiria aria maikite application mari ngirithano na igana ria 83 ni kuonania Kenya cia andu matire wira people are jobless like onere one wira ni gwira munene wa thirikari no igwa preto ne andu ngirithano andu gukugena guku ngurumo wana eta kwa teri ko modia ngirura guku na andu ahundu akiuga ati maica ni mekete atiri ni maritoete muno ai ugithia ati andu ahundu githemba kiu ndacienja chene ndo mai maundu muno takwo kunyito ndogioka uria muhutite na andu aria mwena ni maiyurite maturaga gym ndogithie gym we muhutu ogithie gym we muhutu kwa wale ethikire gwa na kikirorwo muno nginegerwo andu aria magikibataire na getwarithio na ikinengerwo andu itikanengerwo andu ta Zaki asa Zaki anegerirwo giti kiu na ngerirwo akiambiriria gutuguka na guko kuri athii agitwarwo wa sports kundu na rindu angena akwaria maica akiurwo nikio we ugite hau guthoma wimbe unjithi we utobata uthie hau turugamirire ona ugite hau uthome umenye thirikari ule ikaga iranagwo nikio we hau nerigyo wekirwo hau no ndungigitweka wathie kwa design PS na wa design mundu gwitwo CS na we na kwanja we akugata we agwe na demo ithatu CAS na ni PS na CS we hau we kiria Chief Administrative Secretary itondo waneo gari waneo driver PA na security othira na gugu keria kanitha-ini ugocoka mucii tu ni kuona kana wira uria we uheto wira wako au ni ukaragia na CS wega ukorwo ri kamuhia ngothi ya wake no gwitoria erago Zaki no arangariwa gitikiwa girio tuoka na guku uguo ngwisia mundu gwitoria nduga na mundu aranengeria ndandwarithia wega etagwo Magoha mundu aranengeria ndandwarithia wega agikio wa sports ku ungeria warieki ungira andu atia taru ungimara guku uthie mugoi ungira andu horo wa sports no rathi ugakora Mansaimo ena tondu ni arenda ukarugama 2027 ena Mansaimo Cup tournament inya ile gathie na mbere mugoi All Stars urera andu atia coach na aria mathaka marorete keheo kia mbeca iria mereirwo 500,000 atige marorete ona matira guthikirira matinge koithi omethaga uyu uraruga ukarugama makaheo mbeca no onegero kumahuhutire cia thirikari yes wa agriculture wa design mithika how akwaria githungu we ndia kwaria githungu na ndakuria ngigwa mithika akeria githungu menya aragia ma akeria githungu no akeria githweri umenye nimo ebarigite mutu wekinyiria mwico wa February ukorwo gwite ukagwa nginyoro kare mone gukira mutu gwo mwenye gacoka naite we 90 riu tha ici as we are speaking ire
na hote tu kere hote ya asa korea nego korea ukaga wanu ita huo na wanu na ita no tire yo ikaina muno ne metu ke tamenya ne ire ne ire iri no bradi doji gaso ka gudi supermarket ndakuria atiriri ritari rero rega ria gudi supermarket ne mukorwa ugo na nyina ngari to ugo to na muikanirie tugo athiete ukamunegera 5,000 eke shopping agoka na karatathi ukamuria iku shopping agora na gura nginya thabuni ukamuragia mbeca athire kugura migate na sausage aigira kuga kora mutu kilo 2 ni magana ni ciringi 300 ma 16 mune sukari kilo 2 magana 3 ma 16 wacoka goko kahiuka kuru karwa mitwira woe ya pembe na jibi kona ni meri jogo ukagera tusimbe ukagera na simba ukagera hari uguo utukanirie ku uguo ukarora kahua yes kahua coffee ate no unywe ka black coffee wokira rucini handu hautinda oringi utariria wakora musivora Nescafe dika kwa 500 ml wegirie mwana magana mana yes wathi hitukeire hau komo eta 5,000 cia shopping wathi hitukeire hau kahora gaikare uthiete uguo wathi ukarwa tizio ikomire umatea pege paki kire gya ikomi ukona ki magana 3 ma 30 wathi hitukeire ukaiga gatheti ni mwathani gatheti ni gwathana gwakwa riu hitukeire uguo andu amurwetu ukaigira ari supermarket ukaroraga indo urire katia urire dio let me tell you one thing andu ito niyo gine mamenyaga ni ukora ukaigwa andu magirana yo super by the way vitu zake ziko bei kali wanauza express sana hata afadhali kwenda kwa wholesale ama wenda si kwa wholesale afadhali wende kwa super fulani ni makwira kwa they will tell you that yes ona duka riri duka cio cendagia indo na wholesale na andu ni muthia as long as uragura ire nyingi nduthio wakora ona imwe ciena ginya bei ethi gukira supermarket true na andu ni marathi ukaigwa ni ma discover makanyita na atumia ta ikoba mugathi wholesale ukaigwa kindu ungiguria supermarket ciringi 200 makigura 160 wholesale makora ithi yes tondu magura nyingi na ici no nginya riu wiki atiriri ne hambe ya njugi yes ahitia mukwari ekaria ganangu andi kana ende mugiga Njoroge aine akira kibake thina wake ni mutu hai goma inete marige aini ige muno ndio agicokire agithondeka githei akiameria kwa dia mutu urwaigwa kigwa kigathira ngene mutu ringi urwaigwa urwaigwa no gomora muno ari agira kura mwihoko mera kegia akamau no mathia wa kuria meige bebe ciao kale moyo cia kana na kuraru magirite kuria kana na kuraru bagigora ciao urwai gwa be ni gwa tete horo wa mutu ringi ona kuma hendo ndona mundu gwizo muigaine kunora thia na mbere akinoraga ngolaga aiga thina mutu ana bagire ari akuria wega agwake ukuria wega etheire no ri thina ni atiriri ni erwo wega atiriri okoro thina wake no wathiria ithuĩ thina witũ no ki no mutu nginya ũmũthĩ ũrĩkũ uyu nginya ũmũthĩ atũriũkĩrie nyĩmbo icio nĩgetha rwĩmbo rũu tona ndirwona ũkwa kana no ũrĩtwo marubuku nĩ wambĩte ũkĩhũrwo marubuku kũhũragwo nginya mĩtambo-inĩ thĩna wake nĩ mũtu nake angĩmenyo mũtinjũĩ ngwĩtia rĩu mĩgũnda mũtikaigua ngĩgweta thĩna wa mũtu Kenya ngũgũra mbembe na ngũre gĩthĩi kĩgiaga mũno ũthĩaga mũiga yake akĩigaga kando Rwa thina wa mutu ringi aza agirio ni haki ndage wagathirwa ndagithika muno haki radia mke oya muheire kana ya nike kwa jana ahura muno no gacoka kera mwangu wa ituru na gani wa mwai thengio muno inyuĩ kayoro mwamra miria mihaka na murathima na mwamra miria mihaka no kama kwa jabe murathima wo mugithina mugicoka alama wera kumahoera
no uyu akamono teguragia niki jamanagia nae ene hare utari undu ingika ndikwaririe na ndikwihugure mara mothe moru anjikire twina kana gako no gituingata hau muico agera mundu gwitwo mundu wa wana tukaingatwo bio egugurite ni guthomera maandiko na mariko macio nungurie ni magukuhuthiria life ndige gukua maiza na norito agikwira uko wina kanyamu ukaria we nduri mundu wiyumbiire ya ngai umatiga moko-ini ma Mulungu arira agikorwo guo kona tari itheru guthomera guo waritio ni mundu wetagwo riri the Solomon kana the wisdom ibuku ritagwo ri ibuku ritagwo tiendetwo muno ithomagwo muno harezi muhunjia ndwe maundu maingi muno maundu maingi muno aiga very beautiful yes magikuhuthiria life ngwire augite atiriri hindi imwe niguo kwirite ndakwira atiriri nigu tungiambia niguo horo wa mbia 12 yugaga atiriri 7 12 na ndirakwirite hau ha muthenya ungi ndirakwira yugaga atiriri ati nigukorwo ugi ni mwigito o ta uria mbia iri mwigito anyita o ta uria mbia wisdom na mbia atigana ni the same na ikogitera muthuri okae mokegwo korwo wina kahiu ugonake na uperform ta mundu rauma na ugi mukorwo mwe atipa tondu we wina kanyamu haya igicoka riu haria hangenagiria pio kana haria koheretho wingenagiria muno ri yugaga atiriri ungiuka 15 15 yugaga atiriri ati maundu maya mothe ndamonire matuko-ini makwa ma ukigu ni kuri mundu muthingu ugiaga gukua ona uthingu wake na ni kuri mundu mwaganu wirahagira muoyo o agikaga maundu moru koguo ri ni kuri mundu muthingu akuaga na uthingu wake na no kuri mundu ongagirwo tumatuko muthuri ari mwaganu agikaga maundu maria mekaga wakora mundu ucio ni muicio indo cia muingi wakora mundu ucio ni muhinyiriria atumia andigwa na ciana cia koriai no kona matuko magano mareka atia no marongererwo no marathie wega koguo agikaga maundu moru tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria ukwenda kuyuraga niki dinie awa mujero dinie ari awa mujau kwenda kuyuraga niki guthinga makiria ugwe kana kuhiga makiria haya tiga kwaga na makiria ona kana gukiga ukwenda gukua hindi yaku itana kinya niki ni wega wirute undu ucio itithero ona utige kwiyamura hari uria ungi ni undu ri uria witigagira Ngai ani akahituka na macio mothe anyita oguo ri it is simple tiga kuhiga muno tiga guthinga muno githikiririe yocoka ekagatiri ha 19 ugi niguo wikagira mundu mugi hinya gukira athani 10 aria me itura-ini tithero hatire mundu muthingu guku thi wikaga o wega mutheri na ndehagia nie de muthingu muno nie ndire maheti so your wife expect you to be hot a saint. The Bible is very categorical here. Yes, gotire mundu muthingu muno utayagi gacoke kwigatirira akienda ningiri tiga guthikiriria ndeto ciothe iria ikwario nigetha hihi ndukanaigwe ndungata yaku igikuruma ni muruti waku wa wira athuri gaga ni gakigu muno tiga guthikagiriria hingo ciothe ndeto ciothe irario tiga kwithana murango hindi atumia mararia riu murango-ini ati uigwe uria marauga kana ni magucuka kana ni megucuka ni ugucukwa ugucukwa tu na guti undu ugwika no ngoro ikuinama no ngiririkane atiriri tiga guthinga makiria kana kuhiga makiria tondu ni ukuyuraga hau in between ukeria guthinga kana ukeria guthinga kuhiga kana kuhiga makiria we witaga I know it all I know it all
najua kila kitu ogwe kora we hate kaine kwa gwere ni wega mundu aikaraga na lane yake. In fact ogithoma kiriari ogithoma kira tukaga ate irekaniro ici tucietaga icambicore yani ugakora gikuyu kiu si revise yugaga atiriri ati utige gutwika mundu mwaganu muno kana mundu mukigu muno wanyita niki gigutuma wende gukwehinda ria kuri tari kinyu wagirirwo ni kwiriragiria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri angikorwo ni utite Ngai ni ukahotana Simaitho ine madu akao ni utite Ngai niguo kapacua tiakao ni utite ati cibo wanyu kana ni utite ati angawathani uria wiho kana athuri a kanitha ukahotana ni ati tondu ni utite Ngai hindi o niguo ukahotana ugiutumaga mundu agie na hinya gukira athani 10 mari itura na nima thi gutire mundu wikaga wega hingo ciothe na gutiri utehagia ona cio ona atamari athingu muno kana mari ogi muno niguo kwira ni gutire mundu utehagia niguo ona cio wakuhunjiria sande no yagia tiga guthinga ni undu wake wathinga muno na ninge ndukende kuhiga muno karata mundu tiga ni undu wa Ngai vika ni undu wa Ngai no te Ngai utigae na andu tondu Ngai by the way is not respect of man na Ngai ndaramagio ni mauthi asa is upon you nikigwa ndagura atiriri tiga utinda okimaka ugwira gatugere handu kanjira yakanyina hanga yakaciathire cia ikurukire ko kugeria guthinga muno na no tuhu were gatuhungure oya guthina kumbere kumandere gatuhungure torariri ota kuhungura haume na kanyamu na hauma na kanyamu ri ukerwa atiri amu uge ugitagira mundu otore agitagirwo ni Mbia kogo no tukorwo tutire na ugi no tucomoke na Mbia itogitere otore ugi uria tungiuma naguo cio wa gutuma ati uthire tene exactly ati no go igukugitira kama wena cio mundu handu agwiciragia wena ugi na nduri wena Mbia ndumenyaga wena Mbia wena ugi ona ndumenyaga ucokaga kumenya baadaye ni ugi uhuthirire ona ni andu maugaga na kumakauga na tukungiria wara no tiga guthinga muno niguo rero no tiga kwenda kuhiga muno ni ugukua egua ndorare by the way ugera utwika mjanja muno mjanja ayo no kigwa unajua mtu by the way ujaja yake ndio ilimaliza diga kwenda gweka oguo nikiwacoka wathinga muno nitugukweherera uri uragirwo ni opportunities ugukua tu tondu ni uragirwo ni opportunity ugikira maundu mamwe na handu tukwenda guthie na ringi hena kawega ukaiga na riu ri by the way kwari oro wa mari na ithe mutigwa hau ni hana ng'ania na ng'ania tuguna na ng'ania na ng'ania au tuthingitha wakuni wakuni ndangitikira hau ndangiuka tondu ni athinga muno kana karitei no tapasta beni ri aukuria ni thaa cigana hona kakanyamu mukarengana ni mukaunana tondu ariri ni ugitagira othora kugitirwo ni Mbia koguo ni kuonania kahiu ti koru kahiu ni kega wacoka rwo tiga guthinga muno tondu gwi kundu taritagwo tondu mundu ona ni akuga ng'ania ucio hana ndangiuka ni hana ucio tutikumuita hau ngi akiri kundu tukwamukagira mahaki ana kuoka we igwande to iguru uge we urekerwo ndugatarwo twatora ni tu na ruto getigira ningi wauma wathi wata kuga ni turoire tuma moka muko ile mauko Mbia moka muko matiga utiga magi matiga Mbia ingihuthika thiini wa bururi wa Kenya ingikugitira utoria ugi ucio we orona tawi naguo akorega yaki nithigire rotia guthinga muno tondu ugukua ugukua wathinga muno wacoka ukerwo ningitiga kwenda kuhika muno kwenda gutwika mjanja kila mahali ni ukoraga andu angi ni oge ona gukira makuonagira 24 we ukimonera 18 uguo makuonire tene makuonire tene nikore utia kuhika muno tiga kuhiga muno na gwe kundu taritagwo koguo ugi mwana ndugakorwo naguo you never know what happens ndugaguteithia gwe kundu by the way there are places that you'll never be invited whatever the case
tagu kire kundu tangita mambo no ngenda tondramenya undu wa mbere ona agitweka ni eguka aukorwa ali out of place that is out of company. I'm telling you na story ile irario tiwasio agoro ni opportunity na mukima ni mukomba kwa mundu igana agoro nego thinga muno kana zapeni githae aigua pio kaumira no rangina tukaiga twi ndani akaiga gatigwa rio Ngai indo ikoneka ndichanganya mugakoneka mbeca igakugitira kuria uria ugi ukigitira akuga ndukiina wewe muini wa gospel ndukiina nyimbo cia siasa ogere kundu ngithambeni githae wage gwita Philip Kimani. Yes ndio okwera beni uka no meta kwaja mena kigia. Yes wa Esther en wa Esther weta beni weta mundu gwitwo Philip na mundu gwitwo ri ari na mundu gwitwo kigia ri Philip akuria ati ono turaina nake beni na ngeroria kigia ati we no urambiriria no kwambia yes that is it that is it it happens and that's the way it is. Ikakweli kwe maundu igiguthomera hama guteithia muno in life toka ero ukienda otiga ni ngiate agake thena uthire mundu tayagia yo thindanga okiro cia thire cia ikurukire all of us are sinners. Yes all of us ikero cia wehia niguo icio nicio itiganaga na nikio wonire Ngai tondu ni amenyire ri nikio ikurukirie murwe nikaharukirie murwe yes atukuire tondu ko tikaraga uguo tuikaraga Ngai angiarakarie tene akonje thi yake no riu nikaraga karirikanio thakame itikire muri akamuria ihoro cio ndugwituika wa mana yes andu acio ra manjikeire kuria ngurumo agatuthi yake ketoma ihinda tondu utire mundu tareka atia utire mundu tarehia ti mundu tarehia nginya field iyo ukoragwo yes ukaraga no urehia kou gwaku no urehia biacara-ini no urehia ngani uvokeririe agakia ngani wikirie agatia no urehia ngani urumanire werwo nginya tiga uthikiriria andu muno tiga uthikagiriria muno wakuigua ngombo yaku igukuruma muruti waku wa wira ewikia ciugo waigua andu makiaria ukehera no mariko macio ni very sweet. Yes very sweet very sweet wathinga muno ri no tugukwamuka kwe kanitha-ini throughout agandui we no woneka ku kuma hau ukirikia uguo ugathie muhingo wa kirima ukaigua ningi urari kirima yes indo na ithuĩ nituraigua kwina mundu witagwo uria etagwo atia mundu urarugama kuria Gatundu South ariko ura kiria urarugama Gatundu South indo araheana mutu na sukari na kiria jeje yo twina jeje no jeje ndaheana kindu kou jeje ndaheana ai ndigwira kiheana mituko Gatundu South kuna uto jeje na kagombe ora ndonekire aza kope na kirie posters ya keriti ya mucerere nuko arugamite Gatundu South ora waiko nitumwitaga ndamona muthuri munata itu ero ndongigwa muthingo gutangingora na raya na kindu tondu ni kuga wendo kwa indo cia kuheo netho gacagura mundu na ithuĩ ndi waratumba maguta na mucere na kiria na mutu we wikire maiguru ukiguthwo ni ng'aragu na ku koiga igite Tuthingigucanura ugithingite yes tuthingigucanura nikio muhunjia arangwira atiriri tiga guthinga muno uria andu makuonaga imangu na he muthingire ungi andu makuonaga naguo nginya magagwitigira yes they fear you because you look like a monk wahana monk mundu nginya ndangenda ona ngethi ni araigua hinya mucamania nigetha mugeithanie ona ndugeithagia andu na moko umeraga iganira ndukwenda gwakwo giko iganira aya ni ukoinamia uko utatu koerethu urauga
ya guthinga muno kana hiana andu guku humu hiana ni there ongera uthire mundu tehagia yes kana goko ona kwanja gothika ni kuona ni toy no we hagio nawe tondu ngoro thino gutire mundu tegaga ati utehagia kira we hagia we hithite uthire mundu tehagia wani toy ni we hagia oy gutire uthikijira hu ati jiganire we ngeithia na tuhurane tuhagane ugeithia mwia mwenzako no degree ya we tiganete kidogo oro we kahaya le ni there yes urero ucio mwena ucio reririria ri we witindikirerie mwena ucio muno that's what the Bible is saying yes to ndauga wega atiriri tugathoma koherete rega ati utige gutwika mundu mwaganu wagirwo ni kwiriragiria guthie muno mwena-ini o wothe wa iyo yeri uraigwa ni mena uriku yeri uyu wa guthinga tathikiriria ha iguru tiga gutwika mundu mwaganu muno kana mundu mukegu muno na mundu muge muno na mundu muthingu muno we wiririria koro gatagatĩ tondu Ngai nĩwe ũgakuhotanĩra yes cio thingu waku we angĩkorwo nĩ ũtĩĩte Ngai nĩ ũkahotana yes Tega we ati andu arerwa ati ko we na mbia nyingi asa ati andu arerwa ati angikorwo ati ni uhetwo gitiru aka kiriku ati ni ukahotana ati andu arerwa ati agakorwo ati agakorwo ati ni we moderators yemwe ati ni ukahotana kana ati anga wacie wa CWA utire kurerwa ko ni utite Ngai na ne ngoro yaku iyo riu we ni we wi urakimenya ukimehia maria wihagia we urakirwo ri wiriririe muno guthie mwena omwe wegiriria muno guthie mwena omwe maundu maku maikare wega yes wathinga muno ukue wahiga muno utakufa wazo gatwika atiriri werezo yete auga wega muno akauga atiriri ndari undu atonete ati toro-ini wakwa wa tuhu ninyonete maundu mothe mundu mwega ahota gukua na mundu moru atigwa ri muoyo yes maona githia ngia mathiko-ini ukaigua oi Ngai makani akua mundu mwega maona Ngai ni endete andu wega aikoni akua ucio akai ni akua mundu mwega ucio ndio agatukanira mundu akinywa bangi kora yate no igweta kwa mundu wanyugwa wagucia bangi guku ati gariria marigo iria hitukite ugu batari na ru yes mundu mwaganu ona ngicemania na ngoko yangu ndagutiga iria gukua no he is still alive yes na inyuĩ hĩndĩ mũracaka hau mũndũ mwega ate mũndũ mwega ũrathire ũrakwĩra mũndũ mũtugandũ exactly kawe onawe ũtonete maũndũ macio yes ona agĩkohere tũhatakĩra ũndũ mwerũ aratwĩra ũguo tũĩ atĩ mũndũ mũthingu kana mũndũ mwega no arahurũka mundu mwega utagukua agatiga mundu mwaganu ni karero we ikara we kaka uria tweragwo ni Kimu Kimu atira korido ici cia na nguoneka ugithia ngogu we anene makamenya uria base ndukenaga muikara muno mutazamanite nake korido ikara uguo mugicamanagia na Ngai ciarethea pero agiriirwo ni kwiriragiria kwiriragiria akorwo one side yes because after all dying there is a possibility that a very evil person yes we live longer than you Mauja nake. Mauja ujetia maundu mega muno. Reality. It's the reality by his life. His life. Arakwira wathinga muno na ni ukuhuta. Urenda gukua niki? Wajarori urenda gukua na ihenya niki? Wathinga arakuria ati wathinga muno ndukende guthinga muno, ndukende na kuhiga muno. Urenda gukua na ihenya niki? Urakuria. Niguo arakuria. Asante sana. Ni utaimagine ati tarua thitha taisi ati muhiki kata arakwira ati arenda mbia cia abortion na ici na netire tia gathoma thukuru agathie nginya college gacoka agathie nginya wira na ndio we na ciana inya gwaku ndio ati ndoi atia
ukari urimoyo ukoragwo ni urimu wa muthemba gani? Yes. Ate hizi akasiathira akasiaikorokire ati mimi ninaona ni kama niko na ball. Atiriri ona watu wanao ni matutigithagia rimwe. How do you get pregnant with an old man? Yes. How? Na nerakwira taoniere utaniere unietaniere na maya ni mareko ko yana tia mundu nigatha ati ohenda yakwa ni ati iko ndi mwirire kari gigi agikorwonete akijana nini onete ki kijana otale na mutumia onete ki na ndio ajomoka na kukwao okite wega all along. Yes. Okite wega few proper no anyita na metugo mega take na murongereru na ni akinya riu stage ra iho ona ni arikia college rekine na ma attachment kana ni ona kawira handu riu acoke ati tha icio ati mena saimo no anyita acoka ni ohanda ya saimo ati ni ohanda ya saimo ugarigo keuria atiriri atia kaya thomaga ki thukuru atangata kuhuthira kiria oge ucio no kiuria kia mbere wa mbere kiuria kia mbere kire gukorwa kiuria ona aciari ake mangimuria atiriri wa mbere wa mbui witu atwire ati uraiga ndani yao ni a Mansaimo le wakuria gwa Kameme muthuri ucio Ngai wa mbui witu ko tathiaga thukuru ndathiaga thukuru mami no haria tu twathire tukioyana nake muthuri ucio ucio muthuri wa nyina wa mburu mami Ngai no atumakia ithui ona no aturigithia ona ni ugutigwo ndirendaga no haria tu kiundu kirokire tu ona ndagikirwo ni jambi akirirwo ni kama ni mwanake ajabi no amoni como que jambi na moire tu ngwa itora kou ya ndona ke ti moire no hirirwo ni mwanake Oh, you see, where do you drop the guards? Yes. That should be the question. Ate you drop the guards? Githomo kiria giotho thomithitio na mitugire wa thomithirio ni mamu wanyu ate primary ndo irenda atiriri secondary ndo hire na ni njiraga iretu akamera atiriri angikorwo ndungenda kuonwo na nie ni mamu wanyu tigana nani ate ndungeni introduce kwa mamu wanyu atana bibi tigana nie yes ajita ajana bibi akondo ngendo ala kwe baba wanyu uge oyo niwe mundu uri ari ni ngoro yakwa uri murata yakwa yes na uri ngoro yakwa haha akondo ngendo ala kure andu wanyu yes what the hell what are you doing with me unafanya nini na wewe yes reka nie tukoro na mitore guku hiera ni da hiera ni da yes hapa kule it's very unfortunate. Yes. Haria ngiraga ngeuria atiriri ni ha mugithi umagira reri-ini tondu warutahira munene muno wita muciari yes na wona mundu na view by the way kiria warera ri ni wona ona ni kiagomana ukona mundu ucio by the nginya kimitugo kimeikarire yes makinya guku kwenda imono ekoragwo ikuyururaga njurutaki ona ni irainirwo ni kairetu gagekara igiri atiriri kauma gicagi kari na kiremba gakinya guku kerirwo ni muhingi macemanirie ati guku ri guku ti kwanyu kwa woge yes ugicoka ukijire wira ucio nukora wi munene muno ati muciari waku akurekereria oire matua maku mothe mari ungitua na reke marugiriru see let me tell you yes reke ngoni mwana tumucipaga mwana cipagwa kuma haria mbere ne aciari mara mucipu wega akauma hau ni arathirike kanitha-ini no aracipirwo kundu kuriku kuria thukuru nako no areka atia no aracipirwo kuria andu angi maikara makimwaragiria tata we na aria angi they are still kumucipa nigetha nginya hau tondu angigirira ihu yes ngero guona akacomogete gwatamburukite gutamburuka no anyita agacoka ugakinya atiriri ati muiretu uyu ri ni ona kawira gake ka mbere ni andikwo handu exhibition ni andikwo handu kwendia thimu na ndo thate ni ona kawira kana hihi undu areka here and there ni mwandike handu fulani no ona yes
Nĩ arĩkia nginya college. Arĩkia nginya college. Vio kai kuhaure kai gũgwĩka atĩa. Nĩkĩnda gwetha mũthuri. Atiriri tareke ngĩkũrie. Ĩtũranie kĩũria kĩhũthũ mũno makĩria. Atiriri wagĩthia atĩa gwetha mũthuri kũrĩ arĩa mahikanĩtie. Kone gũtaka gĩkabũ-inĩ ta gũtaka gĩkabũ-inĩ. Nĩ kuoya andũ ano. Wathia atĩa kũrĩ arĩa mahikanĩtie kũrĩ gwetha mũthuri. It is impossible. Yes. If at all wetha mũndũ wa gũkũhikia. Tondu uguo niguo unduire witu. Exactly. Wagwo guthie kuri anake. Wethe anake riu arika riaku. No riu uracoka ukaigua ati muiretu ucio ona keri na mabeste maria make. Agage ati ni arutire ihuri agatheke hau. Kuna bola hapo nilitoa kamze kengine hapo kana kwanga kwa kameme. Na mimi nimejichuna hivi. Thutha wa wĩra ũcio wothe mĩaka 22 wĩ thĩ ĩno ũtambũrũkaga ũcamanagia na maũndũ manene mũno no ũkahota kũmarũga mĩtego mĩingĩ takĩ ugacoka ati Mansaimo aragũikarĩtie thĩ ati nĩ mũkaria ati nĩ wohete nda yake Numurabanganaga uria agwika arakwira we ndaigwa gikuyu atiriri ona tokuigwa gikuyu kwaria mabiui ati ona tokuigwa gikuyu niki uretha harini yes unatafuta nini ni kuri athuri ungithie kuri ugitha mbegu ina kuri eri kuiza imwathi wetha ki kurora yes kurora Baisa hara maginyetia ndo aginyani marake makia maramagia view. I'm getting worried. Na anake mekuo ingi gukunja. Anake mekuo aingi muno ona mama yarutaniria muno. Tari he waithira wakwa no kianjire hihi kana nyina akinjire kurigana ura turona taithire muritu ngiurie no. Yes Julia no. Gerwa ona uratuika atiriri ni mundu gwitwo ria ni mbungu agatonye banyita yes au ni gwikua ni sawa gerwa ni gatonye aba ona uga gatonye wa mbungu amen Hello de modo mi vedia. Así que ya university. Vamos a lo Ahí ya university. Atore esa Kanitha ine. Na arare na anake arare na wale barathoma nao arika riake ko na ni aretiririe. Ni atiritie. Ati Maheeni mara mothe mangi muhenia nigetha age guthoma we ni atiritie. Akamarega. Na rwimbo ruinagwo haha nditoe no uinaga rwitagwo mata makuru. Ukarigwo Kata ruiguaga. Yes. Wakiro kori atiriri. Riu gweka atia ai. Ndu ni ukorigwo uri ogwika. Ndeto yo ngomerutia ha. Ngomerutia ha. Ni ugikore mwene ihue. Omurie. Mwene ihu no. Mwene ihu no. O moirete ihu. Othio cia ndenda o mwene ihu. Mohirani. Ejere gorojo ogioruti yako na maroga marugete oguo moka marugete oguo mokete mari andu aga muno moka kwimesera na guku oguo hindi ya mundu brain yake ngimaru ria ngota gutua matua magima ndi agitua matua magima ndi akawa gitua matua mawana adio matua mawana oracerera mundu ndagikoikia ena mutumia na gutie kundu muratwarana aca ni urakimenya gutire kundu muratwarana ricoka turaugaga ati ndateithagia mwana makio macoka makaiga rume othe magekira kiugo mekiraga mari othe hau mekiraga mari othe hau na wana kama magakuruga riu kumagia hau anake nao magakuruga ano igwa twana toru muno Weta thuri by the way twenda guikara ukuraihu kage guciera mwana kahana muthuri ucio na kungithia atia kana gake eni
Ko wole ko na iko na ko kuma ria wakerire na iguri yake. Ndari acoka mora ne iro hau. Wageri gukora thie thino. Yes. Na hindio wewe na gwaku. Ndo ikoni anakea guku guo ri. Agitoero na ari angiri. Yes. You can understand. Uzo no ukoro kiugatire it's along the way no kono makuikania. Nimego ikarania. No soge ugutwira ana ndi na ihu. Nataka mnitafutie ngoni. Ate ngoni. Hii ball ni yake. Ate ule Masai ama unasema hii ngoni kabisa. Unajua kuna akiwa wala matope ama akiwa ngoni ngado kwa wala matope ama akiwa. Bana huyo nataka take responsibility. Nataka take responsibility. Na wewe umenye ndiye nawe. Tunaga ngoni twe primary marai. Na iko ngira Nairobi. Na Ame university no andiko kawira ando. A graduate aruta petrol station ni. Demaze mariria kenywa maguta. Aiza ke mtu na nyuki. Tunajua tulipatana naye. Unajua ile kanga full tank. Sasa mimi tukajuana tu na urafiki yetu ikaanza hapo. Kidogo mimi ndio huyo nimepata ball. Sasa nataka take responsibility sababu mimi nampigia simu asiki. Ukamuulia tiriri na akiwa wakati alikuwa anacheza katika vitibi ulikuwa unamwatch. Mimi sikuwa nimezaliwa. Alikuwa anaochwa na akina aunti. Soja yangu ndiye anampenda sana. Soja yangu anampenda sana. Oka ujire. Oko jire atiriri. We maundu macio motheri. Maria wikeirwo ri nigetha ukinya guo kinyete ri ukorwo rugamite no kerugamia ri then how do you make such a mess hari ari upate twete itua riria rio exactly ria ku shape muturire waku wa future ndo ukire na rucio akone family yaku ri no ngemiakira ri ngiambiriria kumiakira ona riri let me ask you tareke ngorie kata tucemanie nawe niguo yes ndirathie na nyukie nditiguo we wathie ngongu nditiguo tungitwara na atia gutire tungitwara na atia we ni ndirambiriria muturire ni kurikia ndirarikia life yes how do we proceed how do we proceed? You see, these guys are jokers. I need to know rimwe ne matwikite jokers ijoru muno tondu ari you wonder we nduri kindu tonete thiini wa thi ino we na ciana gwaku mucie we na igeja we wa hakuhe wohwo we kwaria kinya na thigari ukijitwo ndungira aracero we ukijitwo mwire tu tari anyitwo ona tari ko moko-ini ma borithi ati muthie njira imwe arorete na nyukie we urorete ngongu uramuhenia niki ati mwatwara njira imwe how na agete kirona ake ni arona baithe akurora yes ni arakurora na rero ni uthiete ni ramuria miaka ukaigwa kwira atiriri ndio ni miaka ukaigwa kwira atiriri haya ngai ati how old are you kamera niko 51 hebu imagine babangu ako 53 amekuacha na 2 akanata mono hapo kanitaki. What kind of stupidity is that? Atitigeta baba na miaka hii. Yes, kukwera miaka yako. Kukwera miaka yako. Tano na 22. Rakeneo. Ndio rakijia 20. Ate baba akutigeta na miaka hili. Ai buda amekuacha na 2. Na 2 tu. Na 2 tu. Lakini we ni madhe ndio mdogo kidogo kushida. Madhe tulikuwa na birthday yake saa 2. Wewe ati madhe yako 46. Kama lafu na mara henyo kaiga ucio na kono okiri tutingia hikanilio na hatia tungona ile mundu mutigeta na miaka 6 tu miaka 5 peke yake sio ni mwana Olega methira kwego sio ni mwana no mwana na mwana oyo nake no ena 20 na mirongo iri yes ayo comfortable
so kaigaera ku atiaka nura we no kwina ucunguci ure ngito guku no ni uraona urathiruka guku reketwo ni andu ameta kwanga keienia ngandui maruga atia marije nginya horo atimia muranga na rumenya ndaro na ndaroko kwa fika atimia muranga na naroko ri ndo magona party na iria nyingi biu no ngoro we waku no muritana kile chunguzi sio mundu ngete chunguzi sio baile arathiroka guku na kuga arumera mara kwa especially guku Nairobi unprotected sex iguru muno iguru biu ekora igwa kora ari na kwena murimu urorora guku super ni ndueterwo na igiro andinge kwira ndio manyari ari no kanutha kanda ye ngwe hare hore Devi kakahonie na cieruma na mite yothe ire rakuoneka na antibiotics joke ndamenya tiri anu matinge kwira aza ndi mundu ngi ukakwira ati kira ndirarwarite hingo itarari kuo menya gata hindi no itarari kuo ri dia kenyithirwo ni kanyamukari anyithirwo nga murimu wa karanyitha andu guku Nairobi gaga super gonorrhea uti mundu ngi kwira oguo aza mamukagira mari arwaru mundu athiko mukira mwiro wa Kristo na kairamirira azoga itini na gaturia maru mwathi guthondeka UTI na ni ramenya ni waganu ukore akwire oi odo ni agira guaka yake hoyagira na merore na memenye tondu sometimes maundu mangiri ona ndi uriga gukwira mundu atia what do you tell them urugite kuguo ni waruga woka haha tu haha ati agarigi cia thire cia ikurukire ati wasemana na mundu ati ni arakuhenirie na mundu ni akwenda ikaraga akimenyaga atiriri it is very cold up there ara igoro ona ni hari karoni rira cigakoragwo ada kumenya uria mutongoria wa bururi Raisia araigwo inegene akarigwo niki no kore igoro thire mundu ramwira uma no ndire up there no isirage we na andu we nao but you on your own uko peke yako it is lonely up there ogitweka ati ko ni mwiretu ati ni ambiria kuona ati ni akinya makinya maria ati hari maracemania na hari etitwo ndari kindu kenge arona tigathuria kururi amenya it is lonely tondu angikorwo ewika kana marieri ona ni turigagwo ni ati atukwaria otionaga thimu-ini tuonaga thimu-ini gakiaria na thimu kana gagichat katigetereira ithaa ria githĩnjĩro tirio gagetereira ate no chat kara chat wana muthei wa base yako kuria gatwarirwo tawe kindu marari amburi na waze mari amburi na baba na indo ore menake atigetwo ni ithe na miaka agatira maka tabangi aliko kala thank you mugai wa Njoroge utira murata mundu ni kahio ni ukamba ugetha tene nigetha maundu mangi na marima mangi gageithingaga ndo iri na no igo ni ara specify wega ni murata wa mundu rume mutumia ri mutumia no atheremire ene uya muthenya umwe tu ni ukaga ukaigwa ni acenjia maundu mutumia ndukarie tariithe mutumia maundu make no macenjie anytime acemanagia na mundu rume riu murata wina murata icio mbeca icio turauga tiguo agacemania we ndari kindu no mwiri wake mwega umbitwo ni Ngai tiguo aikara wega akagurirwo nyomba na matakaya na njara ciake igacenjio thikuru na agakira nginya mamu wao gicagi. I'm telling you na mambo inaendelea iwe watu wakiruta wira ucio waithe tu wakiruta wira ucio wa kumucenjeria muturire wa mwena no wa mwendari wira ucio ithe tu wakiruta ithe tike kurakira ri murata wa mundu rumeri ni mane ni kahio ngegwira hautianga thiko icio na ngiko iri liquid ri. I'm telling you wakoragwo wina cio wina kanyamu ni kega muno na maundu mangi by the makoragirira andu amwe ri no gakoraga ati even in the setup ya family ati thino cio no anene hari
kwina Mbia maundu macio ni ukoraga ni mahutha muno ona maria mangioneka ta me manene maundu maria mangioneka ta me manene piu maria tariu maria mangioneka ni kwi maundu moneka me manene okorwo wamenya ni kuri maundu moneka me manene muthuri tondu tariu ri ta imagine ate gwaku ri for now even as you are speaking gwaku akorwo atiriri in your home you have a small baby and it's a small one because it is suckling and your wife also realizes that you have another clade somewhere who is also being suckled. Mazene moro kamali to ani mazo moro magera thina piu mazo ala muheri gokera guzira ogakoro gwaku ne kurogwo edi ko wena kana gatakinyetie mwaka edi ogacoka gakoro na hau njari na kuhe handu hangi wena mubango edi wena side chiki edi na kene arogwo ndakara gatakinyetie mwaka kinya your brothers magwira horo cio tutingota kwaria thaa ici tutingecira tondu aria maracirwo ni maronga na leo para yumete kora kwe wife atiriri ndagwe kwi maundu makome manene muthuri ikare understand ite oguo ikare umenyete oguo ni kuri riri ni kuri bara ici wonaga ri ni kuri bara ikoragwo ci huthu muno that when you married your wife ni akorete ni wagite kana na hauja no anyita na ni oi koguo ri we ni witagwo baby daddy fari flani he mwana uthomithagio teithagia ona no kondu agire na kariji ya gwika atia ya kumwira but along the way ri akamenya agiuka gwikarie thi ri ni ukumwira ri reke nguteithie ngwire ni uhoro wa marenge ma Misiri ri tutikwaririria ni ona ni ndiare wa andu ariku acio ni thina wa andu arite ku wadu ete yao ni ndiare wao I belong to you wanyita ni kesi ikoragwo ihuthu muno haya uka another case ona ikoragwo iri uhuthu wanyita another case ikoragwo iri uhuthu your wife na kene kwira ati riu ri ciana ni cia kinya inya na tutikugia ki kana kangi tondu na ciana inya uyu na miaka 6 ri mutumia gwa kaigwa riu ningi wina kana kangi handu no anyita cira ucio muhiriga ni uciraga no gakorwo gaka kanini ni gagaciarirwo gaka gaciarwo kena miaka 6 gaciarwo kena miaka 6 no gatina ciarwo ni your wife gaciarwo ni wife ote ne cira kaka ucio kwa muhuthu ndakora majira magome mauthu na muhiriga oikarathi kauge ate hau okoyana gitumi kiriku kau kaigua uwe kamwira riu ri nie ndirari na thina na ndie na problem no wanjirie ndungika atia no waiganie ciana na ngona hatire bata njike atia ngikuboci no nie ndirendaga ki mwana ungi ucio koragwo mecira muthiru mathiko mathikane ocio no muritu kidogo mutu ucio muhiriga ni uciraga kama njegero gerito ucio muhiriga uciraga raithi muno vio by the seriously ucio muhiriga uciraga na njira raithi muno tondu we thio karuga kamera riu ri twakinya ciana inya ri augire ndagwika atia akiuga ahingire hau na ni ndu agite okira ndimuhete na wendo rakoragwo naguo nake ri ngiona riu ni there is no problem no ni ri ni andu aitu ni ngoretwo ngenda ciana 6 ona kangiga magatigarite ucio cira ukoragwo wi muthu muthuri ucio ndukana witigire aca ndukana witigire ucio ni ucirikaga ona kiria ni gikaga atia muhiriga ni uciraga riu ona utacirikaga ni ucio ngukuheaga uhoro waguo hau mbere ucio nani tangigiuka ate gwaku ni kurongwo nake side siki nake ni arongwo marongo marieri na leto na tuciragirira aria maronga tutiranaga ati twita muhiriga andu acio ni anini muno agamara matieithia agamutumia ndakaikune kogaria uraciara njena no uraciara gwaku gathikireria gukuheaga uhoro wa macira maria makoragwo me maritu wina kahiu ri wina kahiu muhiriga ta magani ucemanagia ni undu uhoro ucio kaiga ona makiongaga reke itu ikare thi muhiriga ni urikaga atia ni ucemanagia ona magikaga atia ona makiongaga riu korwo niwe boito wanyu ri ungigua ukimuhoragira kwa ndi thaikurukia waru Mombatha ndi oni muthenya wa cira kama na ithe mothe tio turacemanagia ndu akaundu karia gwa tuticira horo wa ciana ironga na ndia gwirite ndia gonga
Na nĩtĩte kinya ciari kwa mũtumia nĩmaroka maragĩũka Mutire ukaigua horo cio no arugwo nĩ ũkoragwo kwĩ maciaro na ũrigagwo atĩrĩrĩ ũkũmwĩra atĩa yes utakuwa unasema nini utakuwa unaongelelea nini you are very active both sides yes and what are you going to say yes what you lose onokora mutumia agumĩra nĩkĩ ũragĩte tondũ rĩu ihinda rĩrĩ arohanda rĩ ũkũmwĩra nĩkĩ ũragĩte ũragĩte kĩ Gwe maundu makoragwo me maritũ macio nĩ makoragwo me maritũ and very difficult yes very difficult rĩu hau no ũkorirwo na mbia yes ukorwo wĩna mbia nyingĩ piũ ukorwo wĩna mbia ingĩkũrũgamĩrĩra icio rĩigua mũndũ gwĩtwo mũigai wa Njoroge akĩaria ũhoro wacio icio nĩ ikũrũgagia macira macio ona nĩ ikũgitagĩra by the way ona igũkĩamba gũ silence mĩena yerĩ ona nĩ kũgwethera handũ maandĩko maugaga mbeca nĩ igitagĩra mũndũ igũkũgitĩra tu o hau igũkũgitĩra tu ndeto-inĩ oro ĩyo ũkore by the way andũ nĩ maracaidi nawe tondũ rĩu nginya mwena wa mũtumia na mwena wa thuria ndĩrothe makĩrĩ hamwe nĩ magĩũkĩte othe metĩtwo mũcemanio moka macirĩrĩre mũthuri ũyũ ũkaigua magũ support yani makauga rĩu rĩ tondũ ithe wa gĩcũkĩ ndakĩremetwo nĩ kũrera ciana rĩ ti mũreme na rĩu twarora athuri nĩ tũrona ona mũtumia ndakĩigĩtwo ũru kana nĩ ũhũtaga no rĩu ũtarĩ kĩndũ ũiguaga yo brother akũria atĩ ũramaciaraga marĩeki na nĩ ũtũgia ũrĩa ũtũgiaga wena kũgia mũkũrũ rĩu biũ kĩmũrage Odari best. Odari bia. Kawe na indo kia mutumia ni arorio kana ni ahote ni muhutu akauga aca mwana ni agete nguo cia gwikira ni agete nyamu ici cietagwo diaper ningi acoka ririkana ati mwico wa mweri he kandi yake ikiragwo 200,000 yes mwana ndaigagĩrwo higa no egũkũra ĩkorwo ũtarĩ kanyamu ũhũragĩra pasta anyu thimũ akarega kuoya na nĩ wona tondũ mũtumia waku nĩ mũrũmĩrĩri wa ndini mũno nawe wa kanitha ũreciragia atĩ akĩmiri amwĩra hihi no ũrĩa mũthuri rĩngĩ athiaga ũguo akahogoka kidogo pasta nĩ gũtirũkagwo no eno atirũka hapo nĩ kũringa ndĩre ngũria atĩrĩ nĩ ũrona tha megũkora me muoyo nĩ megũkorwo muoyo kaga mwene gĩa gũkua mũtungatĩri wakwa takĩrĩ kĩndũ gĩa kũmahe ũkũmahe kĩ ũkũmahe kĩ and it is very easy by the way yes very easy nĩ ũkoraga matigana na mĩeri tondũ haha gatagatĩ-inĩ haha mũtumia heo kana rĩ ũkĩambĩria ũmacacari waku rĩ no ũthiĩ na kũu nake caithani akorwo agũcũthĩtie ũguo akorwo aya yuyo nĩ oke ndĩmwĩke kaũndũ karĩa kambibi kam yes wĩtha wakũigua we arakwĩra ĩhĩ kũhana gwathire gwatari ũkamwĩra congratulations wĩna ũiyũire gĩkindi haha ũkambĩrĩria gũtarĩrĩra ega ũrĩa wĩ gwakwa mũciĩ Njũgũ narĩ nĩ na mĩeri 3 ũũ nake anjĩrĩe na ihu rĩa mĩeri na ihu rĩa aigua te na ihu koguo no anga mweri ũmwe koguo megũkorwo matiganĩte na mweri ũmwe mĩeri ĩna koguo ũyũ atarĩkĩtie kuonga rĩ wagakorwo agĩciarwo agĩkinya mwaka nake nĩ agakorwo agĩciarwo kwĩre ũkaritũhĩrwo nĩ maũndũ ĩna kahiũ ĩna kahiũ ũkoragwo wĩ sawa ĩna kahiũ ndũkorwo na mbara mũthuri tondũ ũmenye ona mbara ĩyo ndĩkoneka kũndũ kũingĩ tondũ nĩ ũra provide wega kũrĩa na mwena ũyũ ũngĩ no ũngĩthikĩrĩria mũigai ũrĩa ugaga rĩ nĩ igaga atĩrĩrĩ icio no ikorwo zimwe gatagatĩ ga traps iria arũme mekoraga maikĩtio tondũ gũkũ gatagatĩ-inĩ he kaũndũ njiguaga akiuga akauga atĩrĩrĩ ekondo igaga atĩrĩrĩ gũkũ gatagatĩ-inĩ ũhangagwo nĩ kila mũndũ tiwe ũhangagwo nĩ kanyamũ kau wĩnako na no wĩkĩrwo mũtago-inĩ ũcio ngona gatarĩ itherũ wĩkĩrwo mũtago-inĩ ũrĩa mũtĩ wĩ mũraihu noguo gwa maharaya ĩni nokaruruma onaneka bawo
Asante sana. Eni, kiwendete muno. I wonder. Yeah. And you have always realized that when the gods wants to destroy a man, it must make you mad. It will make you mad. Don't go to Munene. Don't go to Munene. No, it's okay to imagine that you Mbia. Yes. Maundu make wanga komamenya maria mekikaga na guku ndakwirire gitathuru na muthaiga. Ni ndo wa indo. Ni kahiu. Ni kahiu. Maundu mekika hapa bypass na kawesi ri. Ndeto ici gukinyekera tondu ikora guku mutandao-ini. Yes. Na aria ndukamakora Facebook. Alio matikora Facebook. Ndukamakora Twitter. Matire tha icio. Matire maida macio. Weka undu kanini ni ukapozirwo. Urona tuko kou. Ureona tuko. It happens by the way. Yes. It happens. Mama nduka maigwa tondu kundu kou ona inegene gutikoragwo. Na tete matihanikaga. Silence yone zire koragwo yake. Ni indo. Atari Mbia. Yes. Ndakurire na no gucokerera haha. Inegene ria nyumba etari Mbia. Inegene ria nyumba etari Mbia. Yes. Na hidio ti undu munene wekika. Tiathi ni undu munene wekika. Asa. Aha. No kaundu kanini tu wekika. Agucuria ngima. Kana gucuria nyeni. Yes. Onokeria go no gucuritie. Tondu ti mundu tararumo ginya Nyau ici kou. Gutire mundu tararumo na gutire mundu tararia. Tondu baba anyora negenia mamwanyira nga mamwanyu akanegenia yo brother uria mukuru. Ego sinaga eko. Na no guciragia ngima. We. Ukora ngui murango-ini. Ni omenyaga ukora ngui murango-ini. Iraine mia mutu oguo ukona iga gutu oguo. Ugacoka yaro ukona yaro weke mia guku. Ni kwero ya raini inegene riu. Raini ya inegene. Ona ndiracikithania no. Ona takigwa niki kurero. Yes. Ndoiguaga kigokira uiguaga no kigongoma. Ngomeno. Ngoma no uiguaga no ngokira uigua anything. Rugongo ruru. Yes. Na no uigua mwana ke by the way ona ni kuya ngari ya nyina thia horithia. Yes. Uigua Kamau. What happened? Can you explain what happened? Akabiriria. I'm very sorry. Horo cio gekatia ugathira kana gatuika grounded akaronda kana hutie ngari ringi. Yes. For the next 6 months. Yes. Uguo ni gwero. Ndio ihera ri. Ndio ihera. Paulo gukua ri kuwa ni dereva. Yes, na dereva kerwo oe ngari yo amitware garage. Akerwo amitware garage na dakana reke. Awoci mendia kerwo. Yes. Mwana kezo dakana ume na ngari. Guku ngima reke ngwire ngima. Gucura ngima. Ona si wake uragiro. Sibo. Kuna watu wanataka kuana hapa. Tulikuwa tunasema mkaribie. Pesa ni jaga we. Muno. Muno. Tuthedine twega. Tuthedine twega. Maundu maingi muno tuhumbiraga na tukahoreria. Na tukahoreria. Yes. Tukahoreria. Nginya rugongo rutangimenya nginya atumia makiura. Asa. No kimenya. Na no igwa mundu kaigwa mutumia matigania mena miaka 2. Utangikimenya. Ndungimenya. Yule no. Tondu riu ngari ena tindi na yumaga gate. Na yuma gate ni oguo. Ni oguo. We haha west. Na mutumia no kwamba kwa post group ini. Kwa ndire. Ndamutigira maemu macio. Egera group ini dia ciothe ari. Agacio akahura mbica ena akirira maithori. Ngwire. Nyanya mune njaga we. Ndagwira nyamu ne njaga no ongithie kwiri. Yes. Na gutiri na cira waku ciro ni mwire. No kwangithia kwiri. Mbeca ne njaga by the way reke guteithia kwire. Tunyamu ne twega. Yes. Tunyamu ne twega tondu wa riri. No ihakanirire. Na urute kiama kia mbere no horie muthenya umwe ni undu wa mira pirite icio indo cia kuire yo na thuri maria kenu
No tari kanyamu we. O tithia goguo. Tithia goguo we. Tithia goguo. No gacoka negerwo nginya muthigi by the way. We mwana kawaragiria thuri makirite hau no ni maramenya wina gateni ngari-ini. Na makiuma kama gikirikane ukumetera utana. Ukaria wana uria wothe ukwenda hau makirite mahorereire. Mahore. Muthuri ugathie kwaria nguga hihi we muthuri akiaria ndatunyuka ni coka mwatu ino nä njega må thuri yamo nä twega we ona ngä rutanä rio gå ndä rutanagia na gå kä ra teneri kå menya he matukå maroka mä rä a nä rä tå batara tå ndutä re wä ra rä u arä tu tå gakwaragä rä ria now I'm working for money gakinye handå I'm looking forward for that time when money will work for you, will work for me and I can go with my son and tell him in front of these men we are going to give them 3 goimas and they will accept. Yes. The same thing. Kaya tataibi. Asante sana. Biorana gana gati. Na madhi na muthuri wake na me ngari-ini imwe. Makinya haria mathiaga ri muthuri na githiti akihingura ngari akiume riu ni muthuri uratwarithia ni muthuri watwarithagia ndagikwire mutumia mwena uyu ungi mwagikinya kuria muguthiaga na githiti mundu ahingure murango wake ke ati aume muthuri ndacokire kuririkana ni mauma na mutumia ona niagambirie ne hogurire gwa akihinga ngari na ara taririkanire mutumia leo thiini no riu makinya nake mutumia arenda ahingurerwo murango mega zero nezike bako nako akiamba kwihabangania ko ni iratu niakwenda gwikira ngacia agania gwiga agahihira agania kwikira flat muthuri imiri yake akiaragirio anga thimu he mundu atwa muhurire arigithia murango wa mwana wake agikanyira nyamu na kiria na aramu mutumia ucio umenya ndi arinyire ndeguma ni kuhurira murume onake amurie ndwe na wira wakwa amurie atire we kawiku nake akimwira aigire na supermarket nake mutumia akimwira na githe tutiuma nawe muthira kirake njuke eri kuhoreria bara mundu ni yake uri ahoragiria kirake njuke origaneirwo maundu ni mahingi muthuri maundu ni mahingi ri nduke kwati uraririkana ndi mwina mutumia hau ngari-ini urai aca atiriri mwakinya kuria muthie tie cuke mumucuke pahamwe ni aracuka na speed yaku okorwo ti uguo ni ekuriganira akuriganira tu maundu ni mahingi especially ukorwo aria na thimu ucoke ukorwo by the way ni mundu akayara yukuhurire uria witagwo Isimayo aikuragia ugathi wa bizire tondu niona mathabu maku mena mathina maitho matiraringana nake agwetereire muhingurira murakano urugame hau acukinyaririkia gucenjia iratu. It is very un-African by the way oro wa utuika ati warikia kuhingura ngari murango ati ningi ukauma ugathiururuka guthie na kuria kuhingurira mutumia kumuhingurira aca thaa icio na no turigo kaiwe ayagire na thina wa mwiri kana ndena kacho kana thiini ga kuhingura. It's very un-African. Yes, it is. Mutumia mu Africa oikaine ukore mundu chap chap. Yes. Na yo haraka. Uge paki ugereke go paki ngari uguo. Exactly. Onake ni oenda gikaire cihuthikaga mihango-ini yaku cuka ngari. Akire ogucuka mume. Yes. Muthie na ndakire maundu ma maingi. Maundu ma maingi marehetwo ni athungu. Niki orona iritu taya ati akirite ngari-ini atetereire wike ati. Umuhingurire. Nani macokire makimenya athuri akuruta ithuo na twathie na uthuthi mahinguragira neume. Kana umutige. Neume. Droima. Namwitanitie neume ukari juga moragi atiriri okay fine unatoka ama utoki unashuka ama ushuki yes
Okay, sawa basi. Hamna wasi. Wewe ukifanya nini niambie. Niko pale ndani. Utanipata hapo ndani. Ni. Aikale hau. Eni akaba kulira atheria maitho. Akomia gite. Atheria maitho agoka. Riu kuma akambia ngiru base. Mukatwarana radio. Mukaiguana. Mukatwarana radio mwe. Thutha inegene tikwega aja tikwega maundu magetha icio gituika ati wena icio ni maundu petty very petty ndo mundu agukiriririe riu tondu wacomoka uguo na thimu ngeragia na thimu ri maica niguo marituhire na maundu niguo marituhire uguririkana nake ka mwe nake ndungiririkana ukomotigo hau yes wakinagenaga kiuga ngakiaga ciathire cia ikurukire handu haimi akubuate akume thutha kana kwire kana agiambe akurugamia nigetha nake akunengere sabi akunengere sabi mutigire sabi ko ni arakiamba gucanura njuiri urakiriganirwo ri kuri mamba mukugania kwamba ni akwenda gucanura njuiri kana hihi ni akwamba kuhaka maguta tegwa tondu ni saruni ari taku mogo kurikana aria muragithie tondu kumurathie gugwateimwa arazanurira ngari ni kana iratu acenje iratu ekire high heels tondu ibaraki nakio mala fulati natuma ngari ni wara gwikira high heels nigetha agikinyukie nacio kare mwathie ka function yes kogo ri wambe umweterere riu hau ikara uguo we uikarite uguo gathuri kanjirire matingithie gicagi kona ngari umwe na mutumia wake o mundu ayaga yake yes Matiri okaga meke mwe maita mere ni maregire gukira manguo maita mere matiagirire manguo magethie na eri na iguru na ikube kogezagi iguru kogezagi kwa muthuri aje tu bana na gathutha mundu ni atwarithia yake abandu maigane mwiteo yes mwe agurio no nie ni njui kire ndiragiriri ndagitira edi yes ni mogothie na igiri kule tumia akerekia kuingira ngari uguo mukingira ngari uguo hamwe ajeria wakabatingithie nemwe ni ndeto ni uhoro kugirania ngano methagwo andu acakahora kufufua Graves wathikire melo magrave diga madateka wacio ajiri waka matingithie maita meri matiagirire manguo mugathi wakinyoka ukamegarura ukarogamia akoria kogo ri wona ndoguthie gicagi ukamwe ndirathie ciendi kari kwanyitwo guthiaga mukagaruruka raruruka no kari ekengwire yes mukagaruruka ukamirangiriria kitu kare Westland ri wanu vote yes ni uri thiete na gukuraigwa matu uraigwa kiria gikiuma ngehu cia rugari igicomoka matu yes ni uri urakarite mugathie mugakinya mucii agiciuka uguo ukaumia ngari ndio oikara kou yes ajiri ikaraga kou maikarire kou mucii tonda muritie ngimuria na rimwe acoka aikarire kou ngimwirorera agitharia makeup icia gwikirite imagine me aragiria maigwa tigicagi na mwera yake ura makeup icio ale tumia magithie mwana wakwa nyu tondu riu ya ukenda ukikioneka na akirio mwega nigetha ndakagithie go discredit on sisters yaku egocoka ngijiria atiriri ariirie mwathie na kawariganirwo na imakari-ini na mwerage ndwaririkana aca no kagambia ngari nyinyi akaigua ni agamba kama kahia yani ndwaririkana nginya ndi haha ndaririkana ndaririkana nyinyi ukaigua mirango ni eroka no gathie tu no kona mutumia agacuthia ni akona no oraria na thimu thiete uriganirwo yes na ndo muguthia ringi muguthia supermarket wona aingira yes kagira thimu kumuhurira kamuria kawiku nio haha mbere haha me haha mwena wa iria haha igagwo iria wangendiga ngari-ini haiya kireke njuke ugatika gatirori gaku au aba utiga tirori hau kamugire mugire uriganirwo abohorohie bara niko cio ratire bata wikara ati urarera bara ndungituika ati mukunegenania mathina maria mari kuo ri kama mihorerie atumia mahorereirio micii ni thirikari ino imanyitire githua
wanyitire githwa arwe matire kinya no rume ucio wake ainegene eri tondu ekigwo ngikio horere no konaniria ari tugakira nyumbera ari yagwo nyama yes akoretio gacia kwa wala cia meciria yake ndirari o nyama wicira ya rume arake maigaga atumia na ciana cia ore toigaga kio kamwe atiriri wa ngogi goragia te no ukire neko ekira no to ukire atiriri tutikagarurira ona kanyamo na muthenya umwe hari kimia riu ni mweri urathie ukatohoe ukamaoithia our father nä andå aigaga give us our daily bread kamuria hau nä hanyama iragwetwo tiga å kä njä ra å ro hanyama hau nä hanyama iragwetwo we sawa